ya tene anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara nimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai onoguo akĩrakara nimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
rũĩ-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babyloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. ni mwaki ayure jamba Yesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ
orinya ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ Kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu morako utakahota kuhingũrwo nĩ ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu
wakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ a kĩgũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare
wangeguku Tathania kuna rataku mere methare Umai mwethare Gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwethare Umai mwethare Gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwethare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Athoni na Rata marega gwitikia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwithare gutioke twithare Ino niroka kuno Umai mwithare Umai mwithare gutioke twithare Ino niroka kuno Umai mwithare Roti ndietharire erekeire swari Gatura kare kanini na gationuirwo Roti ndietharire erekeire swari Gatura kare kanini na gationuirwo Umai mwithare gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwithare Umai mwithare gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwithare Kirindi gia thino nikiriganirwo Uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Kirindi gia thino nikiriganirwo Uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Umai mwithare gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwithare Umai mwithare gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwithare Umai mwithare gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwithare Umai mwithare gutioke twethare Ino niroka kuno Umai mwithare Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, ndĩragũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ihoya ũhoetwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa rwĩmbo ũinĩirwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩ ndĩragũtĩĩa nĩ kiugo ũgũthiĩ na mbere ũkĩhoyagwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, ngagũtĩĩa nĩ ũthĩnjĩri ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba yaku, ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa ũgũthiĩ na mbere na kwaria kĩgongona kĩama kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ngakena nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we nĩ ũhingagia irĩkanĩro mũthamaki mwega, iria ũrĩkanagĩra na andũ aku na ũkarĩkanĩra na ndungata ciaku, atĩ nĩwe wĩnao nginya mũthia wa rũgendo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa gũkinyithia mahinda mangĩ kĩgongona
kiria ngorwo ndiri thiini wa giathi giake. Turathoma maandiko thiini wa ibuku ria Ezara 5 Ezara 5 kwambia muraini wa mbere na ni nguthoma. Na riri anabii aya ti Hagai munabii na Zekaria wa Ido makirathira Ayahudi aria mari Juda na Jerusalemu maundu maria monetio ni Ngai wa Isiraeli makigwetaga ritwa riake. Tutire na kiriga kia muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi ni unabii wa Ngai. Haha maandiko-ini ni munabii Hagai na Zekaria wa Ido. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tukĩrĩ na munabii ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makaiga atĩ makĩrathĩra Ayahudi arĩa marĩ Juda na Jerusalemu maũndũ marĩa monetio nĩ Ngai wa Isiraeli makĩgwetaga rĩtwa rĩake. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũrathĩra andũ maũndũ ũtekũgweta rĩtwa rĩa Ngai. Na nikio tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maandĩko makenagia ngoro yakwa thĩinĩ wa Mika 4 atĩ nakĩo kĩrĩma-inĩ kĩu kĩamũre kĩa Ngai hau nĩho andũ makomokagĩra ndũrĩrĩ ciothe kũu nĩkuo igacemanagia nĩgetha Ngai onanie uge wake na onanie matuĩro ma irĩra cia wathe wake wa kũrũmĩrĩrwo. Maandĩko mau thĩinĩ wa Mika 4 nĩ matwĩraga wega atĩ gacũmbĩrĩ gaka ka nyũmba ya Ngai kana kĩrĩma gĩkĩ kĩamũre nĩ gakĩrĩte tũcũmbĩrĩ tũrĩa tũngĩ tuothe. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũtingĩkirĩka kũroka kwanĩrĩra Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ tondũ nĩ kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru na kĩrĩma-inĩ kĩamũre harĩa andũ marathagĩrwo a Jerusalemu na Juda o itũũra rĩa thayũ, itũũra rĩrĩa Ngai witũ aheanĩte. Kũrathĩra andũ a Jerusalemu na Juda nĩ kũrathĩra wamũri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku tondũ we nĩwe wamũrirwo nĩ Ngai na niĩ nyamũrĩtwo nĩ Ngai. Na mahinda marĩa ndamũrwo nĩ Ngai ndingĩrora na thutha nĩ kũrora na mbere tondũ ndamenya wamũri ũrĩa Ngai anyamũrĩte naguo na tha iria anjiguĩrĩire. Ndingĩtigithĩria kũroka nyũmba ya Ngai tene, ndingĩtigithĩria kũroka kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai tene harĩa hararathĩrwo mohoro makĩgwetagwo rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Ngakenera uge wa Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩragwĩta ona mũgambo wa Ngai nĩ ũragwĩta rũcinĩ rũrũ rwerũ. Ĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Ngai. Wĩ kũraihu wĩ gũkuhĩ ĩtĩkĩra gũkorwo mũgomano-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ harĩ na ũrathi wa kũrathĩrwo Ayahudi arĩa marĩ thĩinĩ wa Juda ona Jerusalemu makĩrathĩrwo makĩgwetagwo rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ wa mũthenya ũyũ. Nĩ mũthenya mũnene na mũthenya wĩ ngumo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mũthenya ndũraga ndanyaga na ndĩriragĩria. O mũthenya merirĩria mathia magĩcenjagia nĩ tondũ nĩ ndĩraigua ngĩrirĩria mũno kũrathĩrwo mohoro ona ngĩiguaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩkĩgwetwo nĩgetha hote gũthiĩ na mbere nawe ũhote gũthiĩ na mbere tũkĩgĩaga na hinya nĩ tondũ wa wamũri ũrĩa Ngai atwamũrire naguo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa kerĩ. Hĩndĩ oro ĩyo Zerubabeli wa Shealitieli na Jeshua na Jozadaku magĩkĩarahũka makĩambĩrĩria gwaka nyũmba ya Ngai o ĩyo ĩrĩ kũu Jerusalem na magĩkorwo me hamwe na anabii a Ngai makĩmateithia.
Koguo hende yothe wira wa Ngai urathi na mbere, hende yothe mwako urathi na mbere wa nyumba ya Ngai, nigukoragwo na anabii aria mararikia guteithania, na nikio urokire gukira rucini tene tondu wi muteithia wa mwako wa nyumba ya Ngai. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri muraini wa gatatu, na riri ihinda oro riu magikorwo ni Tetanai farothi wa murimo ucio wa rui rwa Farati, Menashetharu, Jozenai na andu a thirito yao makimoria atiri, watho wa gwaka nyumba ino ona kurikia ruthingo ruru ri mwaheirwo no? Ciuria ici itikwaga ni tondu ahotomia a irera cia Ngai, ahotomia a watho wa Ngai, ahotomia a nyumba ya Ngai ni mari na ciuria iria maroria. Watho uyu mwaheirwo no wa mwirire no nginya murithiaga o Friday murutete ku hinya uyu kana watho uyu? Hallelujah. Magagiukirira makanjagia kuga ati ona maundu maria mekagwo kuu na maragio kuu ti ma Ngai. Kuria hinya uyu umite ku? Koguo tutire na keriga ni tondu twina rwimbo thiini wa ma ibuku ria kiroho. Gwiciria ni namba 323 ruria ruinaga rukauga atiriri ati mucemanio wa shaitani na andu ake ni macemanitie mucii munene, meciria ria mekunina kanitha. Ndukirikia hau hangi murata wa Ngai. Hallelujah. Andu ni marekererio na maigirirwo moko, ona marekererio na matikarekererio merire. Hallelujah. Andu aya moragia ciuria ici ni magiaga na mucemanio munene tondu Jesu Kristo ne aragia na akaugaga ati inywe muri a ithe wanyu mucukani. Makagia na mucemanio munene na makerana atiriri, reke andu marekererio kanitha, mabatithio na maigirirwo moko, no matikae kurekererio merire, tondu ni maramenya wona merirari maundu ni megucenjia. Koguo andu aya kana mucemanio uria munene ucemanitio ni Saitani na andu ake ti hindi wambiriria ndunambia tha ici, wambiriirie tene o hindi ya Ezara. Mokire makiurio watho uyu ri murutite kuna muhetwo no? Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, verse 4, ningi makimoria andu aria maraka nyumba ino metagwo au? Aya tugeretie kunyarira makare mari ni au? Marenda kuigua kuma kanwa-ini gakwa kana kuma kanwa-ini gaku, nigetha gutuike we mutherie ni Ngai na we mwamure niwe warikia kuneana kanitha moko-ini moria moru. Marenda kuigua maritwa kuma kuri aria mari a nyumba ya Ngai. Reke ni tuguthie na mbere na tuigue uria andu aya mamerire andu acio metagwo, tondu turona wega biu ni hena Hagai munabii, hena Zekaria wa Ido. Ugekira ritwa riaku hau tondu wi mwamure, no kamurwo na wamuri wa unabii wa kumenya ati ni kurathagwo mohoro thiini wa nyumba ya Ngai, gukigwetagwo ritwa ria Jehova Ngai munene wa ita. Maandiko makaiga atiriri muraini wa 5, no riri ritho ria Ngai wao nirierekeire hari athuri acio a Ayahudi
nao andũ acio mati Hallelujah. No ramenya rwimbo rũu anyinithie. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana. Wa mbere nĩ kũbatithia mehia. Hallelujah. Kwoguo nĩ kũrĩ na thirito ya mbũtũ ya mũcukani mabatithagia mehia na makaiga atĩrĩrĩ, handũ ũrore ũhoe Ngai ũrĩa wagwĩtire, handũ ũtungatĩre harĩa Ngai agwĩtire, ũrekĩra tarĩ macindano. Ũnabii ndũcindanagĩrwo, ũthĩnjĩri ndũcindanagĩrwo, mahoya maticindanagĩrwo, ũtungata ndũcindanagĩrwo. Mũndũ atungataga nĩgetha akaheo muoyo nĩ Ngai ũkaheanĩrwo ngatho. Kwoguo rĩrĩa rĩothe ũgũtũra, menya thirito-inĩ ĩrĩa wĩ wayo, tondũ gũtirĩ o handũ. Mwena-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na andũ a thirito ya anabii, mwena-inĩ wa shaitani nĩ kũrĩ na andũ a thirito ya mũcukani. Na kwoguo haha we niwe ũgwĩtuĩra matua maku, ũmenye kana nĩ gũka ũgũka ũtege matũ ũkĩrathĩrwo mohoro gũkĩgatagwo rĩtwa rĩa Jehova Ngai, kana nĩ kwambia kũhũrana ũkiugaga rĩu ũcio muonaga atĩ araria atĩ arauga atĩa, tũkũmũng'ũria tũmũng'aũranie athire ahuke biũ. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũng'ũria na kũũhukia, tondũ Ngai ambĩrĩirie wĩra na nowe ũroka kũũrĩkia. Kwoguo nĩ gũthiĩ na mbere nginya kũrĩkia Jesu agĩre kanitha. Gũtirĩ na imakania, gũtirĩ na maũndũ marĩa mothe gũtiramakania nĩ atĩa, kana nĩ mĩario, kana nĩ magongona, kana nĩ maroho mogo na ũragũri. Tatĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra
nowe oroka kũũrĩkia na nĩkĩo twĩkuo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũgĩthondeka kana ũgĩciria atĩ nĩ ũkũheria Ngai, Ngai ndũngĩmũheria tondũ wĩra wake aũrutaga ũrĩa ekwenda. Tũgarũrũke kana twage kũgarũrũka, tũcoke na thutha kana tũthiĩ na mbere, Ngai o rũciaro ndarĩ etiga atarĩ na mũira. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũrata wa Ngai, wĩ mũira wa ũhoro ũyũ mwega, wĩ wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, wĩ wa thiritũ ya anabii, wĩ wa thiritũ ĩrĩkũ? Hau nĩwe ũgwĩtuĩra tondũ njĩra nĩ igĩrĩ, wĩyamũrĩre njĩra ĩrĩa ũkũgerera. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 7, makĩmũtwarithĩria marũa mandĩkĩtwo ũũ atĩrĩrĩ, marũa maya mandĩkĩirwo Dario mũthamaki witũ, thayũ ũrokũingĩhĩra. Mũraini wa 8 atĩrĩrĩ, nĩ kũmenyekete nĩwe we mũthamaki witũ atĩ nĩ twathire bũrũri wa Juda tũgĩkinya o kũu nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa mũnene mũno, na nĩ tuonire atĩ ĩrakwo na mahiga manene, nayo mĩtĩ ĩkaigĩrĩrwo thingo-inĩ ciayo igũrũ, naguo wĩra ũcio nĩ ũrarutwo na kĩyo mũno, na ningĩ nĩ ũrathiĩ na mbere mũno ũkĩrutwo nĩ andũ arĩa maraũruta. Thitango no nyingĩ, haleluya, cia gũthitanga andũ a Ngai na cia gũthitanga nyũmba ya Ngai. Na thitango ici tũcionaga ithitangagwo na mahoya moru, igathitangwo na roho wogo na ũragũri, igathitangwo na kwenda kũng'ũria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũgũnda wa baba nĩ mũnene mũno, ũngĩrutĩra kona yaku na ũrĩa ũngĩarutĩra kona yake, tũtingĩũgomania. Nĩkĩ tũranagia akristiano arĩa tũgwetaga rĩtwa rĩa Ngai, ũgakorwo ũrateng'erania na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũmbe tawe, ũteng'eranagia na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwamũre tawe. Ndũtiga kũhũra mũcengi na hati, ndũtige kwĩrutithia wĩra mũritũ, ndũtige kũgiana na Ngai na nĩ ũgũtigwo na nguraro. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 9, na ithuĩ tũgĩkĩũria athuri acio atĩrĩ, no wamwathire mwake nyũmba ĩno ona mũrĩkie rũthingo rũrũ? Ciũria citiraga. No wamwathire, mwerirwo no? Tũrenda kũmenya mũnene nĩgetha tũnyite mũnene, tũgũthe mũrĩithi ng'ondu iharagane. Nĩ tũrenda kũmenya. Ũrenda kũnjĩra andũ acio matiũĩ acio marakanĩa, no marenda gũtuĩke nĩwe weyendia, nĩwe wendia kanitha wa Ngai, ũtumũke uge mũnene ũrĩa wĩkuo-rĩ etagwo ng'ania, etagwo na ũrĩa twathĩte marĩtwa make nĩ maya, ona arĩa mararuta wĩra ũyũ marĩtwa mao nĩ maya, maroherio o mũrango-inĩ ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ wĩhia wohagĩria mũndũ o mũromo-inĩ, nĩgetha ũkorwo nĩwe watumũka na kanua gaku. Ndũkae gũtumũka ona worio ciũria ihana atĩa. Ngai nĩwe ũcokagia ciũria, ũrĩa ũrenda ciũria nĩ athi akorie Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ona tũkĩmoria marĩtwa mao nĩguo tũkũmenyithie ũhoro ũcio wega, nĩgetha tũkwandĩkĩre marĩtwa ma atongoria ao. Ĩni marĩtwa maya wona mandĩkwo maneanwo kwĩ mũthamaki wa thĩ ĩno, matwarwo kwa ngoma, no ũndũ wa magegania, no ũndũ wa bata rĩtwa rĩaku ona rĩngĩtwarwo kũu, nĩ kũrũrĩra rĩngĩrũrĩra bũrũri ũcio, rĩtingĩtĩkĩrĩka kũu,
nĩ marathie na mbere gwĩtua ega twamoririe marĩtwa nĩgetha tũkũmenyithie. Haleluya. Maandĩko magathie na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 11 namo macokio marĩa matũcokeirie matariĩ ũũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wa igũrũ na thĩ na nĩ gwaka tũraka nyũmba ĩno yakirwo mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte. O ĩno yakirwo nĩ mũthamaki wa Isiraeli mũnene mũno akĩmĩrĩkia. Haleluya. Rĩu we nawe wĩtagwo ũũ, no wakũheire hinya ũyũ? Nĩ maraka. Ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wa igũrũ na thĩ. Kwoguo we ndũrabatara kuuga marĩtwa maku. Marĩtwa maku nĩ ndungata ya Ngai ũrĩa wa igũrũ na thĩ. Na rĩtwa rĩrĩ Ngai atũheire mũthenya barigici. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanoherio na ũndũ wa kũrio rĩtwa rĩaku nĩ ũrĩa mũũru. Worio rĩtwa rĩaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũrĩkũranaga na ũgataũkagwo nĩ roho wa ũrĩa mũũru. Ugaga we ndungata ya Ngai ũrĩa wa igũrũ ona gũkũ thĩ. Na kwoguo ndungata rĩ ciathĩkagĩra mũciathi. Ndungata yathĩkagĩra mũmĩathi. Ndungata ya Ngai wa igũrũ na gũkũ thĩ yathĩkaga o ũrĩa ĩrathwo nĩ mũmĩathi. Kwoguo ngoro nĩ mũrenda kũmenya rĩtwa. Rĩtwa nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ ũndũ ndagĩa naguo rũcinĩ rũrũ. Ndĩ ũguũrio ndagĩa naguo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Nĩ tondũ to mũndũ wothe, no kũrĩ andũ angĩ moyaga thimũ makahũrĩra mũndũ makamũria, haro ndana nĩ wakũhũrĩire wĩtagwo atĩa? Ũkũhũragĩra ũ? Nĩ ndona nĩ ũkũhũrĩte, ti wakũhũraga, ndĩraria naũ. Ũraria na ndungata ya Ngai wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Tondũ tũtingĩconoka nĩ gũkorwo tũrĩ ndungata cia Ngai. Tondũ nĩwe watwamũrire na agĩtwĩta, agĩtũhe wĩra wake ona wĩ mũritũ, na ithuĩ tũkehĩta mwĩhĩtwa atĩ nĩ tũkũũruta ona waritũha. Haleluya. Kwoguo rĩrĩa ũraiga wĩ ndungata ya Ngai ndũkanamake, ndũkanaigue thĩna. Mahinda marĩa makinyĩte, mahinda ma marigĩrĩrio, mũndũ nginya nĩ araremwo nĩ kuga nĩ pastor. Nĩ ũrĩa mapasta mambirwo mũtharabai-inĩ, marambwo mũthenya barigici. Ugaga wĩ ndungata ya Ngai wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Tiga gwĩtigĩra, tiga gũtinda ũkiuga njĩtagwo Ng'ania Wang'ania ona njiarĩirwo kũna ona gwitũ nĩ kũna wĩ ndungata ya Ngai wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Maandĩko magathie na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 12 no rĩrĩ thutha wa hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ mathirĩkirie Ngai wa igũrũ magĩtũma arakare, nĩ amaneanire moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni. Mũkalidei nake agĩkĩananga nyũmba ĩno na agĩtaha andũ a gũkũ akĩmatwara Babuloni. Shaitani arĩ o wĩra-inĩ, ũthamaki wa gũkũ ũrĩ o wĩra-inĩ. Ũgakora mũndũ aratũraga mũbuasi mwega, no rĩrĩa mũtungati waku ambwo na mĩario na gũthũkĩrĩrio, we ũkahũndũka ũgatahwo ũgatwarwo Kalidei, ũgatahwo hamwe na iheo iria ũhetwo. Rekei tũhinge matũ tũtikae kũigua maũndũ ma kũguoyohithania marĩa maroka kũrehe imakania cia gũtũma wĩra wa Ngai wagithio kĩene na wagithio hinya. Nĩ ingĩhoya hakwa na hoe haku, wĩkĩre hinya tũthiĩ rũgendo nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ.
tiga gwetekera gucoka na thutha tondu andu aria macokaga na thutha Ngai ndamenda. Ngai ndakenagio ni andu acio. Etekera kuma mugambo guthie na mbere na kuria mugambo uraima. Hallelujah. Ni mugambo ngoigua wa mwathi wakwa ukijira njuke hariwe. Hallelujah. Ndengere nginye endeni kiambiriria-ini o kuria ndoimire. Hallelujah. Leke itufuate mugambo na ti mugambo uria uragambira na thutha, ni mugambo uria uragambira na mbere. Tutengeranie naguo tuthie tuwinyitire tondu ucio ni mugambo wa Ngai we mwenyewe. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 13. No riri mwaka wa mbere uria Kurusu muthamaki wa Babylon akorirwo athamakite ri, Kurusu ucio muthamaki ni athanire akiuga ate nyumba ino ya Ngai yakwo. Hallelujah. Nyumba ya Ngai ndiri hindi ikahuka. Hallelujah. Na nikio Jesu Kristo aragia ariwe muthamaki wa thamaki na igongona riria inene. Akaugaga nyumba ĩrĩa yakĩtwo na moko ma andũ no amitharie na amiake na thikũ ithatũ tondu we Ngai we mwenyewe niguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ we nĩwe hekarũ ĩrĩa theru. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnina nyũmba ya Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnina hekarũ ya Ngai. Menyai inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ theru. Maandĩko thĩinĩ wa Korinitho cia mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Hallelujah. Maandĩko magathie na mbere makaiga atĩrĩrĩ 14. Onacio indo cia thahabu na cia fedha cia nyũmba ya Ngai iria Nebukadinezaru arutire hekarũ-inĩ ĩno ĩgũkũ Jerusalem, ona agĩcitwara agĩciga hekarũ-inĩ ĩrĩa ya kũrĩa Babylon. Indo icio rĩ, Kurusu ũcio muthamaki wakuo nĩ acirutire hekarũ-inĩ ĩyo ya Babyloni. Hallelujah. Tutirarigĩrĩrwo na kiugo kĩu gĩgĩthiĩ na mbere. Roho Mũtheru no arathiĩ agĩtũtaũragĩra. Tutirarigwo nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ kana maraikara. Agĩkĩnengerwo mũndũ ũmwe wetagwo Sheshibazaru ũrĩa atuĩte barũthi wa gũkũ. Hallelujah. Kũrĩ na barũthi. Hallelujah. Tũthiĩ tũkĩnyitaga ũndũ kwa ũndũ nigetha tũmenyage na tũtaũkagĩrwo nĩ ũrĩa maũndũ maraikara. 15 ĩkaiga atĩrĩrĩ, na akĩmwĩra atĩrĩ, oya indo ici ũthiĩ nacio ũgacige hekarũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ Jerusalem na wakithie nyũmba ya Ngai yakuo rĩngĩ o handũ hayo. Hallelujah. Wĩra wa nyũmba ya Ngai ndũthira na ndũhuka. Na o rũciaro Ngai ndetigaga atarĩ mũira. Na tiga twatigarĩirio matigari tũngĩhanainio na Sodom na Gomora, no nĩ tondũ wa matigari ma Ngai nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nigetha tũigue mũgambo wa Ngai. 16 ĩkaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Sheshibazaru oro ũcio agĩgĩũka agĩaka gĩtina kĩa nyũmba ya Ngai ĩno ĩrĩ Jerusalem, na kuma hĩndĩ ĩyo gwata rĩu ĩtũire o yakagwo na ndĩrĩ yarĩka. Nyũmba ya Ngai ĩtũire yakagwo na ndĩrĩ yarĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ya Ngai ĩkarĩka, mũndũ nĩ kwĩrwo akerwo, mwarĩ wakwa, mũrũ wakwa, hingũra kamũrango kaku wambe wĩhithe, wakamũira mathũgũta ma Ngai mathirĩte. Nyũmba ĩno nginya Jesu akagĩra kanitha ĩgũtũra yakagwo, tondu no kũraciarwo cionje, no kũraciarwo ithua na itumumu, ndwari no cirĩ o kuo, cioho cirĩ o kuo,
Kwoguo o muthenya nyumba ino ndikarika irituraga yukagwo yakagwo na undu wa kuohora andu iri yakagwo na undu wa kuhonia andu igutura yakagwo na undu wa guciarira Ngai maciaro. Moini wa rwimbo aroririe nguria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni na agendi gũkũ thĩ. Kwoguo horo wa gwaka nyũmba ya Ngai ndukahenio na ndukaheneke atĩ ndĩrĩ yarĩka ona ndĩkũrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩka Jesu nĩ kũgĩra ekũgĩra kanitha. Ukana kahiga gaku twake nyũmba ya Ngai. Ukana itubarĩ rĩaku twake nyũmba ya Ngai. Ukana mĩtĩ yaku twake nyũmba ya Ngai. Ĩgũtũra yakagwo na ndĩakagwo kwĩna mwago tondũ nĩ gũkirithagio tondũ nĩ kwanagĩrĩrwo na gũthũkĩrĩria na gũcambĩrĩria. No wĩhotore ta mũndũrũme ki tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Tuhunjie injiri ya Ngai tũtarĩ na guoya. Tumbũranĩre ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũkuhĩrĩria nĩgetha tũhote ũthamaki wa gũkũ thĩ. Tũhote ũthamaki wa ũcio mũũru. Wĩkĩre hinya tũthiĩ na mbere. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ 17 na rĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio we mũthamaki ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega rĩ reka andũ macarie o kũu nyũmba ya mũthamaki ya kũigwo mũthithũ wa indo ciake cia bata iria irĩ kuo irĩ kũu Babulon marore kana ũhoro ũcio woigirwo ũtariĩ oro ũguo atĩ Kurusu ũcio warĩ mũthamaki nĩ athanire akiuga nyũmba ĩno ya Ngai yakwo gũkũ Jerusalem. Nawe mũthamaki witũ ũtũcokerie ũhoro uge ũrĩa ũkwenda gwĩkwo ũhoro-inĩ ũcio. Haleluya. Makũrania ciũria na matukũ no marathiĩ. Mekũrania ciũria ũrathi no ũgũthiĩ na mbere. Na ciũria ici igũthiĩ na mbere na nyũmba ya Ngai no ĩgwakwo. Twanathomerwo maandĩko na tũkerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia ũrĩa andũ a Ngai kana ndungata cia Ngai ciakaga. Mena ngo mwena ũyũ, mena kĩndũ gĩa gwaka mwena ũyũ, atĩ mararũa mbara o magĩakaga nyũmba ya Ngai. Na kwoguo na ithuĩ twĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ ĩno tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ aini, tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũrĩ anabii, tũrĩ arutani, tũrĩ ahunjia. O kĩrĩa gĩothe ũrĩ rekei tũnyitane hamwe nĩgetha twake nyũmba ya Ngai. Na kwoguo ngacokeria Ngai ngatho mũthenya ũyũ mũnene wa ũmũthĩ. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa Ezara 5 mũraini wa mbere. Ũhoro wa gũka kũrathĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo gũkĩgwetagwo rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa igũrũ. Gũtikũgwetwo rĩtwa rĩa mũthĩnjĩri, gũtikũgwetwo rĩtwa rĩa mũthamaki, gũtikũgwetwo rĩtwa rĩa itũũra. Na kwoguo karibu sana tũthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ o tũgĩthiaga twetereire ũrathi kana ũnabii ũrĩa ũkũrekererio gũkĩgwetagwo rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Gũtirĩ na biacara ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tiga no ũguo. We nawe woe maandĩko thĩinĩ wa Mika 7 nĩ ũkũigua ũhoro wa thahabu, nĩ ũkũigua ũhoro wa fedha, nĩ ũkũigua ũhoro wa indo iria ciagĩrĩirwo kũrutwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha indo ici wĩra ũyũ wa Ngai ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Wathoma maandĩko mau thĩinĩ wa Mika ĩyo nĩ ũkũigua na waigua nĩ ũgũtaũkĩrwo ũkĩrehe kĩrĩa ũrarehe ũkĩharĩrĩria ũrĩa ũreharĩrĩria naguo, tondũ maandĩko macio no mararia wega
ate matigari ma indo iria igũkorwo ikĩhũthĩka wĩra-inĩ ũcio raruta, matigari marĩa megũtigara ona mono marathĩrĩrio wĩra ũrĩa mekũruta. Koguo karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wena marutĩro maku ma gwaka nyũmba ya Ngai. Nyũmba ya Ngai ndĩngĩakwo hatarĩ na marutĩro maya. Karibu sana, Ngai akũrathime ona arĩkie gũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Na koguo tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo cia gũthathaiya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, nĩ mũthenya wa magegania, mũthenya wa mũrĩtwo nĩ Ngai witũ. Wĩharĩrĩrie mũriũ mũgomano wa Ngai witũ, nĩgetha ndũkae kũhĩtũkĩrĩrwo nĩ kiugo ona kĩmwe kĩrĩa Ngai egũkorwo arekereirie, nĩ tondũ wa ũguni wa muoyo waku, ona ũguni wa mũtũrĩre waku, na makĩria ma mothe ũguni wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa andũ momokagĩra kuo maheagĩrwo irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe wĩharĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ, nĩ tondũ wĩra wake nĩ mũtheru o take, kiugo gĩake nĩ gĩtheru o take. Ngai nĩ wa magegania na nĩ wa kwĩhokwo, no ũrĩa wĩhokaga Ngai ndoragĩra na ndahotagwo. Na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa Johana moigaga atĩ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndagakua na ndehagia, nĩ tondũ gĩkuũ nĩ kĩng'ũrie, nĩ tondũ thĩinĩ wake kũrurumũkaga o muoyo, nĩ tondũ ona ngoro no ũgũkoma thĩinĩ wa Mwathani, ũgũkoma no ti gũkua. Na warĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani, maandĩko makoiga atĩ karumbeta kahuhwo, acio nĩo makamba kũriũka. Koguo maũndũ mau nĩmo matũmaga tũmenye na tũtaũkĩrwo atĩ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia na ndathiraga na ndakuaga, athiaga agĩtwaragwo nĩ Ngai o ũrĩa ekwenda. Angĩharĩrĩrio na abangĩrwo maũndũ maritũ, maũndũ macio matimũninaga, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo wĩ wĩra-inĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na nyĩmbo cia gũthathaiya, na tũthiĩ na mbere na ndungata cia Ngai iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũthiĩ na mbere na kwenderea na mahoya. Ngai amũrathime. Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Ngai mũtoĩ Ngai witũ, Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtoĩ Ngai witũ, Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo,
tia kumuinira tuingobo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ Kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ Kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ wĩra arĩa matũnyitĩte tamamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete rĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ Kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ Kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ Kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ
Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Margaret wa Pastor Margaret Wangui, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenitendea mema asubuhi ya leo. Lazidi kumwambia ni asante. Ndikigogona ine giki nindiracokeria Ngai ngatho, nindirauga ni Ngai mwega, ni Ngai wagirire. Koguo andũ a Ngai tuthie na mbere na mahoya, tuthie na mbere na mathaithana o twetereire tugikimenyaga umuthi ni muthenya wa mahoya, tugicokagiria Ngai ngatho ni tondu wa undu uria atwikiire, ni atwikiire undu mwega na undu wa magegania. Ni turagereria kumucokeria ngatho na kumwira ni wega. Koguo tuthie na mbere na mathaithana. Asante Mungu wetu, twasema ni asante asubuhi ya leo. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu. Jehova Jireh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tumeuona mkono wako asubuhi ya leo Baba yetu. Twazidi kusema wewe ni Mungu muweza wa yote Baba yetu. Umetutendea makuu, umetutendea mema Jehova Jireh. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba yetu. Wewe ndio Mungu mwema, wewe ndio Mungu mkuu Jehova Rihai. Hakuna aliye na uwezo kama wako mfalme wa wafalme. Umetufikisha wakati na muda huu Jehova. Sio ati tumekuwa wema sana mfalme wa wafalme. Sio ati tumetenda mema sana mfalme wa wafalme. Sio ati tumekuwa watakatifu sana Jehova. Ni neema tu na rehema zako mfalme wetu. Ni kutupenda, umetupenda na ukuu Baba yangu. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa Baba. Twasema ni asante asubuhi ya leo. Ngai mwega, we Ngai mutugi na we Ngai muigwatha. Twakerereria gukwirane wega muthenya wa Friday muthamaki wa matuini. Mweri mugwanja wa 11 2025 muthamaki wa matuini. Ritwa ryaku ni rinenehe na ritugirio muno Ngai witu. Gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Baba yetu. Ni uturorete na ritho ria tha muthamaki wa kigongona. Ni utumenyereire Jehova Jireh. Njira citu ciothe ni ututhondekeire na ni ututhereirie muthamaki. Nikio tuonekanite kigongona-ini giki muthamaki wa matuini. Jehova ni uturutite kuraya ma Jehova Jireh. Ni uturutite kundu wero-ini muthamaki wa matuini. Ni uturoereire bara ciothe muthamaki mwega. Amukira ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku muthamaki. Gutire Ngai ungi na gutikagia Ngai wa kigongona. We niwe tugutura tuinamereire, we niwe tugutura twenyiheirie muriithi mwega. Ngai witu ritwa riaku ni rikinenehe na ritugirio muno muthamaki. Ndakwambararia rucini oro ringi ngiugaga we Ngai. Ndakuinamerera na ndakwenyiheria muthamaki wa kigongona. Ngiugaga gutire Ngai ungi na gutikagia muthamaki witu. We niwe tugutura twenyiheirie Ngai. We niwe tugutura tuinamereire muthamaki mwega. We niwe tugutura twitite wa Ngai witu. We niwe baba witu muthamaki wa kigongona. Ni utwitikiretie ugwita baba Jehova. Tugikurehera mabataro maitu mothe muthamaki witu. Tukiuga we Ngai. Asante Mungu kwa wema na ukuu wako. Gutire Ngai ungi na gutikagia Jehova. We niwe mutongoria uria mwega Ngai witu. Tutongorie muthenya wa umuthi Jehova Jireh. Nituwe kwina maundu maingi muthamaki witu. Ndungata cia kwigereire na andu aku muthamaki wa kigongona. No uturoereire Jehova Jireh. Tukuga ta Daudi ni muhofu nani ni mwogope nani. No tungetigira Ngai witu tiga we muthamaki wakwa. We uturwagirira bara ciothe Ngai witu. We ruaga nginya iria tutoe muthamaki wa matuini. Utengera ngogakinya mbere ya mucukani atari arakinya Mungu mwega. Twakwambararia tuna twagucokeria ngatho. Twauga gutire Ngai ungi na gutikagia mwathani. Ni thengio ni tha ciaku, ni thengio ni
mutugi waku mwathani Jehova banereria na ithuĩ kuma rĩrĩa wambanereirie na ndungata ciaku kuma rũcinĩ mũthenya wothe mũthamaki wa matu-inĩ kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro na gĩtagatĩ-inĩ nĩwe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho Jehova rora ndungata ici cia atumia na athuri mũthamaki witũ anake na airĩtu na ciana nini ona ciagĩagĩa mwathani ona iria cienda-inĩ cia nyina cia manyina mao mwathani othe twamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ mũthamaki mwega tukiugaga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega sante kwa wema wako baba yangu sante kwa ukuu wako Jehova Jireh Ngai witũ ririkana ndungata ciaku mũthamaki iria wamũrĩte mũthamaki na ũgathura Jehova twambararia moko na igũrũ twauga wĩ Ngai mwathani tũromagitĩire mũthamaki mwega tũromamenyereire Jehova Jireh nĩ ũmekĩte wega nĩ tondũ nĩwe marũĩrĩire ona ihinda rĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ kũrarwo tũrauga gũtirĩ thayũ Ngai witũ no ũratũmenyerera magũrũ maitũ mũthamaki witũ harĩa tũrakinya mũthamaki witũ tũtirateretha mũthamaki no tũrauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya sante Mungu wangu jina lako liinuliwe sana umetutendea mema baba yangu umetutendea makuu Jehova Jireh wewe ni mfalme wa wafalme uinuliwe sana baba yetu jina lako ni jina kuu kuliko majina yote tumeona wema wako baba yetu ni ututongoretie mũthamaki wa thamaki ni thengio Jehova ni gũkorwo ni wotwe na marĩtwa maitũ Ngai wa kĩgongona twakwambararia na twagũcokeria ngatho ni thengio ni arĩa makinyĩte kĩgongona ithaa rĩrĩ mũthamaki witũ ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku baba nĩ tondũ nĩwe mohorete mũthamaki wa matu-inĩ magakinya mũthamaki wa kĩgongona amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ni thengio nĩ tĩore maroka mũthamaki witũ meharĩirie mahĩkahĩka kũrĩa marĩ Jehova mahe ngari cia na ihenya mũthamaki witũ naguo weka ũguo ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova turakwambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophila sijatha-inĩ mũthamaki shash ainua baba yetu jina lako liinuliwe na lipewe sifa hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova twakwambararia nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Bishop John Gĩthire mwathani witũ twauga nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tuonete ũkĩmũrũĩrĩra mbara nyingĩ mwathani nĩ tuonete ũkĩmũinua mũthamaki wa matu-inĩ asante baba yetu kwa wema wako mfalme twahoya ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai gĩũka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki akĩrehe kĩrĩa mũtũmĩte nakĩo mwathani Jehova no tũgũgũcokeria ngatho tũkiugaga nĩ wega Ngai ũromũmenyerera tũromũhithĩte Jehova ũrokĩrĩrĩria kũmũrathima na kũmwĩka wega ũrokĩrĩrĩria kũmũtuga Ngai witũ reke rũrĩmĩ rwake rwaragie kiugo gĩaku rũkauga wĩ Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũhotanagĩra mbara ciothe nĩwe mũrũagĩrĩra Jehova Jireh twĩna wĩira wa kuga nĩ ũrũagĩrĩra ndungata ciaku twĩna wĩira wa kuga nĩ ũgitagĩra ndungata ciaku mwathani tondũ nĩ tuonete ũgĩka maũndũ mega na motugi nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmũmenyereire Ngai ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake twaranaga nake mũthamaki wakwa mũgitagĩra mũthamaki witũ agĩũka gũtũkinyĩria riboti ĩrĩa mũhete mũthamaki nĩ tondũ mwathani nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra na ũkamũitĩrĩria maguta Jehova na ũkamũne mũthĩgi Jehova wa gũtongoria Theophila ciothe handũ ya mwathani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũũ ti kwagĩrĩra ti gũthinga mũno mwathani no nĩ tha na ũtugi waku Jehova Jireh we nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake Ngai Jehova ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ona ithuĩ nĩ ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ witũ mwathani Ngai ona kũrũgama mbere ya andũ aku Jehova Jireh ti kwagĩrĩra Ngai wa kĩgongona nĩ tha na ũtugi waku Jehova nĩ wega nĩ tha mũthamaki witũ twakwambararia na twagũcokeria ngatho tumesema wewe ni Mungu mwema wewe ni mtakatifu wa watakatifu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova pelekana nasi maana wewe ni Mungu Jehova Ngai witũ ũtarĩ ho tũtingĩhota ũtangĩtwarana na ithuĩ mwathani tũtingĩtoria bara ĩno no baba watwarana na ithuĩ no tũgũtorania Jehova nĩ wega mũthamaki
muthamaki wa thamaki. Twakwabararia muno na twagucokeria ngatho. Tumesema wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, Baba yetu, na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo tuomba na atakuamini. Amen. Amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili na unastahili kuabudiwa, unastahili nani kama Yawe, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, na kuabudiwa, unastahili Falme wa amani, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Mungu mwenye nguvu na kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, na kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, na ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, waweza, ni wewe Yawe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Baba yangu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe ni wewe Baba yetu, ni wewe tunakungoja, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Twagutia muno Mwathani rucini rwa umuthi, ni twaiga wi Ngai mahinda-inĩ mothe.
ona rucini rwa umuthi twina ngatho turi mbere yaku tondu ithuĩ twĩ muoyo na twĩ matigari na gĩtũmi gĩaku kĩene twakwĩnyihĩria mũno na twakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩroneneha muthenya ũyũ Mwathani nĩ kũgwetwo wagwetirwo na rĩu Ngai nĩ wakinyithania twĩna gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa mawĩko maku we ũtũraga muoyo Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku thengio nĩ tondũ wa kũrĩa watũruta ikĩro mwanya mwanya na watũrehe na ngari iria ithondeketwo na moko ma andũ Mwathani watũgereria barabara ciuma na maũru maingĩ na watũgitĩra twĩna ũndũ wa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia twĩna ũndũ wa gũkũnenehia na kuga nĩ wagĩrĩire tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe ũtwendete twagũtĩa na twaiga wĩ Ngai twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thengio Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũringaringa watwarahũra nĩgetha tũke tũkũrĩrĩre na tũgũkaĩre thengio Ngai nĩ tondũ wĩna gĩtũmi gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega Mwathani na warĩa Ngai matakinyĩte mahiũhiũhie nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na nĩgetha tũrathimanĩrio nĩ tondũ wa wendo na ũtugi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 124 njuge nĩ honokete Jose nĩ mwega nĩ andeithĩtie na kanjĩka wega na kamenyerera nĩ ndĩramwĩhoka mũno makĩria njĩtagwo mũtungatĩri Kariũki kuma itũra rĩa Dandora na nĩngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya kiugo gĩkĩ kĩandĩkirwo nĩ ndungata ya Ngai Daudi na ndĩretĩkia kĩandĩkirwo nĩ tondũ wa ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai na tũgathurwo na twĩna kaũndũ tũngĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na tũngĩaga maũndũ maingĩ tondũ nĩ ngũcũthagĩrĩria kana nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mwaka mũgima ũrĩa ũthiraga mwaka mũgima kuma mweri wa mbere Januari 1 na rĩu twĩ mweri wa 11 twerekeire ningĩ kũnina mwaka mũgima kwĩna maũndũ maingĩ mũno Mwathani atwĩkĩte na kwĩna mbara nyingĩ mũno Mwathani arũĩte koguo hĩndĩ Daudi arandĩka kiugo kĩake kĩa Ngai akoiga tigarĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ Isiraeli na nĩ makiuge ũguo tigarĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo hĩndĩ ĩyo marakara mao maratwakanire ta mwaki Mwathani arogocwo Daudi akĩaria nĩngwenda ũririkane kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga okohe mũndũ maumiranĩtie ngoro na Ngai nĩ Daudi no kiugo gĩkĩ kĩrandĩkwo Daudi rĩrĩa arandĩka akoiga tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena wake Isiraeli nĩ makiuge ũguo anĩ mangĩrameririo kana nĩ angĩrameririo nĩ thũ ciake arĩ o muoyo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wathira kana mwaka ũyũ ũrathira kwĩ maũndũ matũkorete na tũkona ta mangĩtũmeria tũrĩ muoyo ti mĩrimũ ti mbara ti wagi ti gũthĩnĩka gũtiagĩte maũndũ mangĩtũma tuge ciugo ta ici iraigwo nĩ Daudi atĩ marakara mao nĩ mangĩratwakanĩire ta mwaki gũtiagĩte maũndũ matwakanĩire ta mwaki thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũrathira no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ onokorwo hihi nĩ gũkoretwo gũgĩakana mwaki onokorwo hihi nĩ gũkoretwo kwĩna mbara na maũndũ maingĩ Ngai Ithe witũ ndarekete we ũthire Ngai Ithe witũ ndarekete we ũthinĩkanio Ngai Ithe witũ ndarekete we ũkinye handũ ha kũrwo nĩ hinya tondũ Ngai nĩ akwendete Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ tũthikĩte nĩ kũrĩ andũ matũtigĩte nĩ kũrĩ arata aitũ tũĩ nĩ kũrĩ andũ mageririe maũndũ maritũ ona angĩ mena mĩrimũ mĩritũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ona tũĩ
ithuĩ no tũngĩaga maũndũ manene na twage maũndũ maingĩ no tũrũgame mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na twĩre Ngai ti itherũ Mwathani ũrarĩ mwena witũ tondũ tũtingĩrĩte thĩinĩ wa mbĩrĩra ti itherũ Mwathani ũkoretwo wĩ mwena witũ tondũ onokorwo ndĩraigua ndĩna kahoma rĩ niĩ ndihotekete ũndũ ndĩraremwo nĩ gũkĩra gĩtanda-inĩ nĩ ndĩrahota gũkinya nyũmba-inĩ ya Ngai na ngera Ngai nĩ wega agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ mũhari wa gatatũ nĩ kũhumbwo tũngĩrahumbĩrwo nĩ Maria mĩoyo itũ ĩngĩragararirwo nĩ mũiyũro Maria macio megugumi nĩ mangĩragararire igũrũ rĩa mĩoyo itũ Jehova we arogathwo nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtuĩke a gũtamburwo nĩ magego mao Mwathani arogocwo kwĩ mĩiyũro mĩingĩ mũno ĩtũkorete na Mwathani atĩ ndonaga mĩihũro ĩyo Mwathani nĩonaga mĩihũro ĩyo no ndarĩ hĩndĩ arĩrekereria we ũninwo nĩ mĩihũro Mwathani arogocwo Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 40 na akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake akĩigua kĩrĩro gĩakwa akĩnyamũkĩria akĩnjiga handũ igũrũ Mwathani kwĩ marima mangĩ tũkoragwo tũikĩtio na rĩrĩa twakaĩra Mwathani nĩ atũiguaga na thĩinĩ wa mwaka ũyũ kwĩ marima-inĩ marĩa tũkoretwo twĩmo ona mĩihũro-inĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo ona maĩ-inĩ maingĩ marĩa mangĩkorwo mokĩte nĩgetha matũrindũranie no Ngai atũmĩte mĩihũro ĩyo ĩgore igũrũ ritũ ĩkaga gũtũhumbĩrania Mwathani arogocwo Ngai aroheo ũgooci koguo we ndũkũmaka koguo niĩ ndikũmaka tondũ twĩna gĩtũmi gĩa kuona Ngai nĩ atwendete ona gũngĩkorwo tũgereire maũndũ-inĩ maritũ ona kũngĩkorwo tũgereire mbara-inĩ ihana atĩa Mwathani nĩ atwendete tondũ ndarĩ aretĩkĩra tũhumbũkanio nĩ maĩ tũriganĩre Ngai arogocwo magego rĩrĩa marokĩrire makwerekeire maũru na mbara rĩrĩa irokĩrire ikwerekeire Mwathani nĩ kũhoria arahoririe magego ma thũ ciaku na nĩkĩo wĩho we ona ũngĩaga maũndũ manene ona ũngĩaga ũtonga na wage indo nyingĩ gũkorwo wĩ muoyo mwarĩ wa ithe witũ gũkorwo wĩ muoyo mũrũ wa ithe witũ gũkorwo ũtarĩ na handũ haragũtura wĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega Mwathani arogocwo na nĩkĩo wĩ muoyo ona kũngĩkinyĩrĩra thaa ici nĩ ũraigua to hihinyĩtwo ndĩ haha nĩgetha ngwĩre Ngai ndarĩkĩtie nawe tondũ korwo nĩarĩkĩtie nawe ndũngĩrĩ ho arĩa marĩkĩtie wĩra tũtirĩ hamwe nao tondũ nĩmathiĩte kũhurũka no ithuĩ twĩho na gĩtũmi kĩa Ngai na nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ magego nĩ marahũkĩte no magego macio gũtirĩ hĩndĩ marĩ kũnina magũtarũre ũthire Ngai no ekũharũrũka Ngai no ekũrũgama Ngai no ekwĩgocithia na mũtũrĩre waku agathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa mũgwanja muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ĩhonokete mũtego-inĩ wa arĩa maitegaga mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka Ngai arogocwo mĩoyo itũ ĩrarĩ hatĩka-inĩ tondũ nĩ tũgeretie gũtegwo na mĩena yothe nĩ tũgeretie kũgererio mathĩna-inĩ na maruo manene no Ngai wa muoyo arogocwo tondũ ndanareka muoyo waku na wakwa ũtuĩke nĩ wanyitwo nĩ arĩa mategaga mĩoyo Ngai arogocwo we wĩna harĩa ũragereire hararĩ haceke we wĩna maũndũ marĩa maragũkũrĩire maitho mararĩ maritũ no Ngai aroka araruta muoyo waku ũtanathirĩkĩrĩra Ngai ndanareka ũrwo nĩ hinya Ngai nĩ ararũgama nawe Ngai arogocwo rĩu tiga kuona atĩ mwaka nĩ wathira na maũndũ marĩa wandĩkĩte matihingĩte marĩa wendaga gwaka mwaka mũgima matihingĩte na mwaka nĩ ta wathira kenera Ngai tondũ wĩ muoyo kenera Ngai tondũ wĩ muoyo tondũ maũndũ manene na indo nyingĩ nĩ irathira no ngoro ĩyo yaku nĩyo Ngai akĩrĩ na bata nayo arĩkia na kuuga atĩrĩrĩ gũteithio gwitũ kumaga harĩ rĩĩtwa rĩa Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Ngai arogocwo rĩrĩa Daudi acũthĩrĩirie na akĩona maũndũ marĩa mamumĩte thutha
na acũthĩrĩria akiona mbara iria imumĩte thutha, acũthĩrĩria mwena wa ũrĩo na wa ũmotho na thutha na mbere, akiona maũndũ marĩa mamumĩte thutha, akiona ũyũ nĩ mũihũro, Ngai nĩ ekũnduta mũihũro-inĩ, akiona maya nĩ magego, Ngai nĩ ekũnduta magego-inĩ. Arĩkĩrĩrie na akiuga atĩrĩrĩ, acũthĩrĩria ndoire ũndũ wake na ũthamaki wake, oige ndĩ mũthamaki ndingĩgerera thĩna-inĩ, oigire ona kũhana ũguo ũteithio witũ no umire kũrĩ Jehova. Ngai arogocwo. Andũ anyu no mehoke magũteithie, ũteithio waku wage kuoneka thĩinĩ wao. Ndĩ haha nĩgetha ngwĩre rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai ona makĩria, ũcio ũnyitagĩrĩra andũ na ũcio ũheanaga ũteithio, ũteithio ũrĩa ũtangĩcenjeka, ũteithio ũrĩa ũtangĩgarũrũka, ũteithio ũrĩa ũtarĩ na mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai, nĩ twĩhokei Ngai, nĩ twetererei Mwathani. Gũteithio gwitũ gũkumana kwĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, tondũ no wĩhoke andũ, andũ magũtĩrie, no wĩhoke arata, arata mariganĩrwo nĩwe, no wĩhoke andũ arĩa magũkuhĩrĩirie na makũraihĩrĩrie mũno. No akiuga atĩrĩrĩ, thengia gũkorwo we arĩ mũthamaki, oigire na akiuga atĩrĩrĩ, ndarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa rĩ no umire kwĩ Jehova. Ngai arogocwo. Nĩ ngwenda tũrũgame mbere ya Ngai, rũgama mbere ya Ngai, rũgama mbere ya Ngai, rũgama mbere ya Ngai. Tũgũthomaga thĩinĩ wa Thaburi 124 na nĩ ndarĩkia nĩgetha tũhoe. Rũgama mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ ndĩrenda twĩcirie ũndũ ũyũ, tondũ ndĩrenda tũhoe na nĩ ndĩrenda tũcokie ngatho. Niĩ ona ndirenda wĩke manifesto yaku ya atĩ mwaka ũcio ũrathirire nĩ maũndũ marĩkũ ũtekĩte. Tiganai na macio. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ ndirĩ mũrwaru. Amen, amen. Nĩ wega Ngai tondũ rĩrĩa thũ cianjũkĩrĩire, ona rĩrĩa ndonire magego mao maumĩrĩte, Ngai ndwandekereirie niĩ ninwo nĩ magego mao. Kwĩ mĩihũro mĩingĩ mũno ya mĩtũrĩre ĩtũkorete, no Ngai ndarĩ arareka ũninwo nĩ mũihũro ũcio. Nĩ tũcokeriei Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani ekĩte, na marĩa atekĩte rĩ, ona macio no oke na ameke. Ngai arogocwo. Mũini wa rwĩmbo akiuga kĩina, niĩ ndingiuga Ngai ndũndathimĩte, ndingiuga Ngai ndũndathimĩte, no nĩ ndahoya ũndathime rĩngĩ. Ngai arogocwo. Nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ gĩkĩrĩte ũgima mwega wa mwĩrĩ? Nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ gĩkĩrĩte gũkorwo wĩ mũgima? Nĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩrĩkũ gĩkĩrĩte ũkarĩa irio, ũgekĩra irio kanua na igakinya nginya nda na igathiĩ harĩa ciagĩrĩire? Nĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩrĩkũ gĩkĩrĩte kĩu? Ngai arogocwo. Ũrarĩ magego-inĩ ma thũ, no Ngai ndanareka tũtamburwo nĩ magego macio. Mũihũro nĩ ũkĩte mũno atungatĩri, no mũihũro-inĩ ũcio rĩ, Ngai ndanetĩkĩra tũhumbĩranio nĩ mũihũro ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai, wĩre Ngai tu nĩ wega. Tiga kuona maũndũ marĩa matekĩkĩte, tiga kuona moritũ marĩa, tiga ikuona moritũ, tondũ Paulo na Sila rĩrĩa maikirio korokoro, mangĩambirie kuga tũkũrutwo nũ gũkũ, manjie kũhũra thimũ moke marutwo nĩ andũ ao. No kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa thĩna ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, manjirie kũina na gũcokeria Ngai ngatho, makĩraga Ngai nĩ wega tondũ twĩ gũkũ njera. Thĩinĩ wa thĩna ũcio ũrĩ naguo ona ũmũthĩ rĩ, ĩra Ngai nĩ wega tondũ ona okorwo ndĩ na thĩna wa kĩndũ gĩkĩ na gĩkĩ rĩ, Ngai ndĩ muoyo. Mwathani arogocwo. We ũrarĩra ndũrĩ na gĩa kũrĩa, nake ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ arauga atĩrĩrĩ, narĩ ko Mwathani no ũrute gĩtanda-inĩ gĩkĩ, ona thiage tu na ndũkahe gĩa kũrĩa, no njigue ndiraturwo nĩ harĩa harandura. Andũ a Ngai tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku mbere ya Ngai. Ndienda tũthiĩ mbere ya Ngai. Hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku mbere ya Ngai. Ambia kuona maũndũ marĩa Mwathani agwĩkĩire, ambia kuona maũndũ marĩa Mwathani akũhatũrĩte,
ambia kuona kuria Ngai akurutite, ambia kuona kuria Ngai akuhaturite, ambia kuona mwaka mugima andu aria oe mwari nao ange ni moimete mwiri-ini uyu, ange ni moimete kirigiriro-ini giki, no we wiho muthenya wa umuthi tithero wina undu wa gucokeria Ngai ngatho, tithero wina undu wa kwambararia Ngai, tithero wina undu wa kuneneia na gutia Ngai, tithero wina undu wa kwira Ngai ni agiriire are na are ithe witu ona kungiaga maundu manene wire Ngai ni wega ni tondu ni akuhotaniire, wire Ngai ni wega ni tondu ni agutharite kuma mirimo-ini ya mituko, kuma mbara-ini na mathina. Taririkana ni andu aigana, taririkana ni andu aigana aria oe, aria thaa ici me mathibitari, aria thaa ici marekirwo mai, aria thaa ici marekirwo miruki, aria thaa ici marahoerwo thakame, ari na aria ithe witu twina undu wa gutia Ngai, twina undu wa gucokeria Ngai ngatho, twina undu wa kumwambararia, twina undu wa kuneneia Ngai, twina undu wa gutia ritwa riake, twina undu wa kurigoca. Ti kawaida mwaka guthirikirira, ti kawaida mwaka guthirikirira wina ugima mwega wa mwiri, wigitwo au wina gitumi kia Ngai, na Ngai ndarikanitie nawe, Ngai witu ndarikanitie nawe, Ngai ithe witu ndarikanitie nawe, Ngai ithe witu ndarikanitie nawe. Ira Ngai ni wega, ira Ngai ni agiriire, ira Ngai ni muthingu tondu we aturage muthingu. Mwaka mugima Ngai ukoretwo wi hamwe nani, mwaka mugima Mwathani ukoretwo ngoretwo ngihuhia riera riaku, mwaka mugima Mwathani ngoretwo ngihuthira hinya waku Ngai, mwaka mugima Muthamaki ukoretwo kinduirira mbara Mwathani, ona mbara ingi Ngai wa kigongona itoi, Ngai wakwa no unduiriire Jehova, ndoka kuga ni wega rucini rwa umuthi, ni wega Ngai wa kigongona Muthamaki, ni wega we uturaga muoyo my Father, ritwa riaku rirogocwo Jehova, na gutia ni tondu we wi Ngai, na kwambararia ni tondu wa wega waku Muthamaki. Jesu ni wega ni tondu wa wĩhokeku waku, githe ndwagĩrĩire gũgĩtĩo na kwambarario Jehova. Nĩ nyonete na maitho makwa Muthamaki andũ Ngai wa kĩgongona maumĩte mĩrĩ-inĩ ĩno arĩa twanjanĩrĩirie nao mwaka mwerũ, na rĩu Ngai wa kĩgongona nĩ moimĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ti ũndũ mwega Ngai wakwa ngwĩkĩte, no nĩ wega waku na tha ciaku mũthĩnjĩri, agũtĩa Ngai wakwa na ndakwambararia, ndoka kuga nĩ wega we ũtũraga muoyo, ndoka gũgũtĩa na gũkwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrambarara nĩ tondũ wĩ Mũthamaki, nĩ ũtwagĩrĩire Ngai ikĩro-inĩ ciothe Jehova, we nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Atĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai, na rĩambararia nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Jehova. Ĩti-itherũ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, ĩti-itherũ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mwega, ĩti-itherũ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Thengio nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya kũhũmũka, thengio nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya kũhũmũka Ngai. Thengio Imanueli nĩ tondũ nĩ ũtũrorete Ngai. Anasema ni asanti Jehova na kutukuza asubuhi ya leo, maana Bwana umekuwa mwema, umekuwa kibirio na tegemeo, umekuwa msaada wa karibu. Jina lako Bwana litukuzwe. Ngai wale amale muoyo, ndoka kuga ni wega Muthamaki, ndoka gũgũcokeria ngatho Muthamaki. Ngai wa kĩgongona na ũtũtharĩte Mwathani, uma marima-inĩ ma gĩkuũ Muthamaki, uma magego-inĩ ma thũ Muthamaki mwega. Ai wakwa na Mwathani wakwa Jehova, ndagũtĩa na ndacokia ngatho, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Baba,
ndoka gukwira no wagiriire muthamaki ndoka kuga we Ngai uria uturaga muoyo we niwe mwega na we niwe mutheru ritwa riaku Ngai rirogocwo na rironeneha ndagutia Ngai wa aria mari muoyo nindakwambararia Imanueli nindagucokeria ngatho we wanjĩtire ritwa riaku rirogocwo kĩgongona kĩama Mwathani muthamaki mwega na mũiguatha thengiũ nĩ tondũ wa mwaka mũgima thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mwaka mũgima ũrĩa ũtarĩ wanyima gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai ũrĩa ũtarĩ wanyima gĩa kwĩhumba mũthamaki ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho ona kũngĩaga maũndũ manene ndoiga wĩ Ngai ndũire ona kũngĩaga maũndũ maingĩ ndoka kuga nĩ wagĩrĩire Ngai jina lako litukuzwe jina lako liabudiwe mtakatifu maana umekuwa mwema na umekuwa simba wa Yuda mwaka mzima Baba yangu umenihifadhi katika wema wako jina lako litukuzwe na liabudiwe jina lako litukuzwe na liheshimike maana wewe ni mtakatifu asubuhi ya leo maana wewe ni Baba yetu Mungu wetu no ndagũthaitha Ngai wa kĩgongona atĩ tondũ nĩwarĩkia na ithuĩ Mwathani ona mwaka ũyũ Ngai tũkũingĩra no ũgũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai o toguo Ngai ũtwehereirie mĩnyamaro o toguo Ngai ũtwehereirie mathĩna o toguo Ngai ũtwehereirie mbara o toguo Ngai ũtwehereirie moritũ ona mwaka ũyũ tũraingĩra ai wakwa nĩ ũgũtwehereria mbara ai wakwa nĩ ũgũtwehereria moritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩndagũcokeria na kushukuru Bwana na kuabudu ni kwa sababu wewe ni mwema sinakupa sifa na utukufu Jehova hata kama ninakosa mambo mengi Baba yangu niko na jambo la kusema ni asante simba wa Yuda niko na jambo Baba yangu ya kusema unastahili mtakatifu jina lako litukuzwe Jehova jina lako liabudiwe mtakatifu maana Bwana umekuwa mwema maana Bwana umekuwa mwema nĩ ũtũrutĩte itanda-inĩ cia gĩkuũ nĩ ũtũrutĩte mĩrimũ-inĩ ya mĩmitũko nĩ ũtũrutĩte mathĩna-inĩ matiganĩte Ngai wakwa nĩ ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ ndoiga nĩ wega nĩ wega ũtũraga muoyo nĩ wega riũa rĩa wega nĩ wega mũthĩnjĩri nĩ wega Ngai wa Isiraeli nĩndoka gũcokia ngatho nĩndoka kuga nĩ wega mũthamaki ndatĩĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia ndarĩgoca nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai we ndũngĩringithanio na ndũhananagio rĩera rĩrĩa ũhũthĩrĩte mwaka mũgima ndingĩhota kũrĩhĩra Ngai wakwa ndingĩhota kũrĩhĩra rĩera rĩrĩa ũhũthĩrĩte Ngai nĩ wega nĩ tondũ ndũngĩndĩhia nĩ wega nĩ tondũ ndũndĩhagia rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthĩnjĩri nĩ wega Ngai wa kĩgongona nĩ wega we ũtũraga muoyo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku nĩ ũtũgitĩire mũthamaki na nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai na nĩ ũtũtirĩire gĩthithi kĩa wega waku nĩ ũtũmenyereire Ngai nĩ ũtũrĩithĩtie Imanueli nĩ ũtũnyitĩrĩire kĩgongona gĩtheru rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha nĩ asante my Father
You are the Lord and our Savior. You are the Lord and our Master, our Lord and our God, everlasting Father, our Maker, our true Father, our loving Dad. Father, we love you. Father, we love you. We love you, Father. We love you, Lord. Thank you, Mudhamaki. Thank you, God. Thank you, Jehovah. God, thank you, ne todo wa guoko gwaku. Thank you, ne todo wa rĩtana rĩaku. We love you, Lord. Father, we love you. Father, we love you. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Father. We love you, Jesus. Thank you for your mercies. Thank you for your mercies. Thank you, ne todo wa ciaku. Thank you, ne todo wa ciaku, Ngai. Thank you, Ngai wa kĩgongona. Thank you, nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Thank you, nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku. Oro wa kwĩheana mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrambarara Mũthamaki. Ngai wakwa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tuonete wĩhokeku waku. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Nĩ tuonete hinya waku Mwathani. Nĩ tuonete kĩrathimo gĩaku Ngai. Thank you. Thank you. Thank you, Ngai. Thank you, Mũthamaki. Thank you nĩ tondũ wa tha ciaku. Thank you nĩ tondũ wa irio cia mwaka mũgima. Thank you nĩ tondũ wa maĩ ma mwaka mũgima. Thank you nĩ tondũ wa nguo cia mwaka mũgima. Iria Ngai ũtũhete na ũgatwĩka wega. Pokea sifa. Amũkĩra ngatho. Mwathani, no twage magongona maingĩ. No twage magongona manene ma gũkũrutĩra. No amũkĩra igongona rĩrĩ rũcinĩ rũrũ. O Masia. O Masia. O Masia. O Masia. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Tondũ ona twĩ muoyo nĩ rĩĩtwa rĩaku. Tondũ ona twĩ muoyo nĩ rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa mũno. Nĩ twaiga wĩ Ngai. Nĩ twaiga wĩ Ngai. Nĩ twaiga wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you tondũ twĩ muoyo. Thank you tondũ twĩ muoyo Ngai. Thank you tondũ twĩ muoyo Mwathani. Thank you tondũ twĩ muoyo. Thank you tondũ tũtirĩ tanda-inĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ tũtirĩ mocarĩ. Thank you nĩ tondũ wa mũthenya wa mũthĩ. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Ngai. Nĩ twagũtĩĩa.
nĩ tũiga nĩ wega. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra mwaka ũyũ tũkũingĩra. Thengio Ngai, thengio Mwathani, thengio Ngai, thengio nĩ mbara nyingĩ iria ũkũrũa mwaka ũyũ tũkũingĩra. Thengio Ritima, thengio Ritima, thengio kĩgongona, thengio Ngai wa Isiraeli, thengio mwene tha, thengio mwene muoyo, orothe wa kũmanĩrĩria. Ngai wakwa wĩ moko-inĩ maku, ũmĩrĩria maroho matheru harĩa Ngai matuĩte matua mega magũgũtungata na gũkũmatha. Tũteithie thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thengio, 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 thengio Ngai.
Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu utaithio wito we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu kafaretwa ya Jesu Rĩtwa rĩaku we Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe nĩkaba rĩtwa rĩaku we Ngai mũtheru na mũnene na mwĩhokeku rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩa kwĩhokwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩothe Jehova rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩa gũtwaranwo narĩo nĩ andũ arĩa makwĩhokete Mwathani na makwĩrĩgagĩrĩra mahinda marĩ mothe nĩkĩo tũrauga nĩkaba rĩtwa rĩaku Jehova rĩtũigane maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ rĩo rikeno rĩo rĩtagatũtiga rĩo rikeno rĩo rĩtakatũrekereria rĩo rikeno rĩo rĩtũhotanagĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũgoca ũraihu-inĩ ũyũ Mwathani tondũ tiga nĩ wega waku Ngai
ithuĩ tũtingĩrĩ tũrĩ Mwathani tiga nĩ rĩtwa rĩu rĩaku itheru ithuĩ tũtingĩrĩ na thayũ tiga nĩ rĩtwa rĩu rĩaku itheru rĩtũiganĩte Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtingĩrĩ haha tũrĩ Mwathani no nĩ thengio nĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtũrũagĩrĩra mahinda marĩ mothe nĩ thengio nĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtũtoranagĩria mbara-inĩ ciothe nĩ thengio nĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtuĩkĩte kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ thengio nĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtuĩkĩte umithio thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio Ngai wa kuona nĩ gũtũmenyithania na rĩtwa rĩu rĩaku Baba rĩu rĩrĩo rike nyũmba nene njake mũthiringo ĩrĩa iganagĩra andũ aku Mwathani ĩrĩa iganagĩra atheru othe Mwathani ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũhitha andũ aku Jehova ikĩro-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Mwathani nĩ tondũ twambanĩrĩirie nawe mwaka Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩwe twaranĩte hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩkoretwo rĩtũikarĩte makano-inĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtiagĩte mĩambato Ngai gũtiagĩte mĩikũrũko Mũrungu ũrĩ tha gũtiagĩte makũmbĩ Jehova gũtiagĩte mĩguĩ ĩikĩtio gatũrũme ka ũthingu gũtiagĩte mĩaki Mwathani gũtiagĩte mĩihũro Baba no Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku Mwathani twarĩhoka nĩ tuonete ũrĩa rĩtwĩkĩire twarĩhoka nĩ tuonete ũrĩa rĩtwaranĩte na ithuĩ twarĩhoka Mwathani nĩ tuonete rĩgĩtũkĩria ikĩro-inĩ nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Mũrungu ũrĩ tha nĩkĩo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gatũrũme ka ũthingu arĩ Friday ya mbere ya mweri wa 11 Ngai twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Mũrungu ũrĩ tha kũrĩ na igongona rĩrĩa ũharĩrĩirie Baba nĩ tondũ witũ mũthĩnjani mwega gĩkĩro-inĩ gĩa gũkĩra karenda ĩngĩ Mwathani Jesu gatũrũme ka ũthingu tũrathiĩ na mbere na gũkwĩhoka tũrathiĩ na mbere na gwetera rĩu rĩtwa rĩaku nĩgetha rĩũke Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ na rĩũke na mũgate wa mwaka ũkĩte rĩũke na gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa Mwathani kĩa mwaka ũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani Jehova twĩ haha Ngai twĩ haha Mũrungu ũrĩ tha tũkĩnenehia ũnene waku tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku tũgĩthathaiya rĩtwa rĩaku tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku tũkĩgoca rĩtwa rĩu rĩaku nĩ tondũ nĩ tũĩ Baba arĩa marĩhokaga na manarĩhoka matirĩ matiganĩrio ndungata yaku Daudi akĩruta ũira akiuga atĩ ndarĩ ona mwĩhoki Ngai kuma nini-inĩ wake atiganĩirio nĩ Ngai we mwene ndarĩ ona mwĩhoki Ngai kuma nini-inĩ wake atiganĩirio Ngai ithe witũ nĩ rĩtwa rĩu rĩaku itheru Baba na ithuĩ twĩ haha Mwathani twĩ haha kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhokete o rĩtwa rĩu rĩaku twĩhokete o ũnene ũcio waku twĩhokete o ũthingu ũcio waku twĩhokete wega ũcio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai ũtangĩigananio na ngai cia thĩ ĩno wĩ Ngai ũtangĩigananio na mĩhianano wĩ Ngai ũtangĩringithanio na ngai iria irambarario gũkũ thĩ nĩ Eloi mĩhianano Jesu gatũrũme ka ũthingu we ũrarĩ na Ibrahimu we ũrarĩ na Isaka we ũrarĩ na ndungata yaku Musa we ũrarĩ na ndungata yaku na Jakubu we ũrarĩ na atheru aku Mwathani nĩwe ũratũranirie na Elija ikĩro-inĩ ciothe Mwathani rĩrĩa arateng'eragio nĩ ndaimono mũhuro wa riũa rĩrĩa arateng'eragio nĩ roho mũũru ũkĩenda kũmwĩka ũũru kĩgongona kĩa matu-inĩ araikarire ororetie maitho make na kũrĩ we araikarire akwĩhokete araikarire agwetereire araikarire eregereire kuma kũrĩ we araikarire eregereire mwarĩrie nĩ tondũ Ngai witũ rĩrĩa rĩothe wanamũcerera Ngai wakwa Mwathani wakwa anona guoko gwaku anona hinya waku anona ũkĩmũrũĩrĩra anona ũkĩmũrũgamia na ithuĩ twĩ ndungata ciaku ũmũthĩ Jehova twĩ na ũira atĩ kwĩhoka rĩtwa rĩaku ti tũhũ kwĩhoka icoka ciaku ti tũhũ kwĩhoka kiugo gĩaku ti tũhũ kwĩhoka ũnene waku ti tũhũ kwĩrĩgĩrĩra kuma kũrĩ we ti tũhũ kũroria maitho maitũ
ũrahingũra igũrũ nĩ tondũ wa arĩa megũkwĩhoka, nĩ ũrahingũra igũrũ nĩ tondũ wa arĩa megũgweterera, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Ngai witũ, wewe Ngai mũtwendima, wewe Ngai ũtwĩkaga wega mahinda marĩ mothe, ona twĩ mĩigua-inĩ Jehova. Ngai witũ ndũrĩ watũtiga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrothathaiyo nĩ ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova githĩ tuagĩtũtuĩte coro mũthenya wa ũmũthĩ? Coro witũ nĩ wa kuga we nĩwe Ngai, coro witũ nĩ wa kuga we nĩwe Ngai, coro ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Baba, na nĩguo nĩmĩ citũ Mwathani nĩ ciakwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, akuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ũrambire igũrũ na thĩ, kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ũĩ itugĩ cia thĩ kũrĩire, tiga we ũĩ kĩrĩa kĩhingagĩrĩria maĩ. We nĩwe Ngai, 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 na niwe tũgũikara twĩrĩgĩrĩire. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni tumaini na mioyo yetu, wewe ni tegemeo maishani mwetu, wewe ni tegemeo kwa ibada yetu, wewe ni tegemeo siku ya leo, wewe ni tegemeo la wazee na akina mama, wewe ni tegemeo la walio chini Jehova Jireh, wewe ni tegemeo la walio wagonjwa siku ya leo, wewe ni tegemeo la walio wanyonge katika jina la Yesu Kristo. Na rĩkorwo watumũra kanua gaku ũadhimishe Ngai ũyũ, ũtũgĩrie Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ũrabatara gwĩkĩra marĩa wetereire, Ngai ũyũ ũrona kĩoneki kĩrĩa wandĩkĩte, Ngai ũyũ wĩranĩire kĩĩranĩro nawe, onokorwo nĩ ũrona ta gĩikarĩte, onokorwo nĩ ũrona gaitanogetio nĩwe, nĩ ihinda rĩa mũthathaiye. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku. Ayubu ona nyarirwo, Ayubu ona thĩnĩka, Ayubu ona hatĩrĩrio, ndaigana kũnyitĩrĩrwo ũndũ ũngĩ, aigana gwĩtĩkia Ngai, araiganirwo tu nĩ wega wa Ngai, araugaga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ikĩro-inĩ ciothe, kinya arakinya handũ ha kũmenya atĩ we tu nĩ rũkũngũ, nĩ ndaka theri, mwĩrĩ wake ũmbĩtwo na igunyũ, na rĩkorwo wona gĩkĩro gĩkĩ wambararie Ngai ũyũ, ũratũma ũmũthĩ ũgĩe na mĩhũmũ, wambararie Ngai ũyũ, ũrona mabataro maku, wambararie Ngai ũyũ, ũkũĩ kuma gũciarwo gwaku, wambararie Ngai ũyũ, ũtwaranaga nawe ũtukũ na mũthenya, wambararie Ngai ũyũ, ũtarekete ũingĩre irima. No nokorwo nĩ ũingĩrĩte, onokorwo nĩ ũikĩtio irima, aroka nĩ ũndũ waku, nĩ aroka nĩ ũndũ waku, nĩ aroka ũmũthĩ, nĩ aroka ũmũthĩ, nĩ aroka ũmũthĩ, nĩ aroka ũmũthĩ. Kĩoneki gĩaku ona kĩoneka ũtagĩikarire, kĩoneki gĩaku ona kĩoneka ũtagĩikarire, kĩoneki gĩaku ona wona ta gĩtũrĩte mũno, nĩ kũrĩ na Ngai ũroka gũkĩhingia, nĩ kũrĩ na Ngai ũroka gũkĩhingia, nĩ kũrĩ na Ngai ũroka gũgĩkinyanĩria, nĩ kũrĩ na Ngai ũroka gũtũma kĩrũgame, na rĩkorwo wahingũka maitho. Jiachilie mbele za Bwana. Wacha uoga ndugu yangu, wacha uoga dada yangu, unapoenda mbele za Bwana wacha uoga, ni baba yako. Maandiko yananiambia kwamba ati ndegwa na ndigiri nĩ ciũĩ mweneo, ona mũhara twĩrĩ iheagĩrwo irio, no ithuĩ Isiraeli tũtiũĩ, na rĩkorwo wamenya harĩa ũngĩrĩra ũhũne, harĩa ũtangĩĩhĩrio, na rĩkorwo wamenya harĩa ũngĩhumbĩrwo matonyo ma ũhotani, na rĩkorwo wamenya harĩa kĩoneki gĩaku kĩngĩkinyanĩra, na rĩkorwo wamenya kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire harĩa kĩrĩ. Oi mũndũ wa Ngai, tũthiĩ mbere ya Ngai, tũthiĩ mbere ya Ngai, tũthiĩ mbere ya Ngai. Na ũkorwo nogete nĩ kũrokaga manthĩre prayer hĩndĩ ciothe na ndũrĩ wona ũhotani, na ũkorwo
mothe no korwo mothe no korwo mothe kiugo kio hotani gekanwa-ine gaku no korwo mothe kiugo gĩa gũkũrũĩrĩra gĩkanwa-ine gaku thiachirie mbere za Bwana. Niwe Ngai gũtirĩ ũngĩ, niwe Ngai gũtirĩ ũngĩ, niwe njetereire gũtirĩ ũngĩ, niwe mwĩgitio wakwa gũtirĩ ũngĩ, niwe hinya wakwa gũtirĩ ũngĩ, niwe ũteithio wakwa gũtirĩ ũngĩ. Oi Ngai witũ tũtikwĩhoka kũrĩ andũ, ndigweterera kũrĩ andũ no nĩngweterera kuma kũrĩ we. Ũranjĩra nyandĩke kĩoneki gĩakwa na namba nene Mwathani nĩguo ndĩreka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩoneki gĩakwa nĩwe Ngai, kĩoneki gĩakwa nĩwe Mwathani, kĩoneki gĩakwa nĩwe Jehova, kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ kũrĩ we Ngai. Hallelujah, oh hallelujah. Thĩna ndingĩhota kũmenya itugĩ ciayo no we nĩ ũĩ Ngai, koguo na korwo ndandĩka ũndũ ũngĩ weya gũkorwo arĩ tũ Mwathani. No reke kĩoneki gĩakwa ũmũthĩ, reke kĩoneki gĩakwa Jehova mũthenya wa ũmũthĩ gĩkorwo arĩ we Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, gĩkorwo arĩ we Ngai mũnene, gĩkorwo arĩ we Ngai mũtugi, gĩkorwo arĩ we Jehova atĩ ngiumagara nĩwe Ngai, gĩcoka nĩwe Ngai, kĩrũgama nĩwe Baba, ndikaire thĩ nĩwe, ndĩ toro nĩwe Mwathani, kũrĩ riũa nĩwe Ngai, kũrĩ nduma nĩwe Ngai, reke ndũkanacenjie thĩinĩ wakwa. Ũtũũre ũrĩ Ngai, ũtũũre ũrĩ Ngai, ũtũũre ũrĩ Ngai, ũtũũre ũrĩ Ngai thĩinĩ wakwa, ũtũũre ũrĩ Ngai wĩna ũhotani, ũtũũre ũrĩ Ngai mũnene na mwĩhokeku, nĩgetha Jehova tũkĩingĩra mwaka mwerũ Ngai witũ ndongoretie, maũndũ makwa nĩ mekũrũgama, maũndũ makwa nĩ mekwĩhanda, maũndũ makwa Ngai megũtuĩka ma gũgũkenia, na ũtũme arĩa manyumĩte thutha nĩ ũndũ waku Jehova onao mekenere, onao mekenere, onao makwende, onao makwĩhoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihonayo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrakũgia mũndũ wa Ngai? Ndwĩrekererie mbere ya Ngai, ndwĩrekererie mbere ya Ngai. Rũthingo rwa Jeriko rũtinamomorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, rũthingo rwa Jeriko rũtinamomorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ inegene rĩa ngwatanĩro, nĩ inegene rĩa ũrũmwe, nĩ inegene rĩa andũ maiguaine, nĩ inegene rĩa andũ mareciria ũndũ ũmwe, nĩ inegene nĩ andũ mena focus ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na arĩkorwo waga guoya, na arĩkorwo wanĩrĩra ta Batimayo, na arĩkorwo wanĩrĩra na kayo ta Batimayo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Batimayo arĩ barabara-inĩ, we wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Batimayo arĩ magomano-inĩ, na arĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ watuĩka Batimayo ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Anĩrĩra Jesũ mũrũ wa Ngai, anĩrĩra Jesũ mũrũ wa Ngai, anĩrĩra Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩwe ũteithio wakwa, nĩwe njetereire, nĩwe ũĩ ũrĩa ndĩraigua, nĩwe ũĩ marĩa ndĩragerera. Jesũ mũrũ wa Ngai, reke mũthenya wa ũmũthĩ ndĩonere ũnene waku, reke mũthenya wa ũmũthĩ njemanie na hinya wa icoka ciaku, reke mũthenya wa ũmũthĩ njemanie na ũtugi waku, reke mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ rwĩmbo rwa ũhotani rũinĩke kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Jiachilie tu, jiachilie tu dada yangu, jiachilie tu ndugu yangu, jiachilie tu. Fikiria kuhusu ukuu wa Mungu wetu, tabasamu juu ya maisha yako, vile angekuwa kama sio Mungu. Fikiria ingekuwaje, fikiria ungekuwa wapi, fikiria ni nini unaweza na mikono yako kama sio msaada wa Bwana, kama sio msaada wa Mungu wetu. Fikiria ingekuwaje.
jiachilie kwa Bwana. Wacha moyo wako ubondeke mbele za Bwana. Wacha moyo wako ubondeke mbele za Mfalme. Wacha moyo wako ubondeke mbele ya Mungu aishiye milele. Aonaye kwa siri anaangalia kwa sasa. Aonaye kwa siri ako juu yako. Aonaye kwa siri ako juu ya maisha yako. Aonaye kwa siri anakutazama wewe. Aonaye kwa siri anasikiza maombi yako. Aonaye kwa siri amesimama kidete kwa ajili yako. Jiachilie kwako, jitume kwake, jitume kwake na atakuokoa. Jitume kwake, ni mwingi wa rehema. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Oh, wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
hakuna kama wewe, hakuna, oh, hakuna, hakuna kama wewe, sema hakuna, hakuna kama wewe Baba yangu, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, sema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, oh, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe. Jehova Nire, Jehova Nisi, hakuna kama wewe Baba yangu, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Jehova Nisi, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, wewe, hakuna, hakuna, Jehova, hakuna kama wewe, Jehova, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, oh, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, oh, kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Kunyenyekea mbele zako, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Twakuhitaji Bwana, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, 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 oh, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna,
tunakugoja, ndiposa twakuhitaji. That's why we expect from no man, oh God, but we expect from you, King of glory. You are our Father, you are our Redeemer. You know our suffering, O King of glory. Watujua mfalme wa amani, watujua Mungu wa baraka, watujua mwingi wa rehema, watujua Jehova Jire, watujua sisi viumbe vyako, watujua uliyetuumba kwa mikono yako, watujua zaidi ya kila mmoja, watujua zaidi ya vile nchi yetu inaweza tujua. Twategemea kutoka kwako, twakutegemea, maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Hakuna duniani kote anayeweza kuwa msaada kwa kila mmoja. Hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Anayetosha kwa kila mzee ni wewe Jehova, anayetosha kwa kina mama ni wewe Jehova. Unajali wanao, unajali viumbe vyako. Wewe ndio tegemeo letu. Asante kwa vijana Jehova, wote unajua wanahitaji nini wakati kama huu Mfalme. Asante Mfalme, maana wako kwa nyumba yako, wako kwa mlima wako Abba Father, wakingoja useme na mioyo yao, wakingoja wahutubie ewe Baba yetu. Hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna Baba, hakuna, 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 hakuna mwingine. Wajua mahitaji yetu, wajua mahitaji yetu, wajua mahitaji yetu, wajua mahitaji yetu. Ulituambia tukutafute maadamu wapatikana, tukuite wakati wote na utatuitika, tubishe kwa malango yako na utatufungulia. Jehova, tuko hapa siku hii. Jehova, tuko hapa siku hii. Jehova, tuko mbele zako siku hii. Tuko nyumbani mwako, tuandalie meza Jehova, tuandalie meza Mfalme, tuandalie meza uishie milele. Andalia kila mmoja aliye mahali hapa, andalia kila mmoja atakayeingia kwa nyumba yako, angalia kila mmoja anaendelea kutazama kwa runinga. Tuandalie Mfalme, duniani kote ni wewe Baba, waweza kuandaa meza kwa ajili ya kila mmoja. Haijalishi yako wapi, haijalishi anafanya nini, ila tu ewe Mungu wa huruma, waweza Jehova, waweza siku ya leo, waweza, maana wewe ni mweza. Waweza tusikia kilio cha wanao, waweza tusikia kilio cha kondoo wako, waweza sikia sauti yetu Jehova siku hii. Waweza tusikia Mungu wa rehema, waweza, waweza Jehova, waweza, waweza. Wewe Mungu usiyeshindwa, sini wewe tunategemea tu Baba. Tukumbuke siku hii, tukumbuke siku hii, tukumbuke siku hii, tukumbuke siku hii, tukumbuke siku hii Baba, tukumbuke siku hii. Tukumbuke tu Baba yetu, tukumbuke tu Baba, tukumbuke tu wewe Mfalme, tukumbuke tu wewe uishie milele, tukumbuke tu
tukumbuke Bwana. Ulisikia kilio cha wana wa Israeli walipokuwa wamefungwa Misri. Baba yetu katumana kwa ajili yao. Sikia sauti zetu hata sisi. Sikia sauti zetu hata nasi. Sikia sauti ya kila mmoja hapa. Sikia sauti ya kila mzee. Sikia sauti ya watoto Jehova. Sikia sauti ya watoto wako siku hii. Sikia tu kilio hiki Bwana. Sikia tu Jehova, tunakulilia. Shuka kwa nguvu yako Bwana. Shuka na mamlaka yako Jehova. Shuka na mamlaka yako Jehova. Shuka na mamlaka yako Jehova. Tumefungiliwa kwa siku mingi na shetani na watu wake, lakini siku ya leo Jehova tumetambua ya kwamba wewe ndio nguzo letu, wewe ndio nguvu yetu, wewe ndio unatutosha kwa kila jambo Mfalme. Asante Bwana. Asante kwa sababu ya siku hii. Baba yetu, imekuwa ya baraka kwa wengi tunao kujanga kunywa maji kwenye kisima hiki. Siku hii ya monthly prayers Jehova, hii siku ulitupea Bwana, ni gharama kuu ilitumika msalabani. Siku hii ipatikane. Si ni upendo wako tu Jehova uliachilia siku hii. Si ni neema yako tu iliachilia siku hii. Hii ni siku yako Baba yetu. Hii ni siku yako Jehova. Hii siku ndio Jehova Mungu wa Israeli uliona ikiwa wakfu kwa ajili ya kazi yako. Iwe siku ya tofauti na zingine ya watu wako kufunguliwa. Usituache tuzidi kukaa korokoroni. Usituache tuzidi kukaa kwa korokoro Bwana, kwa sababu sisi ni wanao. Tutetee Bwana, tutetee Mfalme. Tetea hata siku hii. Tetea hata kanisa lako siku hii. Tetea Theophilus Jehova God. Tetea Theophilus Jehova Mungu wangu. Tetea Theophilus Jadhaine Mungu wa Israeli. Tetea Awashiro siku ya leo. Tetea madhabahu hii. Tetea madhabahu hii Mfalme. Tetea madhabahu hii Mungu wetu. Tetea madhabahu hii. Tetea madhabahu hii. Tetea madhabahu hii. Hiki ni kisima ulitujalia. Hiki ni kisima ulitujalia. Malaika wako wanaposhuka hapa Jehova, sisi hubarikiwa. Malaika wako wanapoingia hapa, sisi huona mkono wako. Sisi huona nguvu na mamlaka yako ikitawala juu ya maisha yetu. Baba, tetea siku hii na utetee kanisa lako. Tetea kanisa lako Bwana. Vita ni mingi juu ya kanisa lako. Vita ni mingi Bwana, sababu shetani hataki kuona watu wako wakikombolewa. Shetani hataki kuona watu wako wakiokolewa. Shetani hataki kuona watu wako wakifunguliwa. Shetani hataki kuona watu wako Baba yetu wakitoka kwenye giza. Lakini siku ya leo Jehova Mungu wa Israeli, wewe usiyeshindwa, wewe usiyefananishwa, tetea kanisa lako, tetea kazi yako, tetea agano lako katika jina la Yesu Kristo. Ngai ithe tikirekaniro warire, ithe tikirekaniro waiganeire na ithuĩ Ngai, ithe tikirekaniro waiganeire na ithuĩ Mwathani, ithe tikirekaniro warĩkanĩire na ithuĩ Jehova. No gũkũririkania tu Mũrungu ũrĩ tha, no gũkũririkania tu we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mwanya, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mwanya, tondũ igongona rĩa ũmũthĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ rĩa mwanya. Ngai, twakũririkania kĩambĩrĩria kĩa wĩra waku, twakũririkania kĩambĩrĩria kĩa wĩra waku. We wambĩrĩirie wĩra ũyũ na ũkiuga nĩ woka ũrĩkĩrĩria. Tũwĩigĩte moko-inĩ maku, tũwĩigĩte moko-inĩ maku, tũwĩigĩte moko-inĩ maku.
Baba yangu, maana wewe ni Mungu. Baba yangu, maana wewe ni Mungu. Tutikujugerwo githima, tutikujugerwo githima, tutikujugerwo githima, tutikujugerwo githima. Netwaraga kujugerwo githima, netwaraga kujugerwo githima, netwaraga kujugerwo githima, netwaraga, netwaraga. Tumekata yandi ibokisida, tumekuridhibishikarandaraburia, Jehova twekigogona inegi yaku Ngai, agitanie ndiwe kuri ingitwira Mwathani, tiga wathundurire githima giki, ndingitari uria ndari umuthi, tiga wathundurire githima giki. Ngai ona kungiaga ingimena uira, Jehova ndarugama kigongona-ini umuthi, ndeithĩtio na hinya waku gukiremu kigongona giaku. Jehova, kĩrĩkanĩro kĩrĩa weranĩire na andũ aku kĩarahũre ũmũthĩ, kĩarahũre ũmũthĩ, kĩarahũre ũmũthĩ. Tondu wĩ Ngai mwĩhoko witũ, tũtirĩ na hinya wa kũrũa mbara Ngai, tũtirĩ na hinya wa kũgiria thũ Jehova, no tũgereire na hinya wa Roho waku Mũtheru ũrĩa ũratũihũririe naguo Ngai. Roho Mũtheru wa camba, Roho Mũtheru wa camba, Roho Mũtheru wa camba, Roho Mũtheru wa camba. Hatutazuiliwa, hatutazuiliwa, hatutazuiliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jordani ona iyura, Jordani ona iyura, Jordani ona iyura, Jordani ona iyura. Ndinaigereria Joshua, ndinaigereria Joshua, ndinaigereria ithandũkũ rĩa Maathani, ndinakararia ithandũkũ rĩa Maathani. Ngai niwe twendete, we ũrarĩ na Joshua Ngai, ũratũma maaĩ meyũmbe mwena wa rũgongo. Ngai ithe witũ Isiraeli marona gwa kũhĩtũkĩra, ona rĩu ũrĩ o Ngai, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũranjĩrire ĩno nĩ natharĩ Mwathani, na natharĩ nĩ kũrĩa seedbed ĩkwĩharĩrĩirio, ĩgaitwo mbeũ Mwathani, igakũra igathamio igathiĩ ikahandwo mũgũnda-inĩ, ikagĩa na hinya, nĩ tondũ irahandwo mũgũnda-inĩ mũharĩrie, irahandwo mũgũnda-inĩ mũnoru, irahandwo mũgũnda-inĩ mwĩirigĩre. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Ona andũ aku mangĩaga gwĩtĩkia, ona andũ aku mangĩaga gwĩtĩkia, ona andũ aku mangĩaga gwĩtĩkia, Ngai niĩ nĩ njũĩ ndũratũhanda ũguo tũhũ, ndũratũtũma ũguo tũhũ, ũratũtũma na gĩtũmi, na rĩĩtwa rĩaku no rĩkwambarara, ũnene waku no ũkuonekana. Wothe ũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ aratuĩka mbeũ, aratuĩka mbeũ, aratuĩka mbeũ ĩrĩa ĩkũrũgama na ũcamba nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩwe Ngai, Ngai witũ nĩwe Ngai, Ngai witũ nĩwe Ngai, Ngai wa irĩma-inĩ nĩwe Ngai, Ngai ũrombire igũrũ na thĩ nĩwe Ngai, Ngai mwene maria mothe nĩwe Ngai, Ngai oĩ nduma kũrĩa ikaraga nĩwe Ngai, Ngai oĩ ũtheri kũrĩa ũikaraga nĩwe Ngai, Ngai we mwene wa thũ citũ nĩwe Ngai. Tũragĩtĩkia wĩna hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, wĩna hinya Mwathani, kĩanagenderwo Mwathani, kĩanagenderwo Ngai. No rĩu kinyia ruo rũrũ mũthia, rĩu kinyia ruo rũrũ mũthia, rĩu kinyia ruo rũrũ mũthia. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ twĩ ngwatanĩro, kinyia ruo rwa kĩgongona gĩaku mũthia, kinyia ruo rwa kĩgongona gĩaku mũthia, kinyia ruo rwa kĩgongona gĩaku mũthia. Nĩ tondũ nĩ ũratũiyũria na Roho waku Mũtheru, nĩ ũratũiyũria na Roho waku Mũtheru, nĩ ũratũiyũria na Roho waku Mũtheru. Na ithuĩ twatiga ũici, tũtige ũmaraya,
tutige rumena, tutige muku, tutige njuko. Ngai witũ nĩ ũratũiyũria na roho waku mũtheru. Roho waku nĩ ekuona ha gũikara, roho waku nĩ ekuona ũikaro, roho waku nĩ ekuona handũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ twĩ ciana ciaku, Ngai tũrute njĩra yaku, Ngai tũrute njĩra yaku, nigetha roho waku atũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nigetha roho waku atũre ngoro-inĩ citũ, nigetha roho waku atũre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kama wewe sijaona, kama wewe ona, kama wewe sijaona, kama wewe sijaona, kama wewe Bwana sijaona, kama wewe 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 sijaona, kama wewe. Tukiwa tumesimama tuanze kumshukuru Bwana tunapojiandaa kwa ajili ya Archbishop wetu akaweza kuingia na ili tukaweza kuendelea na ibada ya siku ya leo. Lilikanate muthenya wa umuthi ni muthenya witu wa kuruga mwaka wa kanitha, na ni muthenya uria turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa haria tukinyitie mwaka ucio wa 2025 ta kanitha, na riu ningi tucoke kuingira thiini wa mwaka ungi wa 2026 ta kanitha. Mwathani agocwo. Kwa hivyo inua mikono yako kuwa katika hali ya kumshukuru Bwana. Korona ihinda riu ria guthathaia Ngai, korona ihinda ria guthathaia Ngai, tuheo worship callers, tuge na ihinda ria guthathaia Ngai tukihaririria ni tondu wa kwamukira our Archbishop, na nigetha thie na mbere na gutwarithia ibada ya muthenya wa umuthi, na nigetha turutire magongona maria Ngai witu amuhaririirie, na ithuĩ tuikare turi andu arathime. Hallelujah. Itikia ati ni muthenya waku, na ni muthenya waku wa kurathimwo. Itikia ni muthenya waku wa kuohorwo, na ni muthenya waku wa gutwarwo refuenge ni Ngai. Gwitikia ni kuo gutuma maundu macenjie thiini wa muturire waku muthenya wa umuthi. Hallelujah. Hallelujah. Tuibe, hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Tunakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
twakuabudu, maana niwe Bwana. Twakuabudu, maana niwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Shuka sasa, Bwana niwe Bwana. Shuka sasa, Bwana niwe Bwana. Shuka sasa, Bwana niwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Katika hali ya kumwabudu Bwana, tumura kanua gaku uhanduririe rĩtwa rĩa Jehova, umwambararie Ngai, umũtũgĩrie Ngai. Mwaka wa 2025 tukoretwo na Ngai mũnene, tugereire mbara nyingĩ, tugereire magerio maingĩ, tugereire mĩambato na mĩikũrũko, no Ngai witũ agatigwe Ngai, Ngai witũ agakorwe mũhotani. Ngai ũyũ wa Isiraeli niwe Ngai wa Ibrahimu na Jakubu, niwe Ngai warĩ na Musa, niwe Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Tuinue jina lake Bwana. Kila mmoja fungua sauti yako kwa Bwana, kila mmoja tumwabudu Bwana. Tumura kanua gaku, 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 tumura kanua gaku. Aria na Ngai muthenya wa umuthi, ambararia Ngai. Ndirenda tucokerie Ngai witũ ngatho, tumwĩre nĩ thengio, tumwĩre nĩ thengio Ngai, tumwĩte Ngai mũnene, tumwĩte Ngai kĩhoti, tumwĩte Ngai mũrũi mbara. Githĩ tiwe Ngai ũtũhotanĩire, githĩ tiwe ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, githĩ tiwe wagĩrĩire, githĩ tiwe Ngai mũnene, githĩ tiwe mũthamaki, githĩ tiwe ũtahotagwo, githĩ tũtikinyĩte hana hinya waku Ngai. Twĩ haha gũkwĩra nĩ thengio, twĩ haha gũkwĩra nĩ thengio. Mũndũ wothe nĩ atumũre kanua, ĩra Ngai nĩ thengio. Githĩ Ngai ndakũrathimĩte, githĩ Ngai ndakũhetũkĩirie maũndũ-inĩ maritũ na agacoka agakũhotanĩra. Mwambie Jehova ni asante. Tuko hapa kumwambia asante, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ agũtũrathima, nĩ tũĩ nĩ agũtuongerera ũtugi, nĩ tũĩ nĩ agũtuongerera hinya na maguta make na ũhoti wake wa gũthiĩ na mbere mwaka-inĩ ũngĩ wa kanitha wa 2026. Tũracemania na maũndũ manene, maũndũ marĩa marakwamĩte. Ngai witũ nĩ aramahatũra, tũrathiĩ mbere na hinya wa Ngai. Haleluya, tuzidi kumuinua. Haleluya, Hosanna, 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 Haleluya, Hosanna. Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna. Let your Holy Spirit come down, oh Lord,
the Lord. From heavens come down. Let the power of the Lord come down. Let the anointing of the Lord come down. Amen. Let the anointing of the Lord come down. Let the anointing of the Lord from heavens come down. Let the anointing of the Lord come down. Let the healing of the Lord come down. Amen. Let the healing of the Lord come down. Let the healing of the Lord from heavens come down. Let the healing of the Lord come down. Let the presence of the Lord come down. Amen. Let the presence of the Lord come down. Let the presence of the Lord from heaven come down. Let the presence of the Lord come down. Thank you, Lord. Tweiga moko-ini maku Ngai. Tweiga hariwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga hariwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Tweiga hariwe mwene ũhoti. Wewe ndiye muweza. Tweiga hariwe Ngai kĩgongona gĩtheru. Mfalme twajiweka pako pema, wewe mtakatifu. Twĩharĩirie kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tukiwa tumejiandaa kuhurumiwa na wewe Bwana. Tũthambie tũthere nĩgetha tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Tutakase, tutakasike, ndivyo tukapate kunawili katika kazi yako. Tũthambie tũthere nĩgetha twagĩrĩre ũtungata-inĩ waku. Takase mfalme, ndivyo tupate udhihirisho katika huduma. Tũthambie tũthere nĩgetha twarie na tuge ũrĩa ũkwenda. Tutakase, tutakasike, ndivyo tukanene jinsi upendavyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Theria meciria maitũ. Takasa mawazo yetu. Theria ngoro citũ. Takasa mioyo yetu. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ. Takasa miili hii yetu. Nĩtũtaranagia meciria. Tumewaza tukawazua kwa mawazo. Ona rĩngĩ ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ mategũkũgocithia. Hata mioyo yetu yanaweza panga ama tarajia mambo isiyo kutukuza. Nĩtũgeragĩra maũndũ-inĩ tũtekwĩrĩgĩrĩire. Huwa tunapitia majito uzito ambao hatukutamania. No wĩ Ngai. Lakini wewe ndiye Bwana. Ndaria thayũ wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nena amani ya Bwana kwa madhabahu haya. Ndaria thayũ wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nena amani ya Bwana kwa madhabahu haya. Ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nena amani juu ya wazee, wamama, wasichana pia na vijana pia watoto wadogo. Ndaria thayũ. Nena amani. Ndaria thayũ. Nena amani. Ndaria thayũ. Nena amani. Ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Ile ambayo wewe Bwana ndiyo hupatiana. Thayũ ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Amani itokanao mkononi mwako wa ushindi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Naomba kutakaswa na kusafishwa na wewe. Gũthambio na gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kuoshwa, kutakaswa na damu iliyomwagika Calvary.
njohera mawĩhia na mawaganu makwa nisamehe dhambi na makosa yangu no reke njĩtĩkĩrĩke igongona-inĩ rĩrĩ Mwathani na ukubali nipate kukubalika na kupata na kibaji katika huduma hii na tondũ nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ maana wewe ndiye wanijua zaidi ya nijieleavyo Bwana thambia na ũtherie Ngai nitakase nisafishe nitakasike thambia na ũtherie mũrĩithi ũrĩ tha nisafishe mfalme mwema na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ kwa damu ya mwana Yesu Kristo iliyomwagika msalabani thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani damu ambayo inahofia mpaka shetani mwenyewe thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia damu hata ambayo ilisi wanahofia thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani damu ambayo mpaka mailisi yote yanayogopa ĩyo nĩyo ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria nayo hiyo ninakusihi unitakase na unisafishe kwayo thereria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩyo nitakase mfalme kwa hiyo damu thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ damu iliyomwagika msalabani nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku Ngai hivyo madhabahu haya yakubarike kwako we ndũrathimanaga na guoko kũmwe mũrĩithi ũrĩ tha wewe hubariki kwa mkono mmoja wewe Bwana ũrathimanaga na moko maku merĩ unabariki na mikono yako yote miwili ũrathimanaga na moko maku merĩ unabariki na mikono yako yote miwili guoko kuo mũtho nĩ kũrĩ hinya wakuo mkono wa kushoto uko na nguvu yake guoko kuo rĩo no kũrĩ hinya wakuo mkono wa kulia pia uko na nguvu zake ũguo wĩ Ngai ũrathimanaga na moko merĩ hivyo wewe ni Bwana abarikie kwa mikono yote miwili ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ na moko maku merĩ bariki madhabahu haya kwa mikono yako yote miwili ndathimĩra athuri aya na moko maku merĩ bariki wazee hawa kwa mikono yako yote miwili ndathimĩra atumia aya na moko maku merĩ bariki wa mama hawa kwa mikono yako yote miwili ndathimĩra anake na airĩtu na ciana cia ngenge na moko maku merĩ barikie mpaka wasichana vijana na watoto wote kwa mikono yako yote miwili ndagũthaitha tũrathime na moko maku merĩ nakusihi utubariki kwa mikono yako yote miwili Bwana twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrathime na moko maku merĩ twainua mikono yote juu twasema tubariki kwa mikono yote miwili tondũ we ũrathimanaga na moko maku merĩ kwa sababu we wabariki kwa mikono yako yote miwili nĩ tũretĩkia wĩ Ngai ũrathimanaga na moko make merĩ tunatumaini kwako we wabariki kwa mikono yote miwili na tũtirĩ na nganja na kĩrathimo gĩaku na Ngai hatuna tazwishi na baraka yako twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga thayũ nĩ waku twaelekeza mikono yetu juu twasema amani ni kwako na twoiga wĩ Ngai na twasema wewe ndiye Bwana twoiga wĩ Ngai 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 mũrathimani wewe ndiye Mungu abariki we ũrathimanaga na moko maku merĩ wewe ubarikie kwa mikono yote miwili moko maku merĩ nĩ makoretwo matũrathimĩte mikono yako yote miwili imekuwa imeachilia baraka kwetu na ti-itherũ ũrathimanaga na moko maku merĩ kwa kweli wewe wabariki na mikono yako yote miwili nĩkĩo twoiga wĩ Ngai ndio maana tunamaanisha wewe ndiye Bwana nĩkĩo twoiga wĩ Ngai twasema wewe ndiye Bwana we mũrathimani na moko mothe wewe ubarikie kwa mikono yote we mũrathimani na moko mothe wewe ubarikie kwa mikono yote ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ na moko maku merĩ bariki madhabahu haya kwa baraka yako kwa mikono yako yote miwili ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ na moko maku merĩ bariki madhabahu haya kwa mikono yote miwili ndathimĩra TV ĩno andũ marerorera na moko maku merĩ bariki runinga hii ambao watu wanatizama kwa mikono yote miwili na arĩa othe marerorera na marathikĩrĩrio marathime na moko maku merĩ wote wasikizao na watamanio Bwana wabariki mikono yako yote moko maku merĩ nĩ marĩ ũhoti mikono yako yote miwili iko na nguvu zake moko maku merĩ nĩ marĩ hinya mikono yako yote iko na nguvu moko maku merĩ nĩ matiragĩrĩra mikono yako yote miwili inaweza kushikilia na Saitani ndatoragia moko maku na merĩ shetani hawezi shinda mikono yako yote miwili nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga we wĩ Ngai ndio Bwana tunakuinua na tunasema we ndiye Bwana twakwambararia twoiga wĩ Ngai twakubariki na tunasema we ndiye Bwana twakwambararia twoiga wĩ
wĩ Ngai Twasema wewe ndiye Bwana. twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai Twapasa sauti twasema wewe ndiye tũrathimĩre mwaka wa 2026 na moko maku merĩ Barikie mwaka ujao 20 na 26 kwa mikono yote miwili. namba 6 nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma Nambari 6 huwa inatumika katika ufalme wa giza. no nĩ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai Lakini tunatumai tunawaza wewe ndiye Bwana. ũguo nĩ mwaka wa Kwa mathaithana hivyo ni mwaka wa kukusihi. twaũtua mwaka wa mathaithana Twauelekea kama mwaka wa kukusihi. twerekerie Bwana. mathaithana-inĩ maku Jehova Twaelekea kwa maombezi Bwana. na wĩkĩre nĩmĩ citũ hinya Weka ndimi zetu nguvu. kĩrĩa tũgũkararia ũkararie Kile tutakanusha wewe kĩrĩa utakanusha. tũkuohora wohore Kile tutakachofungua wewe kĩrĩa utafungua. tũkuoha wohe Kile tutafunga wewe tũrĩ utafunga. mwaka-inĩ wa mathaithana Kwa mwaka wa kukusihi. mwaka wa 2026 Mwaka wa 2026. nĩ mwaka wa mathaithana Mwaka wa maombezi. nĩ mwaka wa gũkwĩnyihĩria Mwaka wa kunyenyekea. nĩ mwaka wa gũkwambararia Mwaka mũno wa kukutukuza zaidi. nĩ mwaka wa gũgũthaitha Ngai Mwaka wa kukusihi. na arĩa megũgũthaitha mwaka ũyũ Ngai Na watakao kusihi mwaka gũtirĩ huu. ũru ũkũmakora Kuna uovu wowote. nĩ ũkũmarathima na moko maku merĩ Tawabariki na mikono yako yote nĩ miwili. ũkũmarathima na moko maku merĩ Tawabariki na mikono yako yote nĩ miwili. ũkũmagitĩra na moko maku merĩ Tawalinda na mikono yako yote nĩ miwili. ũkũmamenyerera na moko maku merĩ Tawatunza na mikono yako yote nĩ miwili. twakwambararia mwene hinya Kuinua wewe uliye na nĩ uwezo. twakwambararia mwene ũhoti Kuinua wewe uwezaye. mwaka ũyũ nĩ waku Ngai Mwaka ni wako. mwaka ũyũ nĩ waku Ngai Mwaka ni wako. mwaka wa 2026 nĩ waku 2026 ni wako. no twerirĩria kũrathimwo nĩ moko maku merĩ Tunasihi tunatumainia kubarikiwa. na twerirĩria mikono yote kũgitĩrwo nĩ miwili. moko maku merĩ Ulindwa na mikono yako yote miwili. twerirĩria kũmenyererwo nĩ moko maku merĩ Aomba ulinzi mikononi mwako yote miwili. tondũ moko maku nĩ marĩ hinya Kwa sababu mikono yako iko na moko uwezo. maku nĩ marĩ ũhoti Mikono yako iko na uwezo. he andũ aya ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo Tia watu hawa ujuzi. gĩtũmi gĩa hekima. tũhũthĩre moko maku Ndio merĩ tujue sababu ya kutumia mikono tondũ yote hinya nĩ miwili. ũrabatarania mũingĩ Nguvu zinahitajika wa zaidi. mathaithana na gũgwĩtĩkia mũno Kusihi na kukutumae. ũguo nĩ tũrabatara ũgitĩri Tunahitaji ulinzi wa Bwana. moko maku Na merĩ mikono yako yote miwili. we nĩwe Ngai witũ Wewe ndiye Mungu wetu. we nĩwe gĩkeno gitũ Wewe ndiye furaha yetu. we nĩwe thayũ Wewe witũ ndiye amani yetu. moko maku merĩ nĩmo twĩhoka Mikono yako yote miwili ndiyo twambararia tunatumai. moko maitũ na igũrũ twakwĩra twĩhoka moko maku Twainua mikono yetu juu twasema nĩ twĩhoka moko maku tunatumainia mikononi nĩ mwako. twĩhoka moko maku merĩ Tumainia mikono yako nĩ yote twĩhoka miwili. moko maku merĩ Tumainia mikono yako yote ũmũtho miwili. na ũrĩo nĩ moko maku Falme kushoto kulia mikono yako moko yote. maya nĩmo twĩhoka Haya ndiyo tunatumainia. maya moko nĩmo megũtũgitĩra Haya mikono ndiyo tondũ tunatumainia. gĩkuũ nĩ kĩrekererie Yatatulinda kwa sababu no kifo kimeachiliwa. twerekereirie moko-inĩ maku Lakini tukiwa tumeelekezwa kwa mikono gĩkuũ yako, tũtingĩtũngana nakĩo hatutapata mambo ya kifo. twerekereirie moko-inĩ maku merĩ Achilia mikononi mwako yote. ũgwati tũtingĩtũngana naguo Ubaya na uovu hautatupata. twerekereirie moko-inĩ maku merĩ Ikiwa tumejielekeza mwaka-inĩ mikononi wa mwako, 2026 mwaka huu wa 2020 wonje tũtigũtũngana naguo hatutapata ulemavu. ikuũ cia mĩtino ya barabara tũtigũtũngana Vifo za nacio ajali za barabarani mĩrimũ hatutapata. tũtigũtũngana nayo Magonjwa tondũ hatutapata. nĩ ũgitĩri wa moko maku Kwa merĩ sababu ni ulinzi wako Bwana. rĩtwa rĩa Ngai witũ Jina rĩrotũgĩra lako litukuzwe he mfalme. andũ aya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Tia watu hawa hekima na ujuzi. nĩgetha mataũrage mahinda na mathaa Wapate kufafanua masaa na makũũranage misimu. mahinda na mathaa Waelewe misimu na matikae masaa. gũkĩrwo nĩ nyoni Wasipitwe na ndege wa angani. thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru na ndirahũgĩ Kila aina ya ndege mfalme nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama inaelewa nafasi ya kuhama. no andũ aku matirakũrana matuĩro ma mahinda marĩa Lakini tũrĩ watu wako hawajui majira. itua nĩ itua thamaki-inĩ wa nduma Kwa sababu kuna hukumu na itafanywa itua katika rĩaku ufalme wa giza. titue Lakini yako na bado. nĩrĩo ndoka gũtua mũthenya wa Na ũmũthĩ nimesimama katika pengo kufikia leo. ũhotithĩtie na ũnjathĩte Uwezo na usaidizi tondũ wako. nĩ ũhete hinya na
wathani Sababu mmenipatia uwezo na kirindi gikio na kiaga gwitikia umati hata isipoamini ningugitikiria Ngai munene nitaamini kwa niaba ati yao. mwaka wa 2026 Mwaka wa 2026 ni mwaka wa mathaithana ni mwaka wa maombezi ni tondu wa uru uria urekereirio kwa sababu ya uovu ulioachiliwa. ikuo iria irekereirio cianake Hivyo vilivyoachiliwa vya ni tondu vijana wa moko maku meri juu ya mikono yako yote ni miwili ukugitira anake aitu kalindao vijana wetu. ikuo iria irekereirio cia airetu Hivyo vilivyoachiliwa ni vya tondu wasichana wa moko maku meri mikono yako yote miwili ni ukugitira airetu aitu kalinda wasichana wetu. ikuo iria irekereirio cia thuri Vivyo vilivyoachiliwa vya na wazee atumia na ciana cia ngenge na wamama pia ni tondu wa moko maku meri uwezo yako ya ni ukugitira athuri aya mawezeza wazee. ni ukugitira atumia aya Linda wazee na ni wamama. ukugitira ciana cia ngenge Linda vijana. hinya wa gutorania ni waku Nguvu ya ushindi ni hinya wa zako. kuhotana ni waku Nguvu ya ushindi ni yako. na we moko-ini maku meri Na iko kwa mikono yako yote. twambararia moko maitu na iguru Twainua mikono yetu. twakwira ni twakwenyihiria Ngai Wasema tumenyenyekea. eheria roho wa guta thiini witu Ondoa uzembe ndani mwetu. eheria roho wa kwaga gwitaukwo thiini witu Ondoa uzembe na eheria roho wa kwaga gukura na mahinda thiini Ondoa witu roho ya kutojielewa, ni kutojijua. tondu we niwe Ngai witu Kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. o kigongona-ini giki Na kwa hii madhabahu no kio kurekereria hinya wa moko maku meri utaachilia nguvu za baraka za mikono yako yote. ugitira kirindi giaku Ngai Ulinda umati wako. aria mari mwena-ini wa online Walio kwenye mitandao. aria mari TV-ini itu ya murata wa Ngai Walio kwa runinga yetu ya murata wa Mungu. Kenya yothe handu ya ruma Kila mahali kote nchini. ndameteria ugitiri wa moko maku meri Tangaza ulinzi wa mikono yako yote miwili. ndameteria ugitiri wa moko maku meri Tangaza ulinzi wa mikono yako yote thiini miwili. wa ritwa ria Ngai ithe Kwa jina la Mungu Baba. thiini wa ritwa ria Ngai ithe Jina la Mungu Baba. Ngai Na Mũriũ Mwana. na Ngai Roho Mũtheru Na Roho Mtakatifu. na ithuothe tuge Sote tuseme. ndiraigua imeni yanyu Sijasikia amina yako bado. ona riu ĩrĩ thĩ Bado hata sasa hiyo amina iko chini. Bwana asifiwe sana Jina la Bwana liinuliwe. Mwathani arogocwo mũno Bwana atukuzwe. mũrĩ o kuo na thayũ Muko salama. na nĩkĩ mũretĩkia ta mũhũtie Bwana mnaamini kama watu kuna mahali pamesalia. Bwana asifiwe sana Amina. he mũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ wateithirio nĩ Ngai Kuna mwimbaji mmoja aliimba akiwa amewezeshwa na Roho wa Bwana akiuga atĩrĩrĩ na akasema hivi: ndĩgũka arata kwana nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwĩte ndĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩ namo tondũ nĩ ndoimire itũũra rĩa waganu thagania ikiugo kĩa Ngai nĩ oku tondũ nĩkĩo bũrũri manyu nĩkĩo kĩendaga na gĩkeringũria gĩkeaka na gũtirĩ ũngĩakũra kĩanda gũtigĩgĩa tharĩki gũkĩorotinĩ we orotathire inyuĩ tondũ iraitu
tokawa matine tokorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tahuburia nyimbo cia kiroho. Namba 313. Tufungue nyimbo za kiroho 313. Haleluya. Haleluya. Na rwariga wewe uinie ciande ta mubaruya. Na ukiona kama uielewi unatingiza tu mabega na ugakeinia mutwe tu ama kichwa unatingiza tu kidogo kidogo. Tone tukuina. Kwa sababu ni lazima tuimbe hiyo wimbo. Ndigukarata kwana nguite thayu ona umithio wa witikio nongwete nikio ndamura ira maya ndina amo tondu ni ndoimire itura Lathani aikiugo kia Ngai nĩ gĩũku tondu nikio buthi wa maroho manyu nikio kihandaga na gikeringũria gikeaka na gũtirĩ ũngĩ gĩakũra kĩanda gũtingĩ gĩa mũgĩtharĩki mũkĩoroti-inĩ wewe orotathire gũtirĩ ũngĩtiria ikumbata rĩakĩo gĩkanina rembi gĩtũrie okeku kĩang'ethera thĩ nwega kũnjota irũa kĩerekera igũrũ rĩgathuthwo rĩage gĩkang'aria ciothe irĩ thĩ na cia igũrũ gĩtũrie kĩo kĩene kĩgwatĩre ũthingu ndĩaga matunda ma mũtĩ wa muoyo na nganyua maĩ ma gĩthima kĩa muoyo nĩkĩo njagaga kĩaka na kahoru nginyaga na hinya ndĩ wa mũthamaki rĩtwa rĩakwa rĩo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa ndũagĩra na kũrĩtherithia nikio nemagira maũgĩ manduma njathĩkagĩre kiugo gĩkĩ kĩmuoyo rĩtwa rĩandĩkirwo rĩrĩa nderirire nikio gũgĩciarwo mũteithia wa Ngai na ũirũkĩre wone mũrũ wa Ngai gerage makinya make ndĩmũtũkie kumona gĩtĩo cia thĩ ndatigire o arĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru nĩo ndarutirio toka wa matu-inĩ ndongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩtwa rĩandĩkirwo rĩrĩa nderirire nikio gũgĩciarwo mũteithia wa Ngai na ũirũkĩre nĩ mũrũ wa Ngai gerage makinya make ndĩmũtũkie ragania ikiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku tondu nikio buthi wa maroho manyu nĩgĩkĩandaga na gĩkeringũria Haleluya. Ero cio mũriganĩtie ũguo nĩguo kũrĩ. Ambia jirani yako iko hivyo. Kiugo kĩrĩa tũkũhanda neno ambalo tutapanda gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩakũra. Hakuna mtu ambaye anaweza bomoa. Kiugo kĩrĩa tũgwaka lile neno ambalo tutajenga ona thũ ciageria hata maadui wajaribu citingĩakũra mũthingi ũcio kana mwaka ũcio. hawezi kushinda huo mzingi. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo tika kwarĩria thũ mũndũ. Wacha kuongea ama kunenea adui mtu. Tondu werwo thũ ũthiaga harĩ mũiruguo. Kwa sababu ukiambiwa adui unawaza kuhusu. Ũgathiĩ harĩ ũrĩa mũtaranagĩria. Unakumbuka adui yako msiyeongea naye. Ũgathiĩ harĩ ũrĩa ũrakombire mbeca arakũima. Unaenda kwa yule ambao ulienda kukopa akakunyima. Ũkamuoya ta thũ. Unamchukua kama adui. Rekei tuoe thũ itũ mũcukani. Wacha tuchukue adui yetu shetani. Na tumwarĩrie na tumwĩre.
tumnenee na tumjulishe muthingi uria turahanda umuthi wa 2026 msingi ambao tunapanda leo wa mwaka 20 na kiria tugwaka gitigwakuka kile tutajenga hakiwezi bomolewa muthingi uria tukwenja ndwinaina msingi ambao tutajenga hauwezi tingizika uguo saitani uigue no nyite wega shetani usikize na uelewe no menye saitani uthikiririe wega tondu ni uri matu shetani usikize vyema kwa maana una masikio na ni njui ni uiguaga najua pia unasikia mipango ile upangiire andu a Ngai 2026 mipango uliopanga mwaka wa 2026 thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus kwa madhabahu haya Theophilus gutirio no mukugwatio ni mutego waku hakuna yeyote atakayekamatwa gutirio no mukugwatio ni mutego waku hakuna yeyote atakayekamatwa na hiyo gikuo kirio haririirie gia ciana kifo ulioandaa cha watoto gutire mwana wa kigongona giki ugukua hakuna mtoto wa madhabahu haya ukugwatio ni gikuo giaku mucukani hakuna yeyote atakayekamatwa na kifo gutire muiretu tuguthika hakuna msichana atakaye mwaka wa 2026 mwaka ujao gutire mwanake tuguthika hakuna kijana gutire muthuri tuguthika hakuna mzee gutire mutumia tuguthika hakuna mama ona gutire ciana tuguthika hakuna watoto tazika ona arata itu aria twendete hata marafiki tunaopenda gutire no mwe tuguthika hatutawazika ihinda ria rotire akinya ria kumagara wakati wa watu wa Mungu oimagarire na arata ake alitoka na marafiki ihinda ria Nuhu ria akinya ria kuingira thabina wakati wa Noa kuingia aingirire na arata ake aingia na marafiki ona arata itu akigongona giki hata sisi marafiki wetu aria mari bururi-ini uyu walio hapa duniani ona aria mari mabururi ma nanja walio nchi za nje turaingira na inyuo torania-ini wa Ngai ingia na nyinyi kwa ushindi wa Bwana turaingira na inyuo honokio-ini wa Ngai ingia nyinyi kwa ushindi wa na Bwana kiria tukuhanda kile tutapanda na kiria tukuhanda kile tutapanda so ndingihota gukimunya adui hawezi saitani ndekuhota gukimunya shetani hataweza kiria tugwaka kile tutajenga saitani ndegwakura shetani hawezi ona ndaimono ciake itikuhota pepo hayataweza ithuĩ tugwaka mwako tutajenga mjengo wa kiugo kia Ngai wa neno la Bwana na wa mathaithana na wa maombezi mwaka-inĩ wa 2026 mwaka 2026 tondũ ũguo nĩguo Ngai kwa arenda sababu Bwana ataka noguo hivyo. nĩguo Ngai Hivyo atũharĩrĩirie ndivyo Bwana ametuandaa saitani gũtiramakania shetani haijalishi wĩtanagia atĩa na namba ithathatũ jitanishaje na no gũtirĩ namba ũrĩ lakini hauna ndũrĩ namba ũtaragĩrwo hakuna namba indo ciothe nĩ cia Ngai witũ vyote ni vya Mungu na nĩ kũiya ũiyaga huo unaiba gũtirĩ mũkristiano hakuna mkristiano wĩtanĩtio na kiugo kĩa Ngai Wĩtanishwa na neno la ũgũthĩnĩka mwaka wa 2026 Atakayetabika mwaka tũkire ujao kũwarĩria tumekuja no kunena thikĩrĩrie na usikize mwaka wa 2026 mwaka ujao ũtũthikĩrĩrie no tũigue sikiza sasa na nĩ kũhanda usikie tũrahanda tunapanda kiugo kĩa Ngai tunapanda neno la na Mungu tũkahanda mathaithana panda maombezi mathaithana mekũiguo maombezi na kiugo yatakayosikika kĩrĩa tũkũhanda kile neno nĩ tutapanda gĩtĩĩtwo nĩ mwene kĩo nakĩo nĩ gĩtĩĩte mwene kĩo inaheshimiwa na Mungu tondũ nĩ ambaye kiugo haiheshimu. kĩa Ngai kwa witũ sababu ni neno lake kiugo gĩkĩ kĩ muoyo Ni neno liko uhai ũguo mwaka wa 2026 mwaka wa 2026 ndĩraria muoyo nasema uhai kiugo gĩkĩ nĩ kĩohoraga ni neno ũguo mwaka linafungua wa 2026 mwaka ujao ndĩraria ũhoro wa kuohora watu kiugo wafunguliwe gĩkĩ nĩ kĩhonagia neno hili ũguo mwaka linaponya wa 2026 mwaka ujao ndĩraria ũhoro wa kũhona nena kuponywa kiugo gĩkĩ gĩtininaga mwaka huu na gĩtihukithagia Huwa haliangamizi. gĩting'arithagia Huwa haliondoi. ũguo mwaka wa 2026 mwaka ujao maũndũ mothe mega mambo yote moke mema igũrũ rĩaku yaje juu thĩinĩ yako wa rĩtwa rĩa Jesu jina la Yesu ndetĩria mwĩrĩ ũyũ waku hinya ili yako na nĩ ũkwĩrorera kĩambĩrĩria kĩa mwaka Gaza utaweza ona vizuri kĩrĩkĩro kĩaguo kuanzia mwanzo hadi ndaimono mwisho. ikĩendaga na Mapepo itekwenda yapende asipende. na tũgũtorania saitani ĩrũrĩire Ushindi enda tutashinda kũgũrũka kwa gũrũke shetani akiona. ona ndaimono ciogoroki-nĩ ciake Usimu wa uzimu. tũtirĩrĩ tũkũinamĩrĩra Sisi ũthamaki hatuna wothe wa nduma Mfalme wa thĩinĩ wa giza rĩtwa rĩa tutainamia. Jesu Kwa jina la na Yesu. ithuĩ tũtikwĩohania Hatutajifunganisha. na mbeca iria iraitwo bũrũri-inĩ Fedha ambazo zinamwagwa tũtikwĩohania Hatutajishughulisha. na indo cia ũthamaki wa nduma Na vifungo vya ufungwa wa tũtikũnyua ufalme. maĩ Hatutanywa mothamaki maji. wa saitani Na ufalme wa shetani. ona riũa rĩakorwo rĩarĩte Hata jua ikiwaka. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
Jesu no thikiririe na uigue tutiiria nyama cia ngoma tutikwihumba matonyo ma ndaimono tutikunyua maĩ ma mũcukani nĩ tũrĩithĩtio wega nĩ Ngai ngurumo-inĩ cia Ngai witũ kwĩna maĩ mega mena ũhurũko ngurumo-inĩ cia Ngai witũ kwĩna maĩ matheru maĩ matarĩ matukanu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũguo Saitani ũigue na ũnyite twĩ haha kwarĩria gũtobora mwaka wa 2026 ithuĩ hamwe na nyũmba citũ ithuĩ hamwe na ciana citũ tũiganĩtwo gũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgũtoria ugai nĩ tũgũtoria Modo iga hake nĩ ngũtoria. Sema nitashinda. Mwaka wa 2026. Mwaka wa 2026. Uga nĩ ngũtoria. Ushindi ni wangu. Gũtiramakanio gereire thĩna-inĩ ũrĩkũ. Haijalishi umepitia uchungu. Gũtiramakanio gereire ruo-inĩ rũrĩkũ. Haijalishi umepitia. Tatĩniĩ njũĩ hakwa nĩ ngũtoria. Najua mimi ni mshindi. Thũ yakwa ti mũndũ. Adui yangu sio. Thũ yakwa nĩ Saitani. Adui yangu ni Shetani. Thũ yakwa ti mũndũ. Adui yangu sio mtu. Thũ yakwa nĩ Saitani. Adui yangu ni Shetani. Ũguo Saitani nĩwe ndĩrarĩria. Shetani sikiza. Hamwe na arĩa mũthamakaga nao. Moja na atĩ niĩ nĩ ngũtoria. Mimi nitashinda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania cioho. Iria ciohetwo rĩera-inĩ. Mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ. Irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ. Iria ciarĩtio igũrũ rĩakwa. Saitani ndĩrakwĩra nĩ ngũtoria. Nĩ ndaciharũrũkia. Nĩ ndaciharũrũkia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ. Yarĩtio nĩ tondũ waku. Nĩ ndamĩharũrũkia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ. Yarĩtio igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndamĩharũrũkia. Ugai nĩ twamĩharũrũkia. Tunaizusha sasa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tagaithio cio mũriganĩtie high five. Salimia jirani yako tano ya juu. Mwĩre o nawe. Mwambie hata wewe. Nĩ ndakũharũrũkĩria. Nimezusha. Mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ yaku. Matamshi yaliyoko kwa Tena hinya na wathani. Niko na nguvu na uwezo. Na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo rĩera-inĩ. Kile kilifungwa kwenye anga. Nĩ ndakĩohora. Ninafungua. Nĩ ndakĩohora. Ninafungua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Na mwĩtoro. Jamani unasinzia. Niĩ ndarora ndĩrona andũ marakoma marũgamĩte. Tizama naona watu wanaosinzia wakiwa wamesimama. Na nĩngwenda warahũke. Na ningependa ulauke ujisikie. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma. Hii sio nafasi ya usingizi wa pepo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma. Hii ni nafasi ya kujihisi. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũũkĩra. Ni nafasi ya kujielewa. Nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio. Ndio tushinde na tuachilie na tuambie Mungu asante. Twĩre Ngai nĩ thengio. Tuambie Mungu asante. Nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mwaka ũyũ haha. Kwa sababu ya mahali ametufikisha. Aingĩ aitũ tũngĩrĩariganĩre. Watu wengi wetu tungesahau. Nĩ arata aitũ. Hata marafiki ona wetu. nĩ mangĩriganĩirwo nĩ ithuĩ. Wangesahau nasi. No nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Nĩ ndĩrakuona no kanyona. Unaniona ninakutizama. Ndĩrakuona no kanyona. Wanitizama ninakutizama. Tero cio mũriganĩtio na nĩ tũkuona nanga. Waambie tutaona nanga. Nĩ tũkuona nanga. Tutaonana. Tutakaa. Mwĩre ndirona kũndũ ũrathiĩ we. Mwambie sioni kwenye unaenda. Ndirona kũndũ ũrathiĩ we. Hakuna mahali unaenda. Nĩ tũkuona nanga. Tutaonana nanga vizuri. Mũgeithie high five mwĩre nĩ tũkuona nanga. Atia high five mwambie. Geithia andũ erĩ atatũ mena nĩ tũkuona nanga. Ona mwaka wa 2026 tũrona na wothe. Hata mwaka ujao taonana yote. Tũrona na wothe. Tutaonana the whole year. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Mapepo yapende asipende. Tũrona na wothe. Tutaonana mwaka mzima. Geithia andũ atano mere nĩ tũronana. Salimia wawili watatu waambie tũrona na mwaka wa 2026 wothe. Tutaonana mwaka ujao. Na tũtirainaina. Hatutingiziki. Na tũtiramaka. Hatuogopi. Nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Yale mambo yaliyoko. Tũrahanda mũthingi ũmũthĩ. Tunapanda mzingi leo. Wa mwaka wa 2026. Mwaka wa 2026. Na tũkũhanda mũthingi. Na tunapanda mzingi. Wa mbegũ iria njega. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Na uge nĩ tũkũhanda. Na useme tunapanda. Nĩ tũkũhanda. Tutapanda. Na tũkũhanda mathaithana. Tutapanda
yako na kiugo kia Ngai na neno la Mungu kiria gutari hindi gicenjagia kile ambacho hakiwezi badilika thiini wa ritwa ria Jesu. kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Apariririe andu aria mari TV-ini itu moko Elekeza mikono na ria yako andu aria kwa muri wale thiini wa walioko murata wa Ngai. waambie wale mlioko kwa runinga ya murata wa Ngai. Ngai ni amwendete Mungu anawapenda na nĩ tũkũhanda na tutapanda. tũrahanda mathaithana Tunapanda na maombezi. tũrahanda kiugo kĩa Ngai Tunapanda neno la Mungu. gĩtũrũĩrĩre na Ile gĩtũhotanĩre. ushindi na uwezo wetu. Ona inyuĩ nĩ tũkũhanda hamwe na inyuĩ Hata nyie tutapanda pamoja o na nyie. matũũra-inĩ marĩa mũrĩ, Katika vijiji na kĩrĩa mlioko. tũrahanda Na kile tunapanda. nĩ kĩramera na nĩ tũkũgetha Taweza kumea na thĩinĩ wa tutapanda rĩĩtwa mavuno. rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Walioko kwa YouTube. arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Walio nchi za kale. arĩa matwendete, Wanaotupenda. arĩa matwendete, Wanaotupenda. arĩa matwendete, Wanaotupenda. nĩ tũkũhanda hamwe na inyuĩ, Tunapanda pamoja na nyinyi. na ihinda no rĩgũkinya nĩ mũkũgetha hamwe na Wakati inyuĩ, tutafika na pia nanyi mtaweza na kuvuna. tũkũhanda mathaithana Tavuna hata kwa na maombezi. tũhanda kiugo kĩa Ngai Na pia tapanda neno kĩrĩa la Mungu. gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia Kile ambacho hakiwezi ona kana badilika. gĩkagarũrũka, Hakiwezi hata na ng'atuka. twahanda nĩ tũkũgetha, Na tukipanda na tutavuna. nĩ mũkuona, Na mtaona. nĩ mũgwĩtĩkia Tajua. kwĩ Ngai ũthaithagwo na agathaithĩka. Naye Mungu huwa anaitwa Na arĩa anaomba mwĩ na anajibu. TV-inĩ, Na wale walioko roho wothe wa divaina roho yote ya divination. ũkĩgeria gũtwĩkĩra X, Itaka kutuweka nĩ mũtũũrĩre waku wekĩra X, wewe unaitenda nĩ kwao. mũtũũrĩre waku wekĩra X, Wewe unafanya hayo nĩ kwako. mũtũũrĩre waku wekĩra X. Hayo matamshi ni ya Ona kwako. mwageria gũtũtũratũra maitho, Hata wakituweza ithuĩ na kutuweka tũtigwĩkĩra macicio, hatutavaa madigana. tũgũikara o ũguo, Tutaona na vizuri. nĩ tũkuona haraihu Tutaona mbali. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ, jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Gũtiramakania Haijalishi mũthiĩte kũ, umeenda wapi. nyũmba cia na thĩinĩ Nyumba gani hizo na za magongona ndani marĩa mũrutĩte, kafara mlioinua mohoi wa ya mĩhianano, kuabudu sanamu. mamahoya moru, Maombi ya uganga. ithuĩ tũhoyaga Ngai, Sisi tunaomba Mungu. ona thũ citũ Hata maadui. nĩ tũĩ nĩ wĩra wa moko ma Najua ni Ngai, kazi ya mikono na ya nĩkĩo Mungu. tũroigĩrĩria thũ ĩmwe, Ndio tunakemea pepo moja. mũcukani Shetani. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Niĩ ndũkũnyona Saitani, Hautaniona. ndũkuona kĩgongona gĩkĩ, Hautaona madhabahu haya. ndũkuona athuri aya, Hautaona wazee. ndũkuona atumia aya, Hautaona wamama. ndũkuona anake aya, Hautaona vijana. ona ndũkuona airĩtu, Hautaona wasichana. ona ciana citũ, Hata watoto ona wetu. tũcũcũ twitũ Hata na wajukuu. tũguka twitũ, Hata vijukuu. ndũgũtuona Hautawaona. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Rũhĩ rwega nĩ rũu. Pigia Bwana Yesu makofi. Ũbatiĩ kũhũra rũhĩ ũkĩrũgarũgaga, Piga makofi. ũkiugaga ũyũ nĩwe Ngai. Piga makofi na Ũgima ũcio ushangilie. wĩ naguo wa Ni mwĩrĩ uzima ulio nayo. ũhetwo mwaka ũyũ. Umepewa hii mwaka. Rũgarũgĩra Ngai na uge nĩ thengio. Ruka kwa Bwana. Rũgarũgĩra Ngai na uge nĩ thengio. Rũgarũgĩra Ngai ũyũ na uge nĩ thengio. Sema Nĩ asante. ndĩrenda kũigua thauti yanyu Nataka kusikia sauti nĩ yenu. tondũ wa gĩkeno Kwa sababu ya furaha. gĩa gũkinyĩria haha tũkinyĩte, Na kufikishwa hapa. na ikuũ iria ciũkaga mweri-inĩ ũyũ Vifo ambavyo huingia cia mwezi huu. mĩtino ya barabara Vya ajali ya barabara. itigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, Haitatupata. ona iria ciũkaga Disemba Hata ijayo Disemba. itigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, Haitatufikia. ona mĩrimũ ya gũcucanga mwĩrĩ Magonjwa ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra ithuĩ. Haitatupata. Nĩkĩo tũrarũgarũga Ndio tunarukaruka. tũkiugaga nĩ hinya wa Mwathani, Wasema ni nguvu za nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai, nguvu za uwezo. nĩ hinya wa ũtoorania. Nguvu za uwezo. Rũga biti igĩrĩ igũrũ, Ruka, ruka, wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ, wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ kũhe ũhotani, ĩra Ngai nĩ thengio. Rũga biũ, Ruka kabisa. rũga na hinya, Ruka kabisa. uge nĩ thengio, Ni asante. nĩ ũgima wa mwĩrĩ, Kwa uzima. nĩ ũhotani wa Ngai, Kwa ushindi wa nĩ Bwana. hinya wa Ngai, Kwa uwezo nĩ wa Bwana. ũtoorania wa Ngai. Kwa ushindi wa Bwana. Kaĩ mũnogire? Kwani umechoka? Ũyũ nake rĩ, Na yeye anakata wakati tunaenda. Bwana asifiwe sana.
Orere turendereria gukura. Wakati tunataka kupaa. Orere turenda kwambĩrĩria gukura. Wakati tunataka kupaa. Tawezuki oguo. Jitifunze. Uge yo ne hinya wa Ngai. Sema hii ni nguvu ya Bwana. O ne hinya wa Ngai. Ni nguvu ya Bwana. Kore me kaburi-inĩ. Kuna wengine wamesikia. No niĩ ndĩ muoyo. Niko hai. Nĩngũrũgĩra Ngai. Namrukia Bwana. Nĩngwambararia Ngai. Namuinua Bwana. Nĩ kũrĩ me thibitarĩ. Wengine wako kwa Nĩ kũrĩ me macini-inĩ. Wengine wako Na twamaruta kuo. tunawatoa. Arĩa me thibitarĩ. Twametia kĩgongona-inĩ. Arĩa me macini-inĩ. Twametia kĩgongona-inĩ. Na tũrũge nĩ gũkena. Nĩ tondũ wa Ngai kũhonania. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa Ngai kuohorana. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũra rũhĩ rwega. Na wĩre Ngai nĩ thengio. Shangwe na vigeregere. Hallelujah. Yes! Weka. Kĩu nĩ gĩkeno kĩa mũndũ ũhotanĩirwo. Gĩkeno kĩa mũndũ ũhotanĩirwo mwaka mũgima. Ushindi wa mtu aliyeshindaniwa mwaka mzima. Mũkũrũga ũguo kana nĩ mũgũcenjia. Hallelujah. Ũguo nĩguo tũkũina. Mwaka wa 2026. Nĩ kuugĩra tũroigĩra ũhoro. Mwaka ũyũ tũkĩrakuire. Mwaka ũyũ tũkĩrathirire. Nĩ twaugĩra ũhoro. Nĩ twaugĩra ũhoro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrango yothe nĩ mĩhingũku. Mĩrango yothe nĩ mĩhingũku. Yothe ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ndamĩhingũra. Twanengerirwo cabi mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Tũkĩhingũrĩra muoyo. Na Ngai ndanareka tũthire. Ngai nĩatũgitĩra. Ngai nĩatũgitĩra. Hallelujah. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana. Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana. Tugaleria igekano ya gekano. Hallelujah. Tugaibu ya gekano. Tũrarũga nĩ tondũ wa kwehererio mĩrimũ. Mũndũ wothe mwehererie mĩrimũ. Aroge akiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ĩni ũguo.
Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Twekei Ngai witũ guo, tũmuonie iraguo kana ũndũ wa gĩkeno. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tuga mwekinya mũgwanja, tugereria. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wapishagwa na vigelegele. Zungukia Yesu. Yesu, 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 Yesu. Wapishagwa na vigelegele kwa Yesu. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana. Aya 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 aya. Zungukia. Aya, zungukia. Oye ne jaine tia kukai. Eko atama damaki. Dore ababa ekete. Maeka makoania. Igo kona lere kuruta. Yepekele kare. Nadora pekele ka. Ida tioga niko nyanda. Oye ne jaine tia kukai. Wapishagwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oye mothira rokire. Yona idira meo. Oke automatically. Oye ne ada kugatithagia. Oye ne kugatarotine. Oye onario areba. Oye onatuko atuma. Onegwo. Oye ke ina modama. Oye ona mono. Ena ya ture. Oye onegwo. Onegwo. Atemia.
Oye ore onyada mono. Oye no. Wapisha kwa vigelegele kwa Bwana. Wapisha kwa vigelegele kwa Bwana. Haya haya. Kila mtu hivi sasa. Kila mtu hivi. Wapisha kwa vigelegele kwa Bwana. Haya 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 haya. Tugalaria. Wapisha kwa vigelegele kwa Bwana. Sugukia Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Hurira Yesu ituruhirwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ugatune ngatho. Sema asante. Ni tondu wa kunginyiria mwaka uyu haha. Pia Bwana asante kwa kunifikisha hapa. Korwo ni thu iroragio. Kama ni maadui wangeulizwa. Ndigire yudi. Tuatunge kuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndirenda nyite igongona rĩaku rĩa ngatho. Ningependa ushike sadaka yako ya shukrani. Na ndũkũmĩikia ithandũkũ-inĩ. Na hautaweka kwa sanduku. Ũkũmĩigĩrĩra haha kĩgongona-inĩ. Utaweka hapa kwa madhabahu. Na ndũgekĩre bahasha. Hata usiweke kwa bahasha. Rĩrĩ nĩrĩo igongona ritũ. Hii ni dhabihu rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio mwaka ũyũ. Na kumwambia Bwana asante mwaka huu. Na nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Na asante kwa sababu Mungu ametulinda. Ũngĩrehete haha. Ungekuwa umeleta. Na ũhingũrĩrwo mũrango ũyũ. Au funguliwe hapa. Na ũke ũigĩrĩre haha. Kuje na uweze tukahĩtithanie haha ha Reverend. Na haha. Usikosanisha hapa pa Reverend, ni pale kwa askofu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩu rĩaku rĩa ngatho ũguo ũrehe haha. Shika sadaka kuri marori ya thimo bishop. Thimo nĩ 0722 470 544. Ona cia screen-inĩ. Siko hapo kwa mitandao. No tari namba yako ya thimo nĩ kuga ndũndũmagĩra M-Pesa. Na kama hauna namba ya askofu ni kusema hautoangi kwa M-Pesa. Ona ndũkĩnjũĩ. Hata haumjui, haumfahamu. Uguo nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩ nayo. Kwa hivyo unapaswa kuwa nayo. Igĩrĩra igongona rĩaku haha Biblia. Wekelea matoleo yako hapa vizuri. Igĩrĩra wega ũtekũmaka. Wekelea bila kuhofia. Nĩ igongona ritũ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ni dhabihu ya kumwambia Bwana asante. Nĩ tondũ wa mwaka ũcio hau atũkinyia. Kwa sababu ya mwaka huu mahali tumefika. Tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka wa 2026. Tunapoendelea na tunapoenda kuingia mwaka mpya 2026. Twĩre Ngai nĩ thengio. Mwambie Bwana asante. Twĩre Ngai nĩ thengio. Mwambie Bwana asante. Hallelujah. Hallelujah. Na toguo wakinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ. Kama hivyo miguu yako imekanyanga kwa madhabahu. Na indo ciaku. Na vitu vyako. Dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha. Ona ũguo waruta thimũ-inĩ. Na hivyo hata umetoa kwenye simu. Kana paybill namba-inĩ. Hata kwa mitandao mingine paybill. Ndiretĩkia Ngai. Natumai Bwana. Mbegu ĩno nĩ ĩkũmera. Hiyo mbegu itamea. Mbegu ĩno nĩ ĩkũmera. Hiyo mbegu lazima imee. Mũtiuge ameni. Mbegu ĩno nĩ ĩkũmera. Hii mbegu lazima imee. Mbegu ĩno nĩ ĩkũmera. Hii mbegu itamea. Na ĩkũmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Itamea katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana pia na Roho Mtakatifu. Na magongona mothe marutĩtwo. Dhabihu zote ambazo zimetolewa. Magongona mothe marutĩtwo. Kafara zozote ambazo Nĩ zimetolewa. tondũ wa anake aitũ. Kwa sababu ya watoto wetu. Nĩ tondũ wa airĩtu aitũ. Kwa sababu ya wasichana wetu. Nĩ tondũ wa athuri na atumia. Kwa sababu ya wazee na wamama. Ndiretĩkia magongona macio mothe nĩ twamamomora. Ninaamini ya kwamba hayo kafara zote zimebomolewa. Igongona rĩa mũthemba wothe wĩ narĩo. Dhabihu yeyote ulio nayo. Igĩrĩra haha. Wekelea hapa. Kĩrathimo-inĩ. Weka hata kwa simu. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Na pia Mungu atakubariki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tuko kwa madhabahu. Na twĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai atwamũrĩire. Tuko madhabahu ambayo Bwana ametenga, ameteua kwa ajili yetu. Nigetha tũke tũigue mũgambo wake. Ndivyo tukaweze kusikia sauti yake. Na tũigue kiugo gĩake. Na tusikie neno lake. Na nĩnjũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Najua Mungu yuko pamoja nasi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kuga amen. Na mnapaswa kusema amina. Kaĩ mũnogire? Kwani mechoka? Kaĩ mwanoga na rĩu atĩa?
Kwani umechoka haraka aje? Bwana asifiwe sana. Amen. Oguo werehe na maguru maku kigongona-ini. Hivyo umejileta kwa madhabahu. Noguo gigukwaririria mwaka wa 2026. Hivyo itakutetea mwaka ujao 2026. Noguo hinya wa gutoranio kuonekana. Hivyo ndivyo nguvu za uwezo ya ushindi itapatikana. Na turaria thayo. Na tunanena amani. Turaria thayo. Amani. Twihubite thayo. Tumejitwika amani. Tuikarĩire thayo. Tumekalia amani. Tuikarĩire gĩkeno. Tunakalia furaha. Mwaka wa 2026. Amen. Mwaka ujao. Ndiretĩkia kwĩ Ngai. Tunaamini ya kwamba kuna Mungu. Tutikũrĩra rĩngĩ. Hatutalia tena. Tutigũcaya rĩngĩ. Hatutalia tena. Tutigũthĩnĩka rĩngĩ. Hatutalia tena. Tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu. Na tutirĩ tũrambĩrĩria. Na bado hatujaanza. Ndĩrenda twambĩrĩrie. Nataka sasa tuanze kila kwarĩria mwaka wa 2026. Tuweze kunenea mwaka ujao. Na tũkwarĩria. Tutaunenea. Na nĩ ũkũigua. Na utasikia. Na gũtiramakania. Haijalishi. Ũru ũrĩa ũharĩrĩirio. Uovu ulioandaliwa. Mwaka wa 2026. Mwaka ujao. Amen. Ndaria kĩrathimo. Na nena baraka. Kuri moko mothe matambũrũkĩte na matambũrũka. Kwa mikono yote ambayo imenyooshwa na imenyooka kwa matoleo. Maya nĩ maruta marĩa ũtũheaga. Haya ni matoleo ambayo Bwana umetupatia. Nĩ mĩthabibũ. Hii ni zabibu. Ya maciaro marĩa tuonaga mawĩra-inĩ maitũ. Ya mazao zile huwa tunapata katika matoleo yetu. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ. Yesu unatupatia na unatupakulia vingi. No nĩ tũremagwo nĩ gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Lakini huwa tunalemewa, tunashindwa kuzirejesha kwako. Maciaro maya woigire. Mazao haya ulisema ati mũndũ ndangĩona kĩndũ ataitĩte thigino. Mtu hawezi akapata chochote bila kutoa jasho. Na nĩtũhingĩtie uge ũcio. Na pia tunajua kwamba mfalme tumeweza kutimiza ĩno nĩ thigino ya andũ aku. Hii ni jasho ya watu wako. Ũyũ nĩ wĩra wa moko ma andũ aku. Hii ni kazi ya mikono ya watu wako. Ĩno nĩ mĩnoga ya andũ aku. Hii ni uchovu ya watu wako. Na tondũ maruta thigino yao. Kwa maana wametoa jasho lao. Na maruta wĩra wa moko mao. Wametoa kazi ya mikono yao. Tukiingira mwaka wa 2026. Tunapoingia mwaka ujao. Mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Kila mtu akapokea alichotumainia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. No kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Lakini madhabahu sasa na sekunde hili. Leke mamũkĩre ũgitĩri kuma kĩgongona-inĩ. Wacha wakapokea ulinzi kutokana kwa madhabahu. Leke mamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ kuma kĩgongona-inĩ. Wapokee uzima wa mwili kwa madhabahu. Leke maiguĩrĩrwo tha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wacha wahulumiwe katika madhabahu ya Bwana. Maiguĩrĩre tha me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wahurumie wakiwa kwa madhabahu haya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Humũra andũ aya maũndũ marĩa mamateng'eretie. Pumzisha watu wako mambo iliyowakimbiza. Marute kahiga-inĩ karĩa maikarĩire ga gwĩthikĩra. Watoe katika jiwe waliokalia ya kujiwaza na kuwazua. Marute kahiga-inĩ gaka. Waondoe katika lile jiwe. Marute kahiga-inĩ gaka maikarĩire ga kwĩyũria ciũria. Waondoe mahali ambapo huwa wanajiuliza maswala. Marute haha Ngai. Watoe mahala pale Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ kũngĩkinyanĩra. Madhabahu haya yakatimia Bwana. Wĩna indo cia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Uko na umati ya watu, uko na vitu vya watu hawa. Ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Kama mlinzi, kuhani mkubwa aina ya Lawi. Ndagũthaitha ũrekererie indo cia andũ aya. Ninakusihi, ninakuomba uachilie mali na utajiri wa watu hawa. Rekereria ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aya. Achilia uzima wa wapendwa hawa. Rekereria ũhotani igũrũ rĩa andũ aya macira-inĩ. Achilia ushindi kwa wale walioko na makesi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Ndohora mĩgũnda ya andũ aya. Nafungua mashamba ya watu hawa. Ndohora manyũmba ma andũ aya. Nafungua manyumba ya watu hawa. Ndohora maũndũ ma kũgegania ma andũ aya. Nafungua mambo iliyo ya kushangaza ya watu hawa. Na tondũ nĩ niĩ ũtuĩte mũrori kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwa sababu wewe mimi umenitenga na ukaniteua kama mlinzi mtazamaji hapa. No kwa ihinda inyinyi ũhete ũthĩnjĩri ũyũ. Kwa nyakati ama muda ulio mfupi sana umeniazia haya. Ndũkanareke thinĩkanie kana haraganie. Usiwahi kubali nikadunisha ama nikazusha ama nikadharau. Ona ndũkanareke ngũtheru
ruototia hata nikagonga mahali ambapo napaswa kufunikia. na tondu wi ngai kigongona-ini Na giki kwa sababu wewe ni Mungu kwa madhabahu haya, ndaguthaitha rekereria indo cia andu aya na kusihi, achilia, fungulia mali ya watu hawa. ni thakame yaitikire mutharaba iguru Ni damu iliyomwagika pale msalabani ni Calvary, tondu wa thini aria makaire magakaga undu wa kuruta kwa igongona sababu ya maskini waliolia, waliotoa sauti ya mlio, waliokosa ndume wa kutoa kwa madhabahu. riria waiguire mukayo wa thini Wakati uliposikia sauti ya maskini, aria matari na ndegwa na ndurume wale ambao hawakuwa na mnyama yeyote cia gukurutira igongona ngai ya kutoa kafara, Bwana, ukiringwo ni tha ukapatwa na huruma. mukayo wa thini ugigukinyirira giti-ini gia uthamaki Sauti ya maskini kakufikia katika kiti cha enzi, ukirekereria muruguo kethi kafungulia na ukaachilia mwanao wa kipekee uguo akazuka thakame ni hapa ya tuhu duniani. Kwa hivyo damu ni bure. igongona ria Calvary ni ria tuhu Dhabihu lile ya pale Calvary si tu hivyo, thumbi ya miigua iria muruguo arekerirwo ni tondu wa thini aku hata taji ya miiba iliyowekwa mwanao alivalishwa kwa ajili ya maskini. tondu athini no mage gukinyaniria ithimi cia gwikirwo thumbi Maskini wanaweza kosa kufika kipimo cha kuvalishwa taji, tondu thumbi na mbarathi cioikaine ni cia thamaki kwa sababu taji na farasi wanajulikana ni za wakuu na viongozi. no ni ngugutia muno we ngai wa iguru Na kutukuza na kuheshimu Bwana uliye juu, tondu wacuka muhuro wa riũa ũrokire ta muthini kwa maana uliposhuka duniani uliingia kwa laini ya maskini, na nikĩo ndũnakuona mbarathi cia athamaki ndio maana hukubebwa katika farasi, ũraikarĩire njaũ ya ndigiri ulikalia pale katika punda iria muthĩni akuaga mĩrigo nayo ile maskini huwa anabebeza mizigo. nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa igũrũ ũrĩa wĩnyihagia Heshimu ufalme wa juu unaonyenyekea, nĩ ngũtĩĩa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo na ũrĩa na ndungatagĩra heshimu ufalme nilio ndani mwake ambao huwa natumikia tondũ ndani nĩ mwake, ũthamaki wa kwĩnyihia kwa sababu ni ufalme wa kunyenyekea. ti mbeca itũmaga tũtungate Si fedha zinafanya ti tutumike, thahabu na fedha itũmaga si tũtungate dhahabu na fedha zinafanya ti tukutumikie, thũmbĩ na mbarathi itũmaga tũtungate sio taji na farasi zinafanya tondũ tukutumikie. ũrĩa tũtungataga ona ndanaciarĩrwo nyũmba-inĩ cia Yule thamaki tutumikiaye hakuzaliwa katika majumba ya makuu, araciarĩirwo mũharatĩ alizaliwa pale katika, aciarĩirwo mũharatĩ alizaliwa pale katika meja, ndakuirwo nĩ mbarathi cia thamaki hakubebwa na farasi za wakuu, ndakuirwo nĩ mbarathi cia nene hakubebwa na farasi za wakuu, akuirwo nĩ ndigiri ya mũthĩni alibebwa na punda wa maskini. ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkwambararia kĩgongona-inĩ Huyu gĩkĩ Mungu ndiye tutakainua kwa madhabahu haya. twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga ũyũ nĩwe ngai Twainua mikono yetu juu twasema wewe ndiye ũrĩa Bwana. tũkwambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Takaye tukuza inua kwa madhabahu haya. ũyũ waciarĩirwo mũharatĩ Yuyu aliyezaliwa ũyũ pale waciarĩirwo thĩna-inĩ yule aliyezaliwa katika ũyũ hali ya waicaga shida, ndaũ ya ndigiri yule ambaye huwa anapanda juu ya ũyũ ũtakoragwo farasi, akĩbario thũmbĩ ng'emu na thahabu huwa ambaye haheshimu nafasi zozote za juu, akoragwo ĩkĩrĩtwo thũmbĩ ya mĩigua anavalishwa taji ya miiba, ekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua taji ya miiba, thũmbĩ ya kĩnyũrũri ya kudharauliwa, thũmbĩ ya kũmenwo ya kukejeliwa, thũmbĩ ya kwagĩrwo kĩene taji ya kudharauliwa. maririkana aciarĩirwo mũharatĩ Wakikumbuka amezaliwa katika makiona meja, ndabatiĩ thũmbĩ ya ũthamaki akaona haistahili kuvalishwa heshima, ndabatiĩ thũmbĩ ya ũthamaki wa thĩ haistahili taji ya kidunia, nĩ tondũ aciarĩirwo mũharatĩ kwa maana alizaliwa pale katika meja. makĩira kĩndũ gĩtabatiĩ nĩ kũirwo Wakadharau kile walipaswa kuheshimu, makinyarara kĩndũ matabatiĩ nĩ kũnyarara wakadunisha wakapuuza kile walipaswa ona kutunza. ũmũthĩ ũyũ noguo ũnyararĩtwo mũrĩithi ũrĩ Hata tha leo hivyo hivyo ndivyo no unadharauliwa ithuĩ mfalme. tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno
niwe kunyararaga lakini sisi hatuna uhusiano na dunia tire ikudharauliyo. nare gwataniro nare amakurumaga Hatuna hata ushirika na wale ambao hukutusi na tire kukejeli. gwataniro nare amakunyuroragia Tuna ushirika na wale ambao hukudharau. we niwe wabararagerio kigongona-inĩ Wewe gĩkĩ ndiye uinuliawe madhabahuni humu. na niwe tũgũtũũra twambararĩtie Ndiye taendelea kuinua. mwaka ũyũ wothe andũ aya nĩ marutĩte magongona maingĩ Mwaka huu watu hawa wametoa kafara na dhabihu za kila aina. na matirutĩte tondũ nĩ marĩ na indo Hawajatoa kwa sababu ya kuwa matajiri. marutĩte no ũndũ wa gũkwenda Wametoa kwa sababu ya upendo wako. na warĩa makaĩte ũkaigua mũkayo wao Wale ambao wamelia wakatoa sauti ya mlio na tondũ ukasikia. matikoretwo na magongona ma kũruta Kwa sababu hawakuwa na vitu vya kutoa. thũmbĩ ya mĩigua ũrekĩrirwo nĩ tondũ wao Vazi ya miiba ulivarishwa kwa ajili yao. ũguo nao no mekũhumbwo thũmbĩ ya ũtorania Hata wao watavalishwa taji ya ushindi. nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa Na igũrũ kuheshimu Bwana. nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na Na kuheshimu ũtagarũrũkaga wewe usiyebadilika. nĩ ndagũtĩĩa nĩ wĩra ũrutĩirwo kĩgongona gĩkĩ mwaka ũyũ wothe Kuheshimu kwa kazi iliyofanywa mwaka huu nĩ wote. ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kwaga gũtũconorithia Na kuheshimu kwa kutotudharau. kũrakinyĩte handũ tũkahana ta tũngĩkua ngoro Tulifika mahali mioyo nĩ ikainama. tondũ wa gũthinĩkanio nĩ arĩa manakoma ithũri-inĩ Kwa citũ sababu ya kudunishwa, kukejeliwa, no nĩ kudharauliwa. ngũgũtĩĩa tondũ wanatũnyitĩrĩra Kwa kuheshimu kwa sababu ulitushikilia. twanarara tũtarĩ toro nĩ gũtangĩka Tulilala tukakesha tukiwa hatuna usingizi kwa sababu ya twanarara kuteseka. tũgĩconjoria ũrĩrĩ witũ na maithori Tulilala kwa majozi, no Ngai wanaigua tha lakini Bwana Ngai ukatuhurumia. wanaigua tha Wewe ulituhurumia. rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jina lako litukuzwe. rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jina lako liinuliwe. o mwaka ũyũ noguo tũnungĩirio marĩtwa maitũ rĩera-inĩ Mwaka huu ndivyo majina yetu yalipakwa uchafu. ona ũkaiguaga worwo nĩ hinya Hata mwili inakosa nguvu. no wanatũma araika aku Lakini matũtungatĩre ulituma malaika watuhudumie. wanatũma araika aku matũtungatĩre Ulituma malaika watuhudumie. wanatũma araika ahotani Ulituma malaika wa ushindi. wanatũtũmĩra araika arĩa anene Ulitumia malaika wale wakubwa. magatwĩra rũgendo nĩ rũnene Wanatutia moyo kwa kutuambia tũgũkĩra safari ni tũrĩe na kubwa. tũnyue na twĩhurahure Turauke, tule, tukunywe, tujipanguze na tuondoke. twathĩka ũgatwarana hamwe na ithuĩ Tukitii unatufuata Bwana. mwaka ũyũ twanehĩtĩrwo tũthire Hii mwaka watu waliapa tuishe mĩĩrĩ ĩno tuangamie. itũ ĩngĩrĩ Hii kaburi-inĩ mili ingekuwa makaburini. no ti tondũ wa gũkinyia matukũ nĩ tondũ wa kũũragwo Lakini sio kwa sababu ya kufikisha no ũgatũtigithũkania na moko ma andũ arĩa ageri Lakini ngero ulituachanisha na waovu. ti-itherũ we wĩ Ngai Wewe ni Bwana. twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai Wainua mikono yetu twasema wewe nĩ ni Bwana. tuonete ũndũ wa gũgũcokeria ngatho Tumeona sababu ya kukushukuru. nĩ tuonete ũndũ wa gũtũma tũkwĩra nĩ wega Tumeona sababu ya kuambia asante. nĩ tũkwĩrĩte nĩ wega Ngai Tumekwambia asante Bwana. ona twageria kũnungio na marĩtwa maitũ gũthũkio nĩ Sasa ũmatheretie tukijaribiwa kuharibiwa, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tutakasa upokee sifa. twonaigĩrĩrwo igenyo ciĩna ruo Tuliekelewa ukejeri. nĩ tondũ roho wa ũiganĩrĩri igenyo nĩ Kwa warahũkire sababu roho ya kuinukiwa, kuekelewa, kupakwa uchafu na uliinuka. ti-itherũ wĩ Ngai Wewe ni Bwana. ti-itherũ wĩ Ngai igenyo-inĩ Wewe citũ ni Bwana katika wĩ Ngai ukejeri wote. ruo-inĩ Wewe rwitũ ni Bwana katika uchungu. wĩ Ngai kũneanwo moko-inĩ ma Wewe ni aiti Mungu thakame kupatiana, tukupatiana mikono ndĩkĩo nĩ yenye kumaliza. twakwĩnyihĩria Wewe twanyenyekea. ndĩkĩo nĩ twakwĩnyihĩria Twanyenyekea kwako. twanagarũrũkwo nĩ arĩa twanarĩanĩra nao na twananyuanĩra nao Hata wengine tuliomega na wao tukara na wao tukanywa na ona wao angĩ walibadilika. twĩhokete mũno Wengine tulioaminia. ona angĩ tuonaga ta tũtangĩtoria tũtarĩ hamwe nao Wengine tuliona kama hatuwezi no bila nĩ uwepo wao. tũmenyete we nĩwe Ngai Lakini tumejua wewe ndiye Bwana. nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Wewe ndiye mwanzo, wewe ndiye rĩtwa mwisho. rĩaku rĩrogocwo Jina lako litukuzwe. ndakwĩrire kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Kwambia mwanzo wa mwaka huu nĩ watũnengera cabi umetupatia ufunguo. no ngĩkwĩra nĩ ndahingũra Kakwambia no tumefungua. arĩa tũtarĩ ngwatanĩro nao tũtigithũkanie Na nao wale hatuna uhusiano utuachanishe na arĩa marĩ wao. ũhinga-inĩ ũtũtigithũkanie na roho wa ũhinga Fiki utuondolee unafiki. no ngĩkwĩra Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ ũreke
reke gitahike roho wothe wohinga tukakwambia na nikakujulisha uko madhabahu haya yatapike ukejeli wote. Ninyonete wi Ngai, nimeona ukiwa mwaminifu. Nie ndiroi ni unjiguaga, sikujua sikuelewa unanijua. Ndiroi ni unyomokageria ndakaya, sikujua wewe unanisikiza. No nijetikitie ni unjiguaga, lakini kwa kweli nimeamini. Ningugwita Ngai wakwa, takuita Mungu wangu. Ningugwita muriithi wakwa, Mungu wangu. Ningugwita Ngai muhotaniri, linzi na Mungu wangu. Oguo hotanire kigongona giki, uliyenishindania. Hotanira athuri aya na atumia, shindania wazee hawa. Hotanira anake na airitu na ciana cia ngenge, vijana wasichana na wadogo, aria mari bururi-ini na aria mari mabururi ma nanja, walioko nchini humu na walioko ritwa riaku rirogocwo, rako litukuzwe. Twambararia moko maitu na iguru, twainua mikono yetu juu, twakwira we niwe Ngai witu, twasema we ndiye Bwana wetu. O haria mundu ari ni arugame, mundu wothe uikarite thi, kila mtu atakayeweza kusimama asimame. Mundu urugamite, mundu ikarite thi ni arugame, aliyeketi asimame. Ngai ikira maguru ma andu aya hinya, Mungu tia miguu ya watu hawa nguvu, ikira maguru ma andu aya hinya, miguu hii tie nguvu, tondu rugendo ruria meguthie ni ruraihu, kwa sababu safari watakaoenenda ni mrefu. Rugendo ruria andu aya mekumagara ni ruraihu, safari watu wako wataondoka ni mrefu. Mwaka uyu ukiambiriria ndamerire magure iratu cia raba, mwaka ukianza niliwaambia watafute viatu na maciohe wega, na wafunge vizuri, tondu mwaka wa ihenya na nitugutengerio, kwa sababu ni mwaka wa mbio na tutakimbizwa. Nimeoneire maundu maya, wamejionea. Riu ikira maguru mao hinya, tia miguu yao nguvu, ikira maguru maitu hinya, tia miguu yetu nguvu, tondu nitukumagaria ngumo yaku, kwa sababu tutaeneza injili yako, nitukumagaria kiugo giaku, pereka injili yako, nitugukuhunjia thina yothe Ngai, kuhubiri dunia mzima. Ikira maguru maya maitu hinya, tia miguu hii nguvu, ikira moko maitu hinya, tia hata mikono yetu, ikira moko maitu hinya, mikono yetu itie nguvu, tondu nitukwamura kiria giothe urenda twamure, sababu tutateua kile nitugutheria kiria giothe urenda tutherie, takasa kile kinapaswa we iguru riri rinjiguaga, mbingu hii nisikiae, iguru riri rithikagiriria, mbingu hii nisikiae, iguru riri nyendete o uguo tuhu, mbingu inayonipenda tu hivyo, itoe kiria Ngai wonire thiini wakwa, kujua kile ulitizama ndani mwangu, nigetha unyende na unyamure na mawathe makwa, unipende uniteue na una mashida yangu, ti ati ndui wonje wakwa, unajua ti ati ndui wathe wakwa, unajua matatizo, ti ati ndui ndiri mwega maitho-ini ma kirindi, unajua si mimi sio mtakatifu, no riria ndambararia moko makwa na iguru, kinapoinua mikono yangu uruthagiriria guoko kwa muthinjiri Ngai Murawi, natizama kwa mikono ya Lawi, ukanjigua na ukahotanira, unanihurumia na unaniachia, ndaguthaitha uhotanire kigongona giki, naomba ushindanie madhabahu, ndaguthaitha uhotanire athuri aya na atumia, shindania wa mama hawa, ndaguthaitha uhotanire anake na airitu na ciana nyinyi, shindania wasichana pia na watoto, mahotanire mwaka-ini wa 2026, washindanie mwaka huu, na gutire uru ukumakora, kuna uovu utakaowapata, aria failo ciao iguitio cia mogwati, wale failo zao zimefunguliwa za uovu, nindakanja failo ici, nina cancel na nindacihinga, ninafunga failo ya Mordekai, kila failo ya Mordekai yagucirio ni muthamaki, iliyotolewa na mfalme, nirio ritwo ni toro, wakati alipotolewa na ikigucio ni muthamaki, kachukuliwa na mfalme, nayo thu nayo adui yetagwo Hamani Muhamedatha, naoitwa Hamani Muhamedatha, ikigucia failo ya kuninana, ikafuruta failo ya kuangamiza, ikiuga ni kunina Mordekai, nasema nitaangamiza na Yahudi othe nimekwagithio kiene, na Wayahudi watadharauriwa, no gugikorwo ni wagithia muthamaki toro, lakini ikawa mfalme umemkozesha usingizi, na failo ya Mordekai ni yakinyite metha-ini yake ihinda riria riagiriire, na pia failo ya Mordekai ilikuwa imefika kwa meza yake wakati uliofaa, na tondu niwe mwene kuninana, na kwa sababu wewe ndiye mwenye na niwe mwene kwambararania wa kuinua na kuangamiza, ukiambararia Mordekai one kihingo-ini, ukainua Mordekai hata akiwa kwenye failo iria igucitio ni thu citu, failo ambazo zimevurutwa na magacigirira metha-ini ciacio, wakaziweka juu, magatutwira guthira na gutunina, wakatangaza kuangamia, Ngai ta uria uturaga muoyo ni
thengio Bwana, kama vile ushindi tondu wao. failo citå nä å cigucätie nacio moko-inä Kwa maku sababu failo zetu si metha-inä yaku kwa meza yako. thå iroiga tå thire Maadui no wanasema failo yaku ĩroiga tå tå re lakini maadui failo wanasema yaku ĩroiga tå tå re failo yako nä inasema twagå tä a må no Ngai wa igå rå kuheshimu Bwana. thå ĩroiga tuonje no failo yaku ĩroiga ũgima wa mwĩrĩ yako inasema nĩ uhai. ndagå tä a må no we Ngai wa igå rå Kuheshimu sana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra jina lako litukuzwe. rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jina lako liinuliwe. rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jina lako litukuzwe. Moridekai aharĩrĩirio gĩkuũ Mordekai aliandaa kifo. gĩgatigaria mathaa na ndagĩka Ilikuwa imesalia dakika na ũhotani sekunde. ũkĩoneka ndagĩka-inĩ ya mũico Ushindi ukaonekana dakika ya ti-itherũ mwisho. ũkaga ihinda rĩrĩa Wewe rĩagĩrĩire unakuja wakati unaofaa. ũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ ihinda-inĩ rĩrĩa Wewe rĩagĩrĩire unakuja wakati nĩ unaofaa. ndagũtĩĩa Ngai Na kuheshimu Bwana. nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ Na tha kuheshimu mfalme nĩ aliye ndagũtĩĩa mũno mwene na ũhoti kuheshimu mwenye uwezo. mwene riri nĩ wagĩrĩire Mwenye neema. mwene hinya nĩ Mwenye wagĩrĩire nguvu unapaswa. mwene thayũ nĩ wagĩrĩire Mwenye amani unapaswa. mwene ũgima wa mwĩrĩ nĩ Mwenye wagĩrĩire uzima wa mwili failo iria unapaswa. ciothe igucĩtio Failo zote zilizovurutwa. mwaka wa 2026 Mwaka ujao 2026. ikandĩkwo na capital letter gũthira Ikaandikwa kwa herufi nĩ kubwa ndakanja kuisha. rĩtwa rĩrĩ We cancel. ndoiga gũtũũra muoyo You shall live long. ndoiga gũtherema You shall prosper. ndoiga gũthiĩ na mbere You shall progress. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Name of Jesus Christ. biacara iria igucĩirio failo Businesses that were mwaka-inĩ wa 2026 as we come na to the ikandĩkĩrwo kũmomorwo na kũninwo andikwa kuisha na ndaciandĩkĩra gũtherema tangaza we kuinuka. Ngai wa Moridekai Mungu wa Mordekai. we Ngai ũhoyagwo na ũkaigua Mungu tunayeomba na we Ngai unasikia. twaragĩria na Wewe ũgatũthikĩrĩria tunayenenea na nĩ unasikia. twakwambararia Twakuinua tondũ failo-inĩ citũ katika failo twaciandĩka gũtũũra tumeandika kuishi. twaciandĩka ũthii wa na mbere Tangaza nĩ kuendelea. twatharia failo cia gĩkuũ Tunaondoa failo za Hamani kuisha. nĩwe ũgũkua Amani ndiye nĩwe atangalia. ũbatarĩte nĩ gĩkuũ Tunahitaji ithuĩ kifo. tũtibatarĩte nĩ ikuũ Tuhitaji vifo. oya ikuũ ciaku Hamani Amani, pokea vifo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Ngai nĩ thengio Thank you, Lord. Ngai nĩ thengio Thank you, Lord. Ngai nĩ thengio Thank you, Lord. nĩ tũĩ mahoya maya nĩ mararũo namo Tunajua hii maombi inapiganwa nayo. tũtirĩ na mbara na arĩa mararũa namo Hatuna vita na wale wanatuinukia. tondũ nĩwe tũkaga kũhoya mũrĩithi ũrĩ tha Ni wewe huwa tunaomba mfalme mwema. tũhe hinya na wendo Patie nguvu na upendo wagũkaga monthly prayers ya kuja katika maombi ya ona kila mwezi. mangĩhingwo nĩ thirikari tũtikũhinga Na hata ikifungwa ona mangĩhingwo nĩ itonga tũtikũhinga hata matajiri ona mangĩhingwo nĩ diviners hata tũtikũhinga washawi na ona watu wa giza mangĩhingwo nĩ ego na aragũri tũtikũhinga hata wakejeliwa we Ngai wa Moridekai we Mungu wa tũkaga Mordekai. kwambararia rĩtwa rĩaku Tunakuja kuinua neno tũkaga lako. kũgoca rĩtwa rĩaku Tunatukuza jina lako. tũtikwegerekania torĩa Hatuta twanegerekanio na ithuĩ tutafanya no wengine. twambararia rĩtwa rĩaku twaiga wĩ Ngai Twainua mikono twasema wewe ni Bwana. twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai Twasema wewe ni Bwana. tumũra kanua gaku uge wĩ Ngai mahoya-inĩ Inua maya mikono yako na useme wewe ni wĩ Ngai Bwana. mahoya-inĩ maya Wewe ni Bwana kwa wĩ Ngai maombi. ũtungata-inĩ ũyũ Mungu kwa huduma hii. ndiraigua mĩgambo yanyu Sisikii sauti zenu. wĩ Ngai mahoya-inĩ maya Wewe ni Mungu kwa hii maombi. wĩ Ngai ũtungata-inĩ ũyũ Wewe ni Mungu kwa twarana hamwe na ithuĩ tuongoze. mwaka wa 2026 Mwaka huu nĩ hĩndĩ mekuongerereka ndio itaongezeka. Ngai mũno ikĩendaga na itekwenda Pepo yapende asipende. mwaka wa 2026 Mwaka tunaoingia nĩ hĩndĩ andũ mekũhonia aingĩ ndio watu nĩ wataponywa hĩndĩ andũ wengi. mekuohorwo aingĩ Ndio watu na watafunguliwa wengi. to ũguo tu Si hivyo tu. nĩ hĩndĩ andũ mekwamũkĩra ũtonga mũnene Ndio watu watapokea ũrekereirio utajiri wa kuma juu. gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Iliyoachiliwa katika kiti cha ufalme. tũtigũthĩnĩka rĩngĩ Tutateseka tena. ithuĩ tũtikũhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Tutaomba chakula na cha
tũtigũthiĩ metha-inĩ kũhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Tutaenda kwa meza kuomba. na nĩtwarega kũrĩa rũitĩki Tumekataa kula tũgũikarĩra metha ya gĩtonga tũrĩ ahonoku Kalia meza ya wakubwa. na tũkũrĩra metha-inĩ ya itonga tũrĩ ahonoku Tutakula meza za wakubwa. na rũitĩki rũtikũrĩo nĩ athĩni aitũ Makobo sio sisi tutakula. tondũ athĩni aitũ nĩ arathime Kwa sababu maskini wetu amebarikiwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai ũroiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Mungu hurumia umati huu. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tuhurumie. Tũtikwara raini ya kũhoya. Hatutakekaa katika laini za kuomba Tũtikwara raini cia kũhoya. Hatutapanga laini za kuomba usaidizi. Tũgũthiĩ maru-inĩ. Tutaenda kwenye tũkũingĩra mathaithana-inĩ. Ingia kwa magoti na kusihi. Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwa jina. Kũu nĩkuo tonga witũ Katika ũrĩ. neno lako utajiri uko. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai. Twaelekeza mikono. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai. Twasema wewe ni Bwana. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai. Twasema wewe ni Bwana. Tũtigũthĩnĩka rĩngĩ Jehova. Tutateseka tena. Tũtigũthĩnĩka rĩngĩ Ngai wa igũrũ. Tutateseka tena. Tũtigũthĩnĩka rĩngĩ. Tutateseka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ugai ameni. Sema amina. Semeni amen. Semeni amina. Semeni amen. Semeni amina. Semeni amen. Semeni amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ingia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Andũ magĩkinya 31 December. Watu wakifika 31 December. Megũkora ithuĩ nĩ twarĩte raini na twĩ front line. Watapata sisi tumepanga na tuko raini na kwa Ngai witũ no ta gũkũ. Na Mungu kwa Mungu wetu ni kama First come first. Safi. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nyambĩrĩra andũ aya. Mungu kũmarathima na kũmaririkana. Wabariki na uwakumbuke. Tondũ nĩtuoka mbere. Kwa sababu tumetangulia. Nĩtuoka tene. Tumekuja mapema. Rĩu twĩ mwaka-inĩ wa 2026. Kwa mwaka wa 2026. Tũmũrokanua wĩre Ngai ũrĩa ũrenda. Fungua mdomo wako. Mwaka-inĩ wa 2026. Mwambie Bwana wĩre Ngai ũrĩa na ndũgaconoke. Usiaibike. Na tondũ mwaragĩria Ngai na mĩhehu. Huwa mnanenea Bwana kwa aibu. Na ndũkahoere mũndũ akue kana athire. Usiombee mtu akufe ama aishe. Ĩra Ngai ũrĩa ũrenda. Ambia Bwana vile unahitaji. Mwaka wa 2026. Mwaka ujao. Tukĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tunapoingia kwa neno la Mungu. Ũndũ ũrĩa ũbatarĩte ũgwete mahoya-inĩ. Kile unahitaji itaje kwenye maombi. Niĩ no signature ngwĩkĩra. Mimi nitatia sahihi pekee. Na njuge wĩkwo o ta ũguo wĩrirĩirie. Na niseme si Mungu akatekeleza kama vile unavyotarajia. Tondũ Hana nĩwe wehoeire. Hana alijiombea. Nehoeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Alijiombea katika madhabahu ya Bwana. Mũthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra ĩkwo o ta ũguo wĩrirĩirie. Falme akamwambia
mtumishi wa Bwana akamwambia sitendeke kama vile ulivyotarajia. Ikwo otoguo wirireirie. Si utendewe kama vile ulivyotarajia. Na toguo rahoya niguo guguikara. Kama hivyo unaomba ndivyo itakuwa. Uguo niguo roho wa Ngai aroiga. Hivyo ndivyo roho wa Bwana asema. Roho wa Ngai aroiga uguo rahoya niguo kuheo. Roho wa Bwana anasema hivyo ndivyo utajibiwa. Tondu ni maandiko. Kwa sababu ni maombi. Hoya ina ni mukuheo. Ombeni na mtapewa. Riga ina ni mukuhingurirwo. Bisheni na mtafunguliwa. Na mukerwo mumathe na ni mukuona. Tafuteni na mtapata. Matha kiria wirireirie. Tafuta kile unahitaji. Nie no signature gwikira. Mimi nitatia sahihi. Ngwira mutumia uyu. Kwambie we mama. Muthuri uyu. We mzee. Mwanake uyu muiretu uyu. Kijana msichana. Ona mwana uyu munyinyi. Hata mtoto mdogo. Oguo wirireirie. Kama vile unatumainia. Urwe kwoguo. Si Bwana atekeleze. Urohingirio ni Ngai. Si utimiziwe. Uroririkanwo ni Ngai. Si ukumbukwe. Ngai arokwendera maundu mega. Bwana akutakie mema. Ngai arogwikira maundu mega. Akutendee makuu. Nie ndakwendera maundu mega. Mimi ndiye ninakutakia mema. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Ona aria muri TV ni mundu ehoere undu uria arenda. Hata walioko kwa runinga jiombee vile unataka. Aria mari thiini wa Murata wa Ngai TV. Wale wako kwenye mitandao ya Murata. Aria mari mwena-ini wakwa wa YouTube. Na wale pia wako katika nafasi ya YouTube. Na mitandao ine yothe mwikwo ta uria mwirireirie. Pia kwenye mitandao yote. Aria merireirie kuhona amukirai kuhona. Nao tumainia uponyaji, si Mungu aponye. Aria mwihariirie kwamukira kuhona umai itanda-ini icio. Wale ambao mmejiandaa uponyaji, tokeni kwa hizo vitanda. Na muge ni mwamukirite hinya mweru. Na mseme mmepokea nguvu mpya. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Ngai witũ aromuririkana. Mungu akumbuke. Na toguo mwahoya. Kama hivyo mmeomba. Na toguo mundu ahoya. Kama hivyo kila mtu ameomba. Mundu ekwo otorea erireirie. Atimiziwe kama vile alivyotarajia. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. La Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Tuge hamwe. Amen. Amen, amen. Amen. Na ndukone giti ki mbere yaku wage gugiikarira. Ukiona kiti iliyoko mbele yako, nigetha andu aria me thutha nao makiona gwa gugiikara. Paswa kusonga hiyo kiti iliyoko mbele yako, ndio wale walioko kule. We niwe ukuigeirwo giti kiu. We ndiye ulikuwa umegojea, umewekewa hiyo kiti. Na wambe wathike. Kutii ni mzuri, kwa hivyo songa hiyo kiti iliyoko mbele yako. Ugiikarire. Ukalie. Guku gutire mundu tuigagira giti. Hakuna mtu ambaye amelisaviwa kiti yeyote. Gutire mundu oigagirwo giti. Hakuna mtu ambaye amelisaviwa kiti yeyote. Niwe uikaga, niwe uigeirwo giti kiu. Wewe unagojewa ukalie hiyo kiti. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa jina la Yesu. Uguo mwikindire wega. Kwa hivyo ni vizuri ukiona kiti iko mbele yako, tafadhali, kutii ni bora kuliko dhabihu. Na gutire mundu tuguragira giti. Ukalie hiyo kiti, na hakuna mtu huwa ananunuliwa kiti. Mundu niwe wiguriire giti giake na gukinya tene. Mtu ananunua, analipia gharama kwa kufika mapema. Ngai amurathime ni gwathika. Bwana abariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Tara mundu ucio muriganetio murie wi mwega mwaka-ini uyu wa 2026. Muone, msalimie jirani yako, muulize uko salama mwaka wa 2026. Mwire ni wona muthenya ta wa umuthi. Mwambie unaona nyakati mwaka-ini wa 2026. Siku kama hii tu mwaka ujao. Ugatigirira ne tuonana. Hakikisha tumeonana. Na ndugukorwo ucenjetie. Na utabadilika. Na nduri kundu urathie. Na hakuna mahali unaenda. Kindu kiria njui ugukorwo nakio. Kile najua wewe utakuwa nacho. Ni riri wa Ngai no tonga munene. Huruma na rehema za Bwana. Na hinya wa Ngai. Na ushindi wa Bwana. Na ukorwo hunjiirie andu aingi. Na wewe umehubiria watu wengi. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu twi mwaka-ini ukorwo ri mwaka wa mathaithana. Kwa sababu ni mwaka wa maombezi. Na guthoma kiugo kia Ngai. Kusoma neno la Bwana. Mathaithana muno. Ni vizuri ujue ya kwamba ni nafasi ya kumsihi Bwana. Thiini wa Isaia 32. Kwa pale katika Isaya 32. Kwambĩrĩria raini ya mbere. Mstari wa kwanza. Na twahota guthoma yothe. Tunaweza soma yote. Kana ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Kama vile Bwana atakavyotuwezesha. Na ndikwenda unoge. Sitaki uchoke. Kana ũcũnge. Ama usinzie. Wona mundu uracũnga mwĩre nĩ ũcũngire. Ukiona mtu anasinzia ni vizuri na nĩ ũgũtũhotithia bara.
na umwambie umkumbuze ya kwamba anaweza fanya vita ikakuwa ngumu kwetu. Tondu mathaithana marenda mundu wĩiguĩte. Kwa sababu mtu wa kusihi na wa maombezi inataka mtu ambaye amejihisi. Nĩ tondu wa andũ arĩa matoi Reverend Joe. Kwa sababu ya wale watu ambao hawamjui askofu. Etagwo Reverend Joe. Aitwa askofu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũrathime. Mungu abariki. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. La Bwana linasema atĩrĩrĩ, nĩ gũkagĩa mũthamaki wa gũthamaka na ũthingu. Nĩtũratwarana. Tunaandamana. Anene a gwathana Isaia 32. Isaia 32. 8:45. Kana ndĩroiga ũrĩa yakwa ĩroiga? Nasema hivyo. 32. Nĩguo ĩroiga? Ĩroiga atĩa? Tazama, kuwa na mfalme. Bwana asifiwe sana. Amen. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Hili neno lila Mungu aishie uhai. Na no tũhoe Ngai atũhe athamaki a gũthamaka na ũthingu. Tunaomba Mungu atupatie wafalme watakao kuwa waaminifu kwenye haki. Na anene a gwathana na kĩhoto. Na watu ambao wataadilika kwa utawala kwa haki. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tareke njokerera-inĩ ĩyo ya mbere. Atĩrĩrĩ, nĩ gũkagĩa mũthamaki wa gũthamaka na ũthingu, na kũgĩe anene a gwathana. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Ni Mungu huwa anafanya mambo yote yatimie. Na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Na ni yeye huwa anafanya mambo yote akasititiza. Angĩkorwo gwaku ndũrathamaka na kĩhoto, kwama kwako hauadiliki, hauna ule uaminifu wakati unamiliki, na ndũrathamaka na ũthingu, na huwa uadiliki katika haki, niwe ũthũkĩtie kanitha wa Ngai. Ni wewe umeharibu kanisa ya Mungu. Na niwe ũthũkĩtie bũrũri. Na ni wewe umeharibu nchi. Mwathani arogocwo. Kina Bwana litukuzwe. Ũthingu ũngĩaga thĩinĩ wa mĩciĩ, takatifu ukikosekana kwenye ndoa, kwenye familia, ni wagaga nginya thĩinĩ wa kanitha. Unakosekana mpaka kanisani. Mĩciĩ ĩngĩharagana, ama majumba ama ndoa zikadhoofika, ona kanitha nĩ ũharaganaga. Kanisa pia inakuwa na matatizo yake. Ũguo na kũrĩa mĩciĩ itũ ĩharaganĩte, kwa hivyo hata kwenye maboma ziliweza kuharibika, Ngai witũ etĩkĩre gũthamaka, Mungu akapate kumiliki mahala pale. ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, sio kwa sababu ya lingine, nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai, ni kwa sababu ya kanisa lake, nĩ tondũ wa kanitha na mwĩrĩ wa Kristo, kwa sababu ya kanisa pia mwili wa Kristo, na bũrũri, na pia nchi yetu, na bũrũri andũ arĩa maiguagĩrwo tha, na nchi wale watu huwa wanahurumiwa, ni atumia a ndigwa, ni wamama ambao ni wajane, na ciana cia ngoriai, na pia wajane, na pia wale ambao ona thuri a ndigwa nĩ mataranagĩrio hau, na pia wazee wanahesabiwa pale. Ndimenyaga niki kihutagia ngoro ya Ngai gatagati-inĩ ka mũndũ ũkuithĩtie mũndũ. Sijui ni nini huwa kinatendeka kwa moyo wa Mungu kwa mtu aliyefiwa na mtu wao. Ũndũ ũcio nĩ ũhutagia ngoro ya Ngai. Ile jambo linamguza ama linaguza moyo wa Bwana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai ahutagio nĩguo. Na lingine ambalo huwa linaguza moyo wa Bwana. Mũthĩni wa Ngai. Maskini wa Mungu. Tondũ Ngai aririe na kanua ka Jeremia, Mungu alinena kwa mdomo wa Yeremia, akimwĩra nĩ ndĩ ũru, akamwambia niko na uovu na arĩa maherithagia atumia a ndigwa, na wale ambao huwa wanatesa wajane, na ciana cia ngoriai, na watoto ambao walifiwa mayatima, na athĩni akwa, na pia na maskini wangu. Ũguo nĩ kũrĩ athĩni a Ngai, kuna maskini wa Mungu, na athĩni a Ngai, na maskini wa Mungu, ona angĩruta igongona rĩa maĩ, hata akitoa kafara ama dhabihu ya maji, nĩrĩamũkagĩrwo nĩ huwa Ngai. inakubalika kwa Bwana. He hĩndĩ Samueli aingĩrire kĩgongona-inĩ, kuna wakati ama nafasi Samueli kaingia madhabahuni, agĩkora kĩgongona gĩothe kĩihũrĩte rũkũngũ, akapata madhabahu kila mahali imejaa vumbi, na nĩetagĩrĩra sacrifice kuma kũrĩ ciana cia Isiraeli. Alitumainia, aligojea dhabihu kutoka kwa wana wa Israeli. No
no magikorwo matiarĩ onaki ikawa hawakuwa na chochote, na magikorwo matiarĩ na ndũrũme cia kũruta, kuwa hawakuwa na ndume ama godoo za kutoa. no kiugo kĩa Ngai kiugaga, Lakini neno la Bwana linasema athĩnia cia Ngai mathire ngurumo-inĩ cia maĩ, maskini wa Mungu walielekea kwenye vijito, magĩthiĩ magĩtaha maĩ, wakachota maji, magĩũka magĩthambia kĩgongona, wakasafisha, wakaosha madhabahu, na Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa athĩnia acio. naye Mungu akapokea dhabihu ya wale maskini. Tukanaire ũndũ ũrĩa wothe ũrekĩra Ngai, Usidharau chochote kile unamfanyia Mungu, na ndũkananyarara igongona rĩothe ũrarutĩra na Ngai. usiwahi dharau dhabihu yeyote ambao unamtolea Bwana, Nĩ rĩrĩa hinya wa mwĩrĩ waku, liwe la nguvu la mwili wako, ona kana rĩ thahabu yaku kana fedha yaku, ama iwe ni fedha ama ama dhabahu gold yako, ona kana cuma ya gũtwekio, ama pia ikawa ni lile chuma la kuweza kutengezwa. ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Rekei tũhande ũthingu witũ, Wacheni tukapanda utakatifu tũhande wetu, ũtheru witũ, hata uhaki wetu, nĩgetha ũthingu wathane bũrũri-inĩ witũ. hivyo hata utakatifu ukatawala nchini mwetu. Nĩ twambĩrĩirie gwathwo na roho wa ũici, Tulianza kuongozwa kwa roho ya wizi, tũgiũka roho-inĩ wa gũitwo thakame na kũgayanio ũkabira, tukaelekezwa pia kwa umwagikaji damu, pia kugawanywa tũgiũka roho-inĩ wa ũrĩu, tukaingia kwenye ulevi pia. rĩu tũrĩ roho-inĩ wa kũnina yuthi, Tuko katika roho ya kuangamiza wadogo, no nĩ mĩciĩ na thĩna ũkoima mũciĩ ũkarehe kanitha. lakini ni manyumba, ni ndoa zimedhoofika, imetoka nyumbani kielekezwa Ndĩkĩo kanisani. thingu ndũroneka bũrũri-inĩ. Ndio maana utakatifu haupatikani nchini mwetu. Mũgambo wa mbere Sauti ya kwanza warĩ kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wakwa. ilikuwa ndege yangu jifichafiche, ukionwa hatupo pamoja. Mũgambo wa kerĩ, Ya pili, mbarathi nĩrĩkinyĩra anga ndigiri nĩrĩkinyĩra mbarathi anga mbarathi nĩrĩkinyĩra ndigiri. pango wa pili ilikuwa ya kwamba punda atamfikia farasi, ama farasi atamfikia punda, Na gũkĩoywo bahaca, na wakachukua hata bahasha. gũkĩrwo nĩ mũrĩiganĩra bahaca matũũra-inĩ marĩa mũrĩ. Kaambiwa ya kwamba katika kila kijiji mtaweza kutosheleka ama kulidhika mahala pa. No Ngai ndarekire. Lakini Mungu hakukubali. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩngũmwĩra, Hata leo nitawajulisha, tũtikũiganĩra mĩhuko-inĩ ya andũ, hatutaridhika, tutatoshea tũtikũiganĩra mikononi mwa watu. bahaca-inĩ cia andũ, Tutatoshea kwa mikono ya watu. tũtikũiganĩra manyũmba-inĩ ma andũ, Hatutaridhika kwa maboma no yao. nĩtũkũiganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Lakini tutakaa katika boma la Bwana. na nĩtũkũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, Tutaridhika katika neno lake. na tũiganĩre mathaithana-inĩ ma Ngai. Pia katika maombi na maombezi Na ya wĩrĩ ũcio kumlilia Bwana. aracũnga atige ũrimũ, Angalia anayesinzia mũgũthagũthie mwĩre rĩu nĩ thaa cigana cia gũcũnga. mugongagonge, mwambie saa ngapi unalala wewe. Bwana asifiwe sana. No akorirwo nĩ ũranogio nĩ ũhoro ũrĩa twĩ naguo. Ni ama ikuwe unachoshwa na kile tunasema. Bwana asifiwe sana. Uthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Ufalme tulioko ndani mwake nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho ni Mũtheru. wa Mungu Baba, Mwana, pia Roho Mtakatifu. Na angĩkorwo nĩ tũkwenda gũthamakĩrwo nĩ Ngai, Kama tungependezwa no kutawaliwa nginya na Mungu, ũthingu wonekane thĩinĩ lazima witũ. utakatifu upatikane ndani mwetu. No nginya ũtheru wonekane thĩinĩ witũ, Lazima usafi, utakatifu upatikane. nĩgetha ũthingu ũcio na ũtheru ũcio ũnyũrũrũkĩre bũrũri Hivyo maana ule utakatifu ukapate kunyooka hatarĩ roho wa maheni, bila uongo wote, hatarĩ kũhenerio kanitha-inĩ, bila kudanganywa na hatarĩ kudanganywa kũhenerio katika- fellowship-inĩ. kudanganywa hata kwa ushirika. Ngai nĩ atũteithie, Mungu atusaidie. no ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue, Aliye masikio na akasikia hili, no ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo. atakayeelewa muhimu kwake. Bwana asifiwe sana. Amina. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Neno linaendelea kusema, ningĩ nĩ hagĩe mũndũ wa gũtuĩka ta handũ ha kwĩhitha rũhuho, ona ta handũ ha kwĩyũa mbura ya kĩhuhũkanio, na atuĩke o ta njũĩ cia maĩ irĩ kũndũ kũmũ, ona ta kĩĩruru kĩa rwaro rwa ihiga inene rĩrĩ werũ mũhĩnju. Mwathani arogocwo. amina. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Toigai na thauti nene, Ngai nowe ũngĩtũhe mũndũ ũyũ, Ngai noyo gituhe mundu uyu. na mũndũ ũyũ akorwo nĩ mũndũ wa kwĩhitha huho, Huyu mtu awe ni mtu ambaye anaweza ajificha kila dhoruba,
huho cia ng'aragu, dhoruba za njaa, huho cia mĩrimũ, za magonjwa, huho cia gĩthomo gĩa ciana, za masomo ya watoto. Ngai nowe ũngĩtũhe. Mungu ni yeye atatupatia. Ĩka guoko ũguo, Ngai nowe ũngĩtũhe. Mungu ni yeye anaweza tupatia. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we? Muulize, unasikiza wewe? Na nĩgetha mũndũ ũyũ oneke wa kwĩhitha rũhuho, ndio maana huu mtu wa kujificha dhoruba apatikane. nĩ ũthingu waku ũrabatarania, ni utakatifu wako unahitajika, nĩ ũtheru waku ũrabatarania, usafi wako ndio unatakikana, nĩ kũrũgama gwaku kũrabatarania, kusimama vyema kwako ndio kunahitajika, na kwenda Ngai, na kumpenda Mungu. nĩkĩo mwaka ũrĩa ũngĩ tũraingĩra ndio maana mwaka ambao nĩ mwaka wa mathaithana, ni mwaka wa kumsihi na kumlilia Bwana na guthoma kiugo kĩa Ngai na kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Ngai tuhe handũ ha kwĩyũa mbura. Mungu tupatie mahali ambapo tunaweza jificha mvua. Ono tuhe kĩruru kĩ handũ hega rwaro-inĩ rwa ihiga. Tupatiwe mahali ambapo mfalme tunaweza jificha, jiwe lililoko sawa. Na rwaro rwa ihiga ni Yesu Kristo. Na lile njia za jiwe ni Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo. Na nigetha twĩtĩkĩrĩke rwaro-inĩ rwa ihiga, na ndio maana tukumbalike pale, nĩ tũrabatara gũkorwo na meciria matheru, tunapaswa kuwa na mawazo yaliyo sawa, na ngoro theru, na moyo safi, na gwĩtigĩra Ngai. Kuna pia kumhofia Bwana. Nĩ mũraigua? Hivi mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana? Ni vitu tunaelewano? Haleluya. Amen. Na nĩkĩ mũraikara ta andũ mamakire? Mbona mnakaa kama watu waliostuka? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũyũ wĩra-inĩ ya gatatũ. Sikiza mstari wake wa 3. Namo maitho ma arĩa monaga matigacoka gũtuĩka ta mairang'a. Bwana asifiwe sana. Amen. Ati maitho marĩa monaga matigũcoka gũtuĩka ta kĩ? Macho ya wale wanaona hayatafumbwa tena. Haleluya. Amen. Kana matũ ma arĩa maiguaga magĩe kĩ? Nayo masikio ya wale wasikiao hayatasikiliza. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndiyo kana we matũ maku nĩ maraigua? Sijui kana kwamba masikio yako yanasikia. Na ndiyo kana maitho maku nĩ mairang'a? Sijui macho yako ama huwa yanafumba. Mũndũ wothe mũgima nĩ aranjigua. Mtu yote mzima ananielewa. Na mũndũ wothe mũũgĩ nĩ arataũkwo. Na kila mtu aliye na hekima anaelewa. Maitho maitũ matigũtuĩka mairang'a kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Macho yetu hayatakuwa hayatafumbwa tena. Na matũ maitũ matikũgĩa njika wĩra-inĩ wa Ngai. Na masikio ya wale wasikiao hayatasikiliza tena. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mungu wetu atuwezeshe. Tuone na tuigue, tusikize. Maitho maitũ matigatuĩke mairang'a. Macho yetu yasiwe ambayo yaliyofumbwa. Na matũ maitũ matikagĩe njika. Na masikio yetu yasifumbwe. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bũrũri ndũgũcakaya. Dunia haitakuwa na nafasi ya maombolezo matũra tena. matigũcakaya. Jiji hazitaomboleza tena. Kanitha wa Ngai ndũgũcakaya. Kanisa la Bwana haitaomboleza. wa ihiga katika jiwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiramenya kana twĩ hamwe. Sijui kana kwamba tuko pamoja. Nũrĩ warwara njika? Nani ashaikuwa na tatizo akagonjeka masikio? He mũndũ ũrĩ warwara matũ? Mtu akawa na shida ya masikio. Njika nĩ kĩndũ gĩcong'i mũno. Lile jambo linakuwa kule ndani, ule uovu, uchafu ule, si kitu kizuri. Alafu ndimenyaga nĩkĩ njika ndĩarwaraga gwa itonga. Na pia magonjwa haya haikupatikana kwa tajiri. Yonekanaga kwa thĩna ũngĩona warwarĩte njika ũmenya kwanyu gũtiarĩ kwega, ranji yarĩ marenge. Kipatikana ama ukiwaza upate ulikuwa nao, ujue umaskini ulikuwa sehemu yako. Na ũcũrũ ũtarĩ cumbĩ, sukari no gacumbĩ. Na hata uji ambao ilikuwa inawekwa mafuta ya kupika. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Matũ ma Jehova matirĩ na njika. Masikio yake hayajafumbwa. Tondũ ti mũthĩni wa gũtũiguĩrĩra tha. Yes, sio maskini wa kutuhurumia. No nginya tũiguĩrĩre tha ihinda rĩrĩ. Lazima tuhurumie wakati huu. Bwana asifiwe sana. Onawe matũ maku matikagĩe njika. Hata wewe masikio yako wapendwa yasifungwe. Ũigue kiugo kĩa Ngai no gĩathĩkĩre. Sikia neno la Mungu na utii. Nigetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ndio Mungu aandamane pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Matũ marĩa maiguaga, yale masikio huwa yanasikiza kiugo kĩa Ngai na magagĩathĩkĩra. neno la Mungu na yanatii.
kurathimwo nĩ matũ macio. Kubaliki ni hayo masikio. Bwana asifiwe sana. Amina. Na mũndũ waigua na matũ, Yule mtu ambaye anasikiza ona na ndatindaga masikio, akĩaria mũno, hawezi hata ongea nĩ sana. kũmeria meragia na agatumĩria Ana meza alafu anawaza lile na akahurũka, na anatulia. akamenya he mũgambo ndaiguire Kuna sauti nilisikiza na ngĩũnyita mũno nikaukamata na nĩ ndĩraũtaũkwo, na ninauelewa. ũguo ndiĩgarũrwo nĩ mũndũ Kwa hivyo siwezi na ndiĩcenjio nĩ mũndũ, siwezi ngatuliwa tondũ na he yote. mũgambo ndaiguire. Kuna sauti nilisikiza. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana Na litukuzwe. nĩ kuura ũtatũrorota mwaka wa 2026. Hivyo tunaelekeza mwaka ujao 2026. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kusema, ningĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa ũhĩkaga gwĩka maũndũ make atecirĩtie wega-rĩ, nĩĩkamenya maũndũ ma ũũgĩ, ona ruo rũrĩmĩ rwa arĩa matondoiraga nĩ rũgaitĩka kwaria. Bwana asifiwe sana. jina la Bwana litukuzwe. Ngoro rũrĩmĩ rwa andũ arĩa matondoiraga nĩ rũgaitĩka kwaria kĩ? Bwana asifiwe sana. Amina. Ngai nĩ ekũgarũrania maũndũ mothe, Mungu atabadilisha mambo yote, na ngoro citũ nĩ ekũreka imenye maũndũ ma ũũgĩ, na mioyo yetu atafanya yaelewe mambo ya haki, na tũtieheneka hĩndĩ ĩngĩ. na tutaweza kuelekezwa kwa njia za uongo Na tena. nĩngeragia kwaria na njĩra ya ũũgĩ, Huwa ninanena kwenye hekima. ũngĩethwo thimo-inĩ no woneke, Ukiutafuta pale katika methali inaweza patikana. no ũngĩethwo hate speech-inĩ ndũngĩoneka, Ukitafutwa kwa wenye kukejeli usemi ulio baya, tondũ siwezi patwa. tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Kwa sababu tunasoma neno Rũrĩmĩ rwa andũ arĩa matondoirire, wa ulimi ya watu ambao ni kigugumizi, magĩtondoirĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wakasemea kwa madhabahu ya Bwana. Ngai aromakania, Mungu awakanye, Ngai witũ aromakania. Mungu wetu awakanye. Rũrĩmĩ rwitũ rũtigũtondoira hĩndĩ ĩngĩ, Ulimi wetu hautakuwa kigugumizi maitho tena. maitũ matigũkorwo marĩ mairang'a, Macho yetu hayatafumbwa na tena. matũ maitũ matikũgĩa njika. Masikio yetu hayatafumbwa Nĩ tena. tũkũrũgama ta kanitha wa Ngai, Tasimama kama kanisa la na Bwana. nĩ tũkũrũgama ta andũ moĩ kũrĩa metĩtwo, Tasimama kama wanaojielewa, wanaojua mahali thĩinĩ wa walipoitwa. rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Uga nĩ ngũrũgama kũrĩa thurĩtwo, Sema nitasimama mahali na nĩ ngũrũgama nilipochaguliwa. kũrĩa njĩtĩtwo, Mahali nilipoitwa nitasimama vyema. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, Tisama jirani yako. ta mũgũthagũthe, Gonga yeye kidogo kidogo. ũmwĩre cia mũkamũka rĩrĩ Mwambie ya mchoyo irĩagwo na mambura, unakula wakati kuna nayo nĩ msimu. thimo ya Gĩkũyũ, Na hiyo ni ya Kikuyu. na ithuĩ tũĩ thimo cia Gĩkũyũ gũkĩra maathani 10 ma Na Ngai. sisi tunajua dhimo gukira maathani. Mwathani arogocwo. Ila Bwana Mwĩre cia atukuzwe. mũkamũka rĩrĩ Mwambie za irĩagwo na Choyo. mambura. unakula wakati kuna misimu. Nĩ twarĩ mama witũ Tulikuwa na one of my uncle. na hurũke ũhoro, Atulie alazwe pema. tũngĩathire gwake tondũ tata ndatũheaga kanyamũ, Kwa sababu tukienda kwake my aunt hangetupea kitu. atwĩraga Gĩthire wa ithĩra witũ, Alikuwa anasema Githire wa Ithira wetu. nĩwe warĩ mũkũrũ kwa mami witũ, Ni yeye alikuwa mkubwa pale katika familia. mũikare ya mama. mũkĩmenyaga cia mũkamũka rĩrĩ Ni vizuri ujue ya mchoyo. irĩagwo na mambura. Unakula wakati kuna misimu. Rĩrĩa kũrĩgĩa iruga nĩ ndĩmwĩta, Wakati kutakuwa na maandalizi nitawaita. na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkarĩa Na saa hiyo mtakula mũtekũrorwo ũru nĩ tataguo. na hamtakondolewa macho na your aunt. Bwana asifiwe sana. Amina. Ĩra ũcio mũriganĩtie cia mũkamũka rĩrĩ Mwambie za mchoyo irĩagwo na mambura. unakula wakati kuna misimu. Mwĩre na hinya cia mũkamũka rĩrĩ Ya mchoyo irĩagwo na mambura. unakula wakati kuna misimu. Na twĩra-inĩ ya gatano, Mstari wa 5. Isaia 35 32 verse verse 5. 5. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kusema mũndũ mũkarĩ ndagacoka gwĩtwo muma andũ, ona kana mũndũ ũrĩa ũrĩ na ruo na ciake akĩheana erwo atĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Thimo imwe cia Gĩkũyũ nĩ ta honoku na ti ta honoku, Usemi ingine ya Kikuyu ni kama imeokoka, ingine haijaokoka. tondũ ta rĩu haha nĩ ũrona cia mũkamũkarĩ, Hapa unaelezwa vizuri ya mchoyo. angĩyo nĩ ta honoku, Hiyo ni kama imeokoka. ni kama haijamalizia kabisa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tũratwarana andũ a Hivi Ngai tunaandamana wapendwa. na tũrarathĩra mwaka wa kĩ?
tunatolea unabii mwaka. Na nijue nĩ kũrĩ megũtigwo makĩũria. Kuna wengine wataachwa wakiulizia. Tũrathĩirwo atĩa? Unabii ilikuwa vipi? Ndakwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai na mathaitha. Neno la Mungu na maombezi. Na rĩu twĩ haha mũndũ mũkarĩ. Mũndũ mũkarĩ ndagacoka gwĩtwo muma. Ũngĩkorwo wĩ mũkarĩ, kama wewe ni mpumbavu, ndivyo Biblia ya Kiswahili inasema, ndũngĩtwo muma andũ. Hauwezi itwa tena muugwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haya. Ati mũndũ mũkarĩ ndagacoka gwĩka atĩa? Ona kana mũndũ ũrĩa ũrĩ na ruo, wala heka rwĩmbo twainaga. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba. Wona ciene ukaruta ndũngũmĩ. Ona ciaku ugacokia ndũngũmĩ. Anga ona kau no ta kahono. Ona kau no ta kahono. Anga no ta kahonoku. Bwana asifiwe sana. Nigana mana ina karwĩmbo kau. Wangapi waliimba hiyo wimbo? Gĩkũyũ biũ no nginya tukone tũĩ tũrwĩmbo tũu. Ona ciene. Kĩrĩa gĩtũrigaga tu no mathani 10 ma Ngai. Wona ciene ukaruta ndũngũmĩ. Wona ciaku ugacokia na thĩinĩ. Akajo niwe wakoyaga kwao thukuru. Bwana asifiwe sana. Kuigua ndaigu nikajoya. Mwathani arogocwo. Ati mũndũ mũkarĩ ndagacoka gwĩtwo, ona kana mũndũ ũrĩa ũrĩ na ruo na ciake akĩheana, erwo atĩ nĩ mũta. Ero ni mutana. Nĩ ũrĩona andũ arĩa mendete kũheo na matiendete kũheana. Shawaiona watu ambao huwa wanapenda kupokea, kupewa, kusaidiwa, hawawezi toa. Na nĩ ũmenyaga marĩ thĩna tondũ mũhoyaga mũnyitanĩte moko nao. Huwa unajua wako na tatizo, wako na mashida kwa sababu mkiomba mnashikana mikono na wao. Na nĩ ũrĩona andũ atĩ ona ũngĩthiĩ nake mũkawa handũ ndangĩkũrĩhĩra gacai. Ushawaiona hata mkienda pali mahali kwa hoteli na mtu hawezi lipa. Ona gathwiti ga ciringi ndangĩkũhe. Hata peremende shilingi moja ataweka mkono tu. Atũragendete kũheo. Anagojea tu ndivyo apewe. Reverend Joe awĩtaga roho wa umama. Ndimenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga awĩte ũguo. Tondũ atumia nĩo mendaga kũproviderwo mathamo. Niĩ ti niĩ njugaga nĩ Reverend Joe. Na Reverend nĩ ũgũcenjia hau. Bishop nĩ ũkũgarũrũka. Bwana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Uthamaki tondũ warehe thĩna ũguo. Falme kwa sababu meleta matatizo hivi. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mendaga kũheo. Watu wanapenda kupewa. No matiendete kuheana. Hawapendi kutoa. Ni kuri mendete kunyitirĩrwo. Watu ambao wanapenda kushikiliwa. No matiendete kunyitanĩrĩra. Lakini hawezi shikilia yote. Ni kuri mendaga gũkĩrio mũkuru. Watu wanapenda warukishwe no matige gũkĩria mũkuru. Lakini wewe hawezi kushika mkono. Wona ciene. Kiona ciene karuta ndugu. Na wona ciaku. Wona ciaku wacokia na thũngũmĩ na thĩinĩ. Nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngweti ni mwaminifu. Tigai kũgĩa na ruo. Wacha kuwa na uchungu. Na wathani ũrĩa ũrĩ kuo. Na ushindi na uongozi ulio. Kana ũrĩa ũrĩũka. Ama ambao unaweza ingia. Ihinda nĩ ikinyu. Nafasi imefika. Ihinda nĩ rĩagĩrĩru. Nafasi inapaswa. Mũndũ wanagũkundia tũmaĩ ũmũkundie tũmaĩ. Mtu aliyekupatia maji pia nawe ukamnywesha. Mũndũ wanakũhe gĩa kũrĩa ũmwĩre nĩ thengio. Mtu ambaye alikulisha umpe shukrani. No tigai kwenda kũnyitĩrĩrwo. Wacha tu kupenda kushikiliwa. Mũikare itĩ-inĩ cianyu cio nene. Na wewe ukalie katika vile viti vya ukuu. Maandĩko nĩ marakwarĩria. Maandiko inakunenea. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũingĩra thimo-inĩ cia Gĩkũyũ. Na utaingia katika methali za Gĩkũyũ. Na nĩ harĩ gakabuku ngũkwĩra ũthiĩ ũgũre ga Gĩkũyũ. Na nitakuelekeza pia ka kitabu kingine getagwo 1000 Proverbs. Inaitwa cia Ũgĩkũyũ. 1000 ya methali. Ona nyuĩ mũtinamenya. No kabuku kau gatirĩ na hinya. Hiyo kitabu haina nguvu. Tondũ twĩ thĩinĩ wa Isaia 32 mũraini wa 5. Maana tuko Isaia 32 mstari wa 5. Wanakorwo na ruo na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie. Kuwa na uchungu na watu waliokukaribia. No nĩo matũmire ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Lakini walifanya ukakalia kile kiti. Nĩo matũmire ũthamaki wanyu ũgacĩre. Ufalme wako ulitimia kwa sababu ya wale. Rĩu nĩ kwenda ũrenda gũthinĩkania. Sasa unataka kudunisha. Nĩ kwenda ũrenda gũgũithia. Unataka kukejeli. Tondũ wewe wĩna ciaku. Kwa sababu tayari wona tagũgũthio mbere. Kiona kama wengine wataenda. Ndũngũmĩ. Unatoa ndũngũmĩ. Ciaku ciakinyĩrĩra nĩ hĩndĩ ya kũruta. Yako ikifikia ugacokia kĩ?
unarudisha. nĩ tũramuonera kũraihu, Tunawaonea 18, tũramuonera kũraihu na mande, tunawaona na neno, na no nginya twarie na kiugo kĩa Ngai, na pia lazima tondũ tuseme gĩkĩ na neno, gĩtiohagwo na gĩtiohekaga sababu hii huwezi funga thĩinĩ na wa huwezi- rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũkũruta rwĩmbo tutatoa wimbo na tũrũrutĩre ikinya, na tutaitolea mpaka vile wona ciene ũkaruta ndũ wona ciaku Acokia na thĩinĩ na Gĩkũyũ thimo no gũkoma mũkome te arahũka i ĩyo gũkorwo ĩ chorus. ĩyo nĩ korambu tũkũruta na bishop. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mũraigua tũrĩ hamwe. Kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Na Bwana Na litukuzwe. no ndĩraigua gũcokera rĩngĩ Nasikia kurudia tena. raini ya gatano, Mstari wa 5. nĩ tondũ wa mũndũ ũtaranyita. Kũrĩ mũndũ ũceragĩrwo kũigua, Kuna mtu huwa anachelewa kukamata kũrĩ kuelewa. mũndũ ũceragĩrwo kũnyita, Mtu ambaye huwa hashiki haraka. no kũrĩ cirũrana, Kuna mwingine na anasoma nĩ kũrĩ pole angĩ pole. makĩnyitaga narua. Na wengine wanakamata mara ya kwanza. Mwathani arogocwo atĩ mũndũ mũkarĩ ndagacoka gwĩtwo muma andũ. Mpumbavu hataitwa tena muugwana. Angĩkorwo wĩ mũkarĩ waheo ndũhotaga kũheana, Kama wewe ni mtu mchoyo mchovyo, ukipewa uwezi gawia wengine, nĩ thĩna waku. shida kwako. Ndũgwĩtwo muma andũ hĩndĩ ĩngĩ, Hauwezi itwa mgwana tena. ndũgwĩtwo mũndũ mwega hĩndĩ ĩngĩ, Hautaitwa mtu mzuri aliye na haki tondũ tena. wa maheni maku, Kwa sababu ya uongo wako. tondũ wa maheni maku, Kwa sababu ya uongo tondũ ndũrĩ wako. mũndũ muma andũ. Wewe sio mtu We wĩ mgwana. mũndũ mũkarĩ, Wewe ni mtu ambaye hana haki. wanyũrĩrwo kamũgate nĩ mũndũ, Ukigawiwa kipande cha mkate ndũngĩenda na mtu, kwenyũrĩra ũcio ũngĩ, uwezi na wewe ona kumgawia ũrenda mwingine. kũrĩ ũrĩ o wiki. Nataka tu umalizie na yote ubebe. No nĩgetha ũkinye harĩ ũrĩ, Lakini ndivyo ufike mahali ulipo. mwakinyĩte mũrĩ aingĩ, Mlifika mkiwa wengi, ũkĩriganĩrwo. ukasahau. Ngai nĩ aroka, Mungu anakuja. Ngai nĩ aroka, Mungu anakuja. na nĩ hekũgĩa mũndũ Kutakuwa na mtu, ũgũtũhe handũ ha kwĩhitha. mtu ambaye atatupatia Na mahali pa ingĩhoya kuficha. Ngai akorwe Musa wa ihinda rĩrĩ, Naomba Mungu akawe Musa wa na akorwe nyakati. Isaia wa ihinda rĩrĩ, Awe Isaia wa akorwe nafasi. Danieli wa ihinda Awe rĩrĩ, Danieli wa nafasi. nĩgetha ũtorania wa Ngai Ya wonekane ushindi wa Bwana na hinya wa upatikane. Ngai wonekane Nguvu za Bwana thĩinĩ zipatikane. wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ĩ nĩ mũraigua Hivi mnaelewa? twĩ hamwe? Tuko pamoja. Wona ciene ũgeka atĩa? Karuta ndugu mi. Na wona ciaku Kwacokia ndugu mi na thĩinĩ. gĩkũyũ-inĩ nĩ hoiga na thĩinĩ. Na thĩinĩ mũkarĩ acokagia na thĩinĩ piu nĩgetha Oh, ndũgacũrie. ndikoneke. Bwana asifiwe sana. Ndũgacũrie wĩ metha-inĩ. Haleluya. Atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na ruo na ciake akĩheana erwo atĩ nĩ mũtana, ndekwĩrwo tondũ ena ruo akĩhea. Akĩheana. Gĩtũmi kĩa heane nĩgetha onanie Kwa sababu te mũtana akipeana no ti mũta. anataka ionekane kama yeye ni mgwana lakini si mgwana. Taingĩra raini ya gatandatũ. Ya mstari wake wa 6. Nĩ gũkorwo ũrĩa mũkarĩ agaikara akĩaragia maũndũ moimanĩte na ũkarĩ. Mũndũ mũũragani aragio akĩaragia maũndũ ma ũraga. Mũndũ mũkarĩ aikaraga akĩaragia maũndũ ma kĩ. Mtu ambaye sio mugwana ama hawezi toa huwa ananena tu akikejeli. Na ngoro yake ĩthugundage Moyo wake huwa unashughulika na na ĩtũmage uovu. ĩthahie na acambagie nacio ngoro cia andũ arĩa ahũtu itume Nayo ona kĩndũ kĩrĩa andũ arĩa. Bwana asifiwe sana. haleluya. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Hivi tunaelewana wapendwa? Bwana asifiwe Jina sana. la Bwana litukuzwe. Haleluya. Amen. Ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ Uovu ulio ndani ya mtu ũratũma mũndũ athugunde waganu unafanya mtu akawaza maovu wa kũninana ya kuangamiza, nĩgetha mũndũ akorwo nowe. ndio mtu akabaki akasalia Kwĩna yeye. Ngai ũragarũra maũndũ, Naye Mungu atakaye badili mambo. kwĩna Ngai ũkũgarũrania Naye maũndũ, Mungu atakaye badili mambo. na Ngai ũyũ atũigue na Oh, atũthikĩrĩrie. Mungu atusikize. Mwaka na wa atupatie. 2026 Mwaka tuingiao Ngai ũtũgarũranĩrie maũndũ Mungu akabadilisha mambo. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ, jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bũrũri wa Kenya Katika nchi yetu ya Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, haiko mikononi mwa wĩ mtu moko-inĩ yeyote ma Ngai binafsi. Ithe
iko mikononi mwa Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mungu Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ndũrĩ moko-inĩ ma family fulani. Haiko katika kitengo cha familia Ithuĩ fulani. nĩ twarenga rũrĩra rwa Royal family. Sisi tumekataa na To ciana cianyu igĩathana. Sio watoto wao pekee. To andũ arĩa ogĩ mangĩathana. Sio wenye haki, wenye ujuzi. Nĩ kũrĩ na ciana mũciarĩte. Kuna watoto ambao tumezaa. Ona cio ciĩna gwa gũikarĩra mbunge. Hata wao wako na makalio. makalio. Na itĩ cia senate. Wanaweza na kalia senate, magavana. Na itĩ cia ũthamaki. Na viti vyote na ihĩ cianyu nĩ ndathime. Na pia watoto airĩtu anyu nĩ arathime. Jana wasichana wamebarikiwa. Athuri anyu nĩ arathime. Wazee wamebarikiwa. Bũrũri ũyũ ti wa Royal family. Nchi sio. Bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai Ithe. Hii ni ya Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Na 2026 ũigue. 2026. Rĩu ti Royal family gwathana. Sio Royal family. Ti arĩa meigweta megwathana. Sio wenye wanajulikana. Nĩ hinya wa Ngai. Nguvu za Bwana. Nĩ ũtorania wa Ngai. Nĩ wĩhokeku wa Ngai. Na ũũgĩ wa Ngai. Na haki yake. Na mwaga kuga ameni nĩ guoya nĩ thĩinĩ wanyu. Nĩ inyuĩ mũhatagĩrĩrio. Niĩ ndihatagĩrĩrio nĩ ndĩyaragia. Na mũndũ wĩyaragia aikagio kanyamũ gaki. Akira. Oh. Nĩguo gũthiaga okorwo ndũroĩ Mũriũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tukinyie hau. Tuthie na mbere. Haya. Uthikĩrĩrie. Laini ya mũgwanja. Ona no ĩgũthekia. Mũthiĩre wa mũndũ ũrĩa wĩruona ciake nĩ wa ũru mũtheri. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũndũ ũrĩa wĩruona cia mtu aliye na uchungu. Mũndũ ũrĩa ũtenda tarĩu korwo tuhũthĩre chairman witũ wa kanitha. Tumie chairman wetu wa kanitha. Tondũ angĩigua ũru. Kwa sababu hawezi sikia vibaya. Angĩgĩa ruo na gatĩ kau. Akiwa na uchoyo na alikuwa nege gũikairwo nĩ mũndũ ũngĩ akararako. Atasikia mtu mwingine anaweza chaguliwa. Angĩka campaign gũkũ tuko na mũthenya. Tafanya campaign door to door. Rũgama ina igũrũ na mũtige gũcũnga iro cio mũriganĩti rĩu ũracũnga ici nĩ jirani yako bona unalaire kũ. Muulize kwani ulilala wapi? Simama. Ithuĩ gũkũ tũhunjagĩria andũ maraire mũciĩ. Sisi tunahubiria mũndũ ũkomete akaigania kĩ rũgama ina igũrũ. Simameni. Wakorwo ũraire njĩra cia cocoro nĩ haku. Kama ulilala kwa njĩra haha ngũhoere. Njoo hapa uombe. Na wĩnogore hanini. Bwana asifiwe sana. Nyooshe kidogo. Ati mũthiĩre wa mũndũ mienendo ya wĩruona ciake aliye na uchungu na mali yake nĩ wa ũru mũtheri. Ni uovu mbaya. Mũndũ wĩruona mũndũ wĩyendete. Mtu ambaye ni mchoyo, mchungu na anyajipenda. Aciaraga ruo. Huwa anazaa. Aciaraga mũthiro. Anazaa mwisho. Aciaraga kũninana. Anazaa kuangamiza. Mũndũ wĩruona maũndũ. Mtu ambaye anajipenda. Bwana asifiwe sana. Ene tũranyitanĩra. Naelewana? Mwaragia thiomi ciake mũtoĩ. Imomoragio ciake. Kaimo. Akĩaria rũthiomi atoĩ nĩecuka. Tũine kahora. Watho ũrĩa mwatigĩirwo nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Ndũrĩ kiugo na kĩmwe ũĩ. Master nĩwe wĩna ũhoro. Watho ũrĩa mwatigĩirwo nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Nĩ mũkwĩrwo Adamu arĩ na ciana igĩrĩ. Wa mbere nĩ Kaini, wa kerĩ nĩ Abili. Kaini nĩ arumirwo, Abili nĩ arathimirwo nĩ gũkenia Jehova. Haleluya. Amen. Ndĩmũrute hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwaragia thiomi ciake mũtoĩ gũthiomora. Imomo. Kinyiai hau tondũ inyuĩ nĩ mũgũthimũra na nĩ niĩ nguona thĩna. Kwa sababu nyinyi mtaweza kueleza na mimi ndiye nitajipata. Tarũgama ndagĩka ĩmwe tu. Simama dakika kadhaa tu hivi. Mũthiĩre wa mũndũ ũrĩa wĩruo
na ciake njia za mtu mchoyo mchungu kwa zake ni wa uru mutheri ni uovu peke yake, amu athugundaga o maundu ma waganu kwa sababu huwa anawaza mabaya na mpangilio niguo miovu, aninithie andu aria ahoreri ndivyo angamize wenye amani wenye utulivu na ndeto cia maheni kwa uovu na ndeto cia maheni kwa uongo, na hindi iria ngĩa ikwaria uhoro wa ma na wakati maskini anaongea haki, riria ngĩa wakati maskini ikwaria uhoro wakati ananena haki, ininithagio oto inaangamizwa pekee. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondu muthiire wa mundu uria wiruo no ndu uria anyitite kana wina ruo na giti kiria ikarire kwa sababu aninithagia andu aria ongi, mienendo ya mtu aliye uchoyo na ubaya akaninithia andu aria ahoreri, anaangamiza wenye haki. na nikio turenda kuregana na andu aya maninithagia andu aria ahoreri, Ndiyo tunataka kukatana na wale watu huangamiza wenye haki, tukararia andu aya maninithagia nake wale huwa wanaangamiza vijana nigetha matureho, ndio waishi na wadumu katika vile vikalio. urathi uyu ni muritu, hii unabii ni mzito, tondu mwetereire wa kurathirwo makari, kwa sababu mnagojea magari, na icio ni twamukirire tene, hiyo tumepokea kitambo. wa migunda ni twamukirire tene, shamba hiyo tulitunukiwa kitambo. niwe otarikiti kugita nyumba tuke tuhingure, ni wewe hujamaliza huo mradi, tuje hivi turariria matura na ngariria bururi wa Kenya, tunanenea vijiji na nchi yetu, na ngariria kanitha wa Ngai, na pia kanisa la Bwana. na we niwe kanitha uria munene wihokeirwo mutharaba, na we ndio kanisa iliyo zaidi ambayo imeaminiwa msalaba. nikio ndiragutuma mathaithana-ini, ndio maana ninakutuma na na kuelekeza kiugo-ini kwa kia maombi na Ngai maombezi na neno la Mungu thiini wa ritwa ria Jesu, kwa jina la Yesu, ati muthiire wa mundu uria wiruo na ciake njia za mtu mchoyo mchovyo na vyake ni wa uru mutheri, ni ya uovu pekee, amu athugundaga o maundu ma waganu, kwa sababu ye huwa anawaza mabaya na uovu, niguo aninithie andu aria ahoreri na ndeto cia maheni, ndivyo hakikishe wenye haki wameangamizwa kwa uongo, ona hindi iria ngĩa ikwaria uhoro wa ma, hata wakati maskini ananena mambo ya haki na ukweli. ngwiciria haha niho githu arutite uhoro, Hapa ndipo Geaman alitoa mambo ya Gea, na nĩ mũrata waku. Ngĩa nĩ igiaga kĩ? Atĩ ngĩa ciroiga atĩa? Gea isenene muno. Haleluya. Bokuda tumaye bishop. Kucia nĩkĩo ndĩrarigwo karĩ kĩ? Nyotomaye. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria raini ya kanana. Thengio Ngai akũrathima. Ũguo noguo gakundagia. Amen. Amen. Na ndũkoige nĩ kũraya. Amen. Na ndũkoige nĩ kũraihu. Amen. Ũndũ ũcio wĩ hau. Amen. Ithe ndigũtarĩirie. Amen. No rĩrĩ mũndũ muma andũ eciragia maũndũ, ugai na hinya, no rĩrĩ mũndũ muma andũ eciragia o maũndũ, namo maũndũ macio ma gũtugana nimo egũtũra ekaga. Amen. Rekei tũrũgame na raini ya kanana, twambararie moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai twerirĩria gũtuĩka oima andũ. Tusimame na huo mstari wa 8 na tuweze twerirĩrie ũtugi waku Ngai. Naomba neema yako mwaka-inĩ wa 2026, mwaka ambao tunaingia 2026, twerirĩria gũtugana, tunatumai twerirĩrie ũtugi waku Ngai. Tunaomba neema yako. Niĩ ndĩ mũndũ muma andũ, mimi ni mtu ambaye ngwĩciria kĩgongona gĩaku maũndũ ma ũtugi, kulia kuwaza madhabahu yako, ngwĩcirĩria andũ aku maũndũ ma ũtugi, watu wako ni wawazie mema, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, kwa sababu we ni Mungu ninayependa, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, we ndiye Mungu ninayependa, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, na we ndiye nitakayeishi mwaka-inĩ wa 2026, mwaka ambao tunaingia 2026, nderirĩria gũtuĩka muma andũ,
andũ Natumai kuwa mtu ambaye anaweza ndĩciragio tunza watu. maũndũ ma ũtugi Niwe ninawaza mambo ya huruma. ndĩciragio maũndũ ma riri wa Ngai Niwe nawaza mambo ya neema ya Bwana. maũndũ macio magũtuga na ngũtũũra nduganaga Hayo namo mambo ya kulisha na kuangalia wengine thĩinĩ wa nitaendelea rĩtwa nayo. rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. nĩ ndĩtugaga kĩgongona gĩaku Tunza madhabahu yako. nĩ ndĩrĩhokekaga na icunjĩ cia 10 Taaminika kwa matoleo nĩ na fungu ndĩrĩhokekaga na la 10. maciaro ma mbere Taaminika kwa matoleo ya ngũtũũra kwanza. ndĩmuma andũ wĩra-inĩ waku Kuwa mtu ambaye anaaminika kwa ngũtũũra kazi yako. ngĩtuga wĩra waku Nitakaa ngũtũũra nikitunza ndugaga kazi wĩra yako. waku Nitakaa nikitunza kazi thĩinĩ wa yako. rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. Ngai hotithia Mungu niwezeshe mwaka-inĩ wa 2026 mwaka wa 2026 gwĩka ũndũ ũrĩa ũgũgũteithia tende nitekeleze mambo thĩinĩ ya wa rĩtwa Bwana. rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Mwana wa Mungu aliye juu hai. twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Tumeomba na pia tumeamini. Amen. Amina. Kei tũikare thĩ Naweza keti. ithe tũtithiĩte wega Tumeenda vizuri. nĩ mũraigua ta mũnogire tũthiĩ na mbere Naendelea vizuri. haya laini ya kenda ĩroiga atĩrĩrĩ Mstari wa 9. na nĩ kũhiũhia ndĩrahiũhia atĩrĩrĩ inyuĩ andũ anja aya Nyinyi wanawake wenye kuridhika sana. mũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthĩnĩkagĩra Amkeni na msikize kila jambo. tokerai mũigue mũgambo wakwa Na- ona inyuĩ airĩtu aya mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra rĩ Em- ta tegai matũ mũigue ũrĩa nguga Enyi binti mnaojisikia kuwa salama, sikizeni lile ninalotoka kuambia. tarekei ndĩmwĩre Acheni niwaambie. bũrũri ũrĩa tũrĩ wa Kenya Nchi ambayo tuko ya Kenya, Ngai nĩ atũhete ciana njamba Mungu ametupatia watoto walio mashujaa. na niĩ nĩ ndĩmahoyagĩra Mimi huwa ninawaombea tondũ gũtirĩ ũndũ maretigĩra kwa sababu hakuna kitu hawaogopi. nĩ kiugo kĩa Nga kana Neno tiguo la kĩroiga Neno linasema hivyo. Bwana asifiwe sana Amen. anake aitũ gũtirĩ ũndũ maretigĩra airĩtu aitũ gũtirĩ ũndũ maretigĩra Jana wasichana hawahofii chochote. no ũndũ ũmwe ũratũma ngoce Ngai Kile kinanifurahisha kinafanya ni msifu Bwana. Bwana asifiwe sana Amina. tondũ nĩ ciana cia mĩthirima-inĩ itũ Kwa sababu ni watoto ambao wametoka. ũguo no nginya twarie kĩrathimo igũrũ rĩao Lazima tunene baraka kwao. na no nginya tũmagitĩrithie Lazima hata tutangaze ulinzi kwao. kũrĩ ũru ũrĩa mathĩrĩirio Pia hata kwa uovu ambao umeelekezwa. Bwana asifiwe sana na gũtirĩ ũru ũgũkora anake aitũ Hakuna ubaya uovu utakaopata watoto gũtirĩ ũru wetu. ũgũkora airĩtu aitũ Utaopata wasichana wetu. twamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũmu Waficha katika damu takatifu ya Yesu. gũtirĩ ũru ũkũmakora Hawezi patwa na maovu. gũtirĩ thĩna ũkũmakora Hawezi patwa na ubaya. anake aitũ nĩ ogĩ Watoto wetu ni wenye airĩtu aitũ nĩ ogĩ Watoto wetu ni ciana wa hekima. citũ nĩ njũgĩ Watoto wetu ni na wajuzi. itikũninwo na magongona Hawatatolewa makafara. itikũninwo na magongona mohoi wa saitani Hawatatolewa na makafara ya ũgĩ wao ndũgũthikwo hekima yao haitafunikwa. ũmenyo wao ndũgũthiĩ kaburi-inĩ Ujuzi wao hautaelekezwa gĩthomo kwa kĩao makaburi. gĩtikũninwo Masomo yao gĩthomo gĩa haitaangamizwa. ciana citũ gĩtikũninwo Masomo ya watoto haitaangamizwa. ũgĩ wao ndũkũninwo Hekima yao nĩ haitaondolewa. twamagitĩrithia Tunatangaza ulinzi na thakame theru ya kwa gatũrũme damu ya Yesu na Kristo. magongona mothe marutĩtwo Makafara yote nĩ tondũ iliyotolewa wa ciana cianake na kwa airĩtu sababu ya watoto wa nĩ vijana vijana. twamaharagania Tunaubomoa. nĩ twamaharagania Tunabomoa. ugai nĩ twamaharagania Tunabomoa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jina la Yesu. rũgama na magũrũ maku Simama na miguu yako. uge nĩ twaharagania Sema tumebomoa. magongona mothe marutĩirwo anake aitũ Makafara kinyume na iliyotolewa dhidi ya marutĩirwo watoto wetu. airĩtu aitũ Na pia wasichana. mwaka-inĩ ũyũ na mwaka wa 2026 Mwaka huu hata na mwaka tunaoingia magongona mothe 2026. mathĩrĩirio kũrĩ anake Makafara iliyoelekezwa kwa magongona watoto. mothe mathĩrĩirio kũrĩ airĩtu Makafara iliyoelekezwa kwa marutĩirwo rungu rwa iria yaliyotolewa marutĩirwo mabũrũri ma ũgeni hata nchi za nĩ bahari. twamokĩrĩra Tunainukia. nĩ twamokĩrĩra Tunainukia. nĩ twamakararia
tunaikanusha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. kwa jina la Yesu. Tũtigũthika ciana cia anake, Na tutazika tũtigũthika ciana cia airĩtu, tutazika wasichana, tũtigũthika ciana citũ, hatutazika watoto wetu. matigũkua nĩ magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Hawatakufa kwa sababu ya makafara Nĩ za twarega kisimu. na mĩoyo ya anake aitũ, Twakataa na uhai wao. twarega na mĩoyo ya airĩtu aitũ, Twakataa na uhai arĩa wao. marĩ a kĩgongona gĩkĩ, Walio wa madhabahu haya, ona arĩa marĩ nja ya walio kĩgongona, hata nje ya madhabahu, na nĩ anake a bũrũri ũyũ wa Kenya, ni watoto na ni na nĩ wana wa airĩtu a madhabahu bũrũri haya. ũyũ wa Ni Kenya, wasichana pia wa nĩ madhabahu. twarega na mĩoyo yao Twakataa na wao. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Kwa Ithe, jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Mwana, na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ugai nĩ twarega nao Tumekataa na wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kwa jina la Yesu. na tondũ kwĩ magongona marutĩtwo Na kwa sababu kuna madhabihu zimetolewa igũrũ rĩa ciana citũ, ciana kana cia airĩtu, juu ya watoto wetu, ya vijana wasichana, aciari arĩa mangĩrutanĩria mũno wale ambao wanaweza jitolea nĩ sana mamomore magongona macio waweze kubomoa hayo thĩinĩ wa madhabahu rĩĩtwa rĩa Jesu. kwa jina la Gũtirĩ Yesu. makania marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ, Haijalishi gharama, no momora magongona maya ũndũ ũrĩa ũngĩhota lakini naguo, naweza bomoa madhabahu Ũrĩa haya ũngĩhota kama vile gwĩka wĩke utawezeshwa na guo. Bwana. ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩke guo Kile unaweza unafanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. kwa jina la Yesu. Tũmomore magongona maya mothe Haribu madhabahu na haya tũrege yote. na mĩoyo ya ciana citũ, Tukatae na uzima na tũrege uhai na wao. mĩoyo ya anake aitũ, Tukatae na mioyo na ya tũrege na watoto mĩoyo ya wetu. airĩtu aitũ. Tukatae hata ya wasichana Mũndũ wetu. ũrĩa ũkũigua igue, Asikiaye ũrĩa asikie. ũkũnyita anyite, Atakayeelewa atĩ nĩ aelewe. twarega na mĩoyo ya anake aitũ, Tumekataa. na nĩ twakararia magongona marĩa marutĩtwo, Tunakanusha dhabihu nĩ zilizotolewa. twamomora magongona marĩa marutĩtwo Tunabomoa dhabihu kinyume thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesu, jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu, jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. No tige kũmomora magongona na kanua tu, Wacha kubomoa kwa no tige mdomo. kũmamomora na moko matheri. Sibomoe mikono tupu. Tũtikoina rwĩmbo rwa moko matheri thio Tutaimba ũguo. wimbo ya mikono tupu. Coka ondoka mũhuko hivyo. waku Turudi kwa dhabihu. uge nĩ ndamomora magongona maya, Nabomoa dhabihu hizi. nĩ ndamomora magongona maya Nabomoa madhabahu haya yote. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Ũrehe igongona rĩaku haha rĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai, Lete dhabihu yako hapa ili utawezeshwa na na Bwana. wĩke ũndũ ũcio Na narua ufanye lile thĩinĩ jambo wa rĩĩtwa rĩa Jesu. haraka haraka. Nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩrie Nataka msikize. na mũigue ũrĩa Ngai witũ arenda Na tũikare, usikie vile Bwana anataka na mũigue tuelewe. ũrĩa Roho Mũtheru aroiga, Sikie vile Roho anasema. na roho wa gwathĩka nĩ witũ, Na roho ya kutii ni yetu. tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ Kwa arenda, sababu hivyo ndivyo Bwana anataka. na Ngai witũ Na amũrathime. Mungu awabariki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kusema. tondũ rĩrĩ inyuĩ atumia aya mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra, mwaka na matukũ matarĩ maingĩ mathira-rĩ, nĩ mũkanyarirĩka. Ĩrai Ngai, Ngai tũteithie tũtikanyarirĩke nĩ ciana citũ. Bia Bwana nisaidie tusiteseke kwa watoto Mũguĩ wetu. nĩ mũgete wa kũnyarirĩka nĩ ciana citũ, Mshale no nĩ twarega umeelekeza. kũnyarirĩka nĩ ciana citũ. Lakini tumekataa Tũrĩ kuteseka kwa atumia ajili ya watoto. tũtikũnyarirĩka nĩ rũciaro rwa nda itũ, Tukiwa wamama na hatutateseka. atumia nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũkararia mũno ũndũ ũyũ, Wamama ni nyinyi mnapaswa ukanusha hili tondũ jambo. matukũ matarĩ maingĩ mathira, Kwa sababu muda usio kũrĩ mrefu atumia sana. mangĩtigwo matarĩ ciana, Kuna wamama wanaweza achwa bila kũrĩ andũ watoto. mangĩtigwo na ngoi theri, Kuna watu wanaweza achwa nĩ tondũ wa wamekimbia magongona vifuniko marĩa pekee. mahandĩtwo. Kwa sababu ya dhabihu No zilizoinuliwa. mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Lakini sasa na masaa nĩ haya twakararia magongona maya tunakanusha dhabihu hizo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. kwa jina la Yesu. Nĩ twakararia magongona maya, Tunakanusha. na ndiĩ kana nĩ mũranyita, Sijui kana kwamba ndiĩ kana mnanielewa. twĩ hamwe. Nĩ Tunaelewana. twakararia magongona marĩkũ thĩinĩ wa Tunakanusha rĩĩtwa rĩa Jesu. kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Atĩ nĩ gũkorwo kĩmera kĩa mĩthabibũ nĩ gĩkora, Kwa sababu ambararia mazao ya guoko mizabibu gwaku na itapotelea. igũrũ, Inua mikono wĩre yako Ngai juu. ta ũrĩa ũtũũraga Ya muoyo. Bwana kama vile ushivyo Kĩmera hai. kĩrĩa kĩbangĩirwo kĩũre mwaka wa 2026 Ile midhabibu imepangwa kĩa ipotee. rũciaro Na rwakwa uzao wangu gĩtikũũra. haitapotea. Ugai gĩtikũũra, Haitapotea. gĩtikũũra. Haitapotea. Kĩro kĩa mũthabibũ gĩtigũitĩka, Haitapotelea. kĩro kĩa mũthabibũ gĩtigũitĩka, kĩmera kĩa mĩthabibũ gĩtikũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩ nĩ mũrataũkwo andũ a Ngai. Hivi Bwana mnanielewa? asifiwe sana. Na mũrĩ o toro, tokĩrai, tagũthagũtha mũndũ ũcio mwĩre tokĩra.
Hebu mguze tondu ni jirani hindi yako. kurituhite Mwambie ndio mambo giko imechemka sasa. kiria kiro kiria giathiriirio kiure Yale maua ya mazao ilikuwa imeelekezwa gitikura haitapotea. mwaka wa 2026 Mwaka 2020 kiro kiria kihaririirio giitike maua ya mazao gitigoiteka haitapotea. matunda maria mahaririirio mabuthe Matunda inayoelekezwa matikobutha haitaoza. thiini wa ritwa ria Jesu Jina la Yesu. na saitani uigue na unyite Shetani usikiza vizuri. kiro ni ciana citu Matoto. mithabibu ni maciara maitu Mazabibu ni na mazao. gutire kindu ona kigikura Hakuna kitakachopotea. thiini wa ritwa ria Jesu Jina la Yesu. thiini wa ritwa ria Jesu Jina la Yesu. gutiri ona undu ona umwe kuhitana Kuna kitu kibaya ati kitatendeka. ni gukorwo kimera kia mithabibu ni gikora Kwa sababu matunda ya mazao ya mizabibu yatapotelea. uguo ukirai Laukeni. na murero gutiri undu mwitigage Kuna kitu mnaokufia. ndiĩ kana nĩ mũranyita kiugo gĩkĩ Mnaelewa hili ta neno? thikĩrĩria ũigue Sikiza. tondũ rĩrĩ inyuĩ atumia aya Kwa sababu- mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra Kwa sababu nyie wanawake msio hofia lolote lile. mwaka na matukũ matarĩ maingĩ mathirarĩ Mwaka usio mbali na ambao hauko mbali sana. nĩ mũkanyarirĩka Mtaweza kupatwa na roho ya atĩ nĩ kuteseka. gũkorwo kĩmera kĩa mĩthabibũ nĩ gĩkora Kwa sababu maua ya mazao ya mizabibu itapotelea. tori ũcio mũriganĩti ĩ nĩ ũra understand Muulize, nĩ unaelewa? ũraigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere Unashika vile tunaendelea? wetereire tũgwete rĩtwa rĩa mwanake waku haha Unagojea tutaje na tutamke wetereire majina. tũgwete rĩtwa rĩa mũirĩtu waku haha Unagojea tutamke majina ya msichana. wetereire kijana. tũgwete rĩtwa rĩa gacũcũ gaku haha na kaguka gaku Ya wajukuu na hata tũtikũmagweta hatutawataja. wakorwo ndwĩtaũkwo nĩ thĩna Kama hutaelewa shida bwana kwako. asifiwe sana Amina. tondũ gũtirĩ ũndũ ũramũmakia Hakuna jambo linawajali. ona mwerwo mũrĩre mathaithana-inĩ mũtirathaitha Ngai Hata mkielekezwa kwenye maombi na mwĩ mĩhang'o-inĩ mũkĩendia matunda makorobia na yembe na maũndũ marĩa bado mangĩ mnashughulika sokoni na kula. inyuĩ atumia aya gũtarĩ ũndũ ũramũmakia Nyie mama msiyestuliwa na ihinda lolote nĩ lile. ikinyu mũnyarirĩrwo njiarwa cianyu Wakati umefika wa kuteswa na mwaga kuteswa kwa gũtaũkwo nĩ ukoo. thĩna wanyu Msipoelewa shida na ni kwao. mũtikoiga ndiamwĩrire Hamkusema, ihinda hamkuelezwa. nĩ ikinyu rĩkarekererio mũthike ciana cianyu Nafasi imeelekezwa ya no kuzika niĩ nĩ ngũruta watoto. wĩra ũrĩa ũnjĩgie Lakini mimi nitafanya nao na nipaswa. ndiĩruta wĩra waku wothe Sitafanya yako nĩ yote. kũrĩ makinya marĩa ũbatiĩ nĩ Kuna gũkinya hatua zile unapaswa ũigue na kuchukua. wathĩke Utii na na uwajibike. ũrũmie kĩrĩra kĩa Ngai Na hata ukapate kusikia tondũ amri za gũtirĩ ũndũ Bwana. ũramũmakia Hakuna ona kinaowashtua. gũtirĩ ũndũ mũiguaga Hamjalishi hamsikizi no lolote. kĩro kĩanyu nĩ kĩhĩtĩirwo Lakini maua ya matunda maciaro manyu nĩ imeelekewa. mehĩtĩirwo Uzao wenu inyuĩ umeelekewa. atumia aya gũtarĩ ũndũ ũramũmakia Mama wasiyestuliwa na inyuĩ lolote. aciari aya gũtarĩ ũndũ ũramũmakia Wazazi wasiostuliwa na lolote. kĩmera lile. kĩanyu nĩ kĩhĩtĩirwo Matunda yenu yameelekewa. kĩmera kĩanyu nĩ kĩhĩtĩirwo Matunda yenu kĩmera kĩanyu nĩ kĩrutĩre magongona imetolewa dhabihu na nĩ makafara. kĩneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma Imetolewa kafara no ufalme ta wa ũrĩa giza. Ngai atũũraga Kama muoyo vile Bwana ishivyo na hai. ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa Kama vile thamaki Bwana alivyokalia kiti he cha enzi. atumia aya matũ ma kũigua Patia hawa mama mambo ya he roho ya atumia aya kusikiza. matũ ma kũigua Masikio ya kusikiza. makũrane mahinda na mathaa Waelewe wajue mũmenye nĩ kĩro kĩanyu kĩhĩtĩirwo Wajue maua ya nĩ matunda maciaro manyu mehĩtĩirwo Uzao wenu saitani umeelekewa. nĩeharĩirie Shetani kũhunithia amejiandaa kĩrĩa sasa. mũrutĩire wĩra Ile mũritũ amefanyia kazi. no nĩ kũrĩ ngumu. Ngai ũiguaga Naye Mungu nĩ asikiaye. kũrĩ Ngai Na ũiguaga Mungu anasikia maombi. wetĩkĩra kũmũkaĩra nĩ egũkũigua Kubali kumsikiza. nĩ ũkwaga gũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ Utakosa kuelewa no hili hĩndĩ leo. ya kũrĩra menyerera ndũgakorwo Ili ũgĩetha wakati mũhunjia wa mwage majuzi ni vizuri hĩndĩ usitafute ya ruo mhubiri menyerera mkose. ndũgakorwo ũgĩetha mũtungatĩri Kati ya ũmwage ugumu utafute mhubiri ũkĩmwĩra hoera mkose. rũciaro rwakwa nĩ Mwambie rwaninwo kumbuka uzao wangu. Rakeli arerire arĩ wiki Keri alilia peke yake. akĩrĩrĩra ciana ciake Akililia uzao. ruo rwa kũninwo rũkinyĩrĩire nda-inĩ yake Nguvu ya kuangamiza akaninĩrwo rũciaro ukielekezwa rwake na kwake. akanyarirĩrwo rũciaro rwake Akiwa ameangamaza nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga naye Mungu anasikia. ũngĩkũigua ngĩmũkaĩra Atakaye kusikiza na tondũ ukilia. maandĩko maroiga mũtiraigua nĩ thĩna Sasa wanyu maandiko inasema tondũ kiugo hamjasikiza. kĩa Ngai kĩroiga mũtiraigua nĩ thĩna Neno wanyu linasema no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waigua lakini siku ya leo na nĩ umesikiza. ũgũcenjia
ucenjie muonere wa na maundu utabadilisha ni hata vile ugucenjie unaona mwikire mambo. wa maundu Hata vile unatenda wire mambo. Ngai ndathimira ruciaro Ya ruru Bwana nibarikie uzao ni huu. ndarega kiro giakwa guiteka Nakataa. na kiro giki gitiraitwo ni Jehova Maua ya matunda yangu mutikoiga ni haitamwagika. wira muritu mahurukite Usiseme ni umetulizwa maciaro na mambo iheo mazito. irorete gukomio Ni tuburi-ini uzao unaelekezwa ni kwenye ugi uria makaburi. wina ciana urorete gukomio tuburi-ini Hekima inaenda nigetha kulazwa uthamaki makaburi. uturio nyumba-ini Ndio imwe ufalme uishi no katika nĩ hizo boma. tũkũgarũrĩrwo nĩ Ngai Nitabadilishwa tondũ na nĩ tũkwĩhitha rwaro-inĩ rwa ihiga Wajificha katika mũndũ ũrĩa ũrĩ na kivuli matũ chake. ma kũigua nĩ aigue Aliye na masikio Ngai asikie. aroiguĩrĩra atumia aya mataiguaga tha Mungu ahurumia Ngai watu aroiguĩrĩra hawa kĩrĩndĩ wasiosikia gĩkĩ huruma. gĩtaiguaga tha Wakati huo Ngai usiosikia. aroiguĩrĩra airĩtu aya mataiguaga Ahurumia tha wasichana hawa tondũ ũgĩ wasiosikia. wanyu nĩguo ũthiĩrĩirwo Kwa go-inĩ sababu hekima nĩguo yenu thiĩrĩirwo imeelekezwa kwa ragũri-inĩ majuto. nĩguo wendetio kwa ngoma Imeelekezwa no kwa mwĩna fara. matũ ma kũigua no mũtiraigua Mauna maitho kona masikio makuona hamsikii. mwĩna mo no Macho ya mũtirona kutizama Ngai hamuoni. aromũteithia mũno Mungu awawezeshe. Ngai aromũteithia mũno Mungu asaidie. nĩ ũrĩinũka na gwaku Utainuka nĩ utaelekea kaba kwako. Jefitha Ni heri Jefitha. watũngirwo nĩ mwarĩ Aliyoelekea wiatũngwo nĩ mtoto. nguo cia mũrũguo Yeye unaweza patana wiatũngwo kifo na nĩ nguo nguo. cia mwarĩ guo Manguo ya msichana. ũtekũmenya kũrĩa ũragĩirwo Haujui mahali nĩ ihinda aliuliwa. rĩa kũregana kĩro gitũ Wakati wa kukatana nĩ ihinda rĩa maua kũregana rũciaro na rwitũ uzao wetu. andũ a Ngai nĩ ihinda rĩa kũregana kĩro Watu gĩkĩ wetu ni tuge lazima kĩro gitũ tukatae. gĩtikũma Tangaze kĩro gitũ maua gĩtikũninwo ya mazao yetu kĩro gitũ haitaangamia. gĩtigũthata Haitaondolewa. kĩro gitũ gĩtigũitĩka Haitakuwa na utasa. matunda maitũ matikũma Haitakauka. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesu jina la Yesu. ũkuona arĩ ũndũ wa kawaida Unaweza ona na kama kĩhutio jambo la gĩa kawaida Kama no mahubiri no ya kawaida. wetereire ũrathi wa 2026 Kinagojea unabii wa kũgwatwo nĩ 2026. kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũigua ũndũ nage kũũhingia Laana ni nĩ mtu ihinda rĩa asikiaye na gũthaithana asitekeleze. nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ni Ngai wakati wa kumlilia nĩ ihinda Bwana. rĩa kũũmĩrĩria kiugo-inĩ wakati kĩa wa Ngai kumsihi Bwana. nĩ ihinda rĩa gũturia maruo thaithanĩrĩre kĩro gĩaku wakati wa kupiga wĩre Ngai magoti nĩ ndarega na umlilie kĩro gĩkĩ Mwambie gĩakwa nakataa nĩ na ndarega na uzao huu. ciana ici ciakwa Nakataa na nĩ watoto ndarega wangu. na anake a bũrũri Nakataa ũyũ na vijana. nĩ ndarega na airĩtu a bũrũri Nakataa na ũyũ wasichana. nĩ ndarega na athuri a bũrũri ũyũ Nakataa na wazee. nĩ ndarega na ũnyinyi wa bũrũri ũyũ Nakataa na kĩro udogo. gĩkĩ gĩtikũmio nĩ ndaimono Matunda ya uzao huwa gĩtikũmio nĩ unakaushwa. ahoi mĩhianano Unakaushwa. gĩtikũmio hoi-inĩ wa mĩhianano Haitakaushwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kwa jina la Ngai Yesu. witũ aromũteithia Mungu na awabariki. nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Maandĩko inaendelea tondũ inyuĩ kusema. atumia aya Kwa sababu mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra nyie wa mama msiogopa mũtarĩ ũndũ lolote. mwĩtigagĩra Msiogopa ona mwerwo lolote. mũthaithe Ngai mwĩ Hata thoko-inĩ mkiambiwa mwerwo Bwana, mũthaithe Ngai mwĩ bado biacara-inĩ mko shughulini. mwerwo mũthaithe Ngai mũrĩ o Bado ihiko-inĩ mnashughulika. Ngai witũ aromũteithia Mungu asaidie. tondũ gũtirona kondũ ũramũmakia Hakuna jambo nĩ ta linaloshtua. mũtarĩ na ruo rwa rũciaro Kama hamna rwanyu uchungu na ũrĩa ũrĩ uzao. na ruo rwa rũciaro rwake Aliye na uchungu nĩ na atumũre uzao. kanua gake athaithanĩrĩre kĩro Fungue gĩkĩ mdomo wake na gĩkĩ msihi. kĩrorete kũnũhwo nĩ ngoma ambacho gĩkĩ kinaelekezwa kĩrorete kũnũhwo nĩ kuangamizwa. mũcukani Kile ambacho thĩinĩ wa rĩtwa kinaelekezwa. rĩa Jesu Kwa jina la Ngai Yesu. arotũteithia Mungu atuwezeshe. kĩmera kĩa mĩthabibũ gĩtikũra twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Uzao wa mizabibu hautaisha tukiwa kwa madhabahu. Oh, shakata bahanda basiata. Reba shataya la bazanda la bazia. Oh God, we thank you. Twaguthaitha. Ligonetha. Ligonetha gaturume ka Ngai. Kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama nĩ Nuhu rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie ahonokie mĩoyo ya andu na nyoni cia rĩera-inĩ gũthaithana nĩ kuo kwa ma Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo na inyuĩ mũngĩthaitha roho mũtarĩ no hinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria
kuri Jesu na Ngai guthaithana nikuo kwama Elisha ne athaithire Elija rĩrĩa mbataga gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwama Elisha ne athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo na ithuĩ tũngĩthaitha Roho tũtarĩ no inga ngoro nake nĩagũtwarĩrĩria kũrĩ Ngai na Roho gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo Thank you, Jesus. Gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo ithe witũ Iburahĩmu nĩ athaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ Loti akĩmagia mũno nake akĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo Mikaeli nĩ athaithire Jehova kũrĩa igũrũ ngoma kĩrutĩrwo mbara kinya kĩharũrũkio gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jona nĩ athaithire Jehova ndaya nyamũ Jehova kĩra nyamũ ĩyo kamũrekie Nineve gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩ athaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli gũthaithana
nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo nake Musa thaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai areganao gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo na inyuĩ mũngĩthaitharo gũtarĩ no hinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo ti-itherũ gũthaithana nĩkuo kwama ũtugi wa Ngai nĩguo wama hinya wa gũthaithana nĩwe ũrekagĩrĩria Jehova hinya wa ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre wa gũthaithana to twĩ mahinda-inĩ ma gũthaithana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge ikarai thĩ naweza keti tulio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 32 tuko katika kitabu cha Isaia 32 na nĩtwathoma mũraini wa 10 tumesoma mstari wa 10 na nĩguo ndĩrenda kũrĩkĩrĩria nataka nitamatishie na huo mstari tuthiĩ na mbere ndivyo tuendelee tu vizuri tondũ rĩrĩ inyuĩ atumia aya mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra mwaka na matukũ matarĩ maingĩ mathirarĩ nĩmũkanyarirĩka nĩgũkorwo kĩmera kĩa mĩthabibũ nĩgĩkora na magetha mage tero cio mũriganĩtie niĩ ndikwenda kwaga magetha mimi ambia jirani yako mimi sitaki kukosa mazao tũrĩ hamwe andũ a Ngai kaĩ mũkomire mũikarĩte thĩ mmesinzia mkiwa mmeketi taingĩra raini ya 11 tuingie mstari wa 11 atĩrĩrĩ inyuĩ andũ anja aya mũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthĩnĩkagĩra tainainai na mũnyarirĩke inyuĩ mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra wĩyaũrei nguo mũtigwo njaga mũcoke mwĩohe matama ma makũnia njohero ũguo nĩ ihinda rĩa mathaitha wakati wa maombezi nĩ ihinda rĩa kĩ nĩ tũratwarana hivi tunaandamana nguo ici cia mabiriri thaka tũcige kĩ mavazi haya Bwana asifiwe sana tuyaweke kando nguo ici thaka cia beads tũcige kĩ hizi zote twĩhumbe nguo ya mathaitha tuvae mavazi ya maombezi kana nĩ tũranyitana hivi tunaelewanwa na tũrerwo atĩrĩrĩ tainainai na mũnyarirĩke inyuĩ mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra mũinaine mtetemeke mũnyarirĩke inyuĩ mũtarĩ ũndũ mteseke mwĩyaũrei mathaga manyu sia lolote tondũ tu ihinda-inĩ rĩa mathaithana vueni mavazi ya kawaida maya ti mahinda ma kwĩgemia nafasi ya maombi si maya wakati nĩ wa mahinda ma gũthaitha Ngai hii ni nafasi ya kutafuta uso wa Bwana maya nĩ mahinda ma gũthaitha Ngai hii nafasi ya kumsihi na kumlilia Bwana mwaka ũrĩa nĩ mwaka wa gũthaithana mwaka huu tumeanza ni mwaka wa maombezi nĩ mũigua raini ya 11 ũrĩa yoiga umesikia vile neno limesema mstari wa 11 nĩ tũratwarana kana yakwa ĩroiga ũrĩa ndĩrenda atĩrĩrĩ inyuĩ andũ anja aya mũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthĩnĩkagĩra ũguo Ngai nĩetereire kũigua mũkayo na mathaithana ma atumia a bũrũri wa Kenya. Mungu anagojea, ako na hamu ya kusikiza maombi na maombezi na majozi ya wanawake na watu wa Mungu
nchini mwetu na tondu handu ha guthie kuinira Ngai muinagira magavana na maseneta kuliko ukamwimbie Bwana unaelekea kwa mikutano ya kisiasa mukiheagwo mazuka mandikitwo haku na matata kwa salafu unapewa hiyo shuka kana ukiwandikitwo githire juu na ile ingine kana githire tosha na hiyo ingine. Bwana asifiwe sana. Mwiya urai mathaga macio tuvue hao mavazi yote mwihumbe nguo cia mathaithana tuvae na tuvalishwe mavazi ya mwiyohe maombi na matama maombezi ma mathaithana kanzu za maombi tondu ni ihinda ria mathaithana kwa sababu ni nafasi ya kumsihi Bwana. Noguo niguo Ngai aroiga. Hivi ndivyo Bwana anavyosema. Nerekeirie uhoro uyu kuri atumia aelekeza jambo hili sana sana haswa kwa mama mulire na kigi mkalie kwa njia iliyo sawa na murero gutiri undu murathinikira riu hakuna kitu huwa inawasumbua mutiri na ruo na ruciaro rwanyu hamna huruma na lolote ni tondu wa mihang'o iria andu maikeirio ni Saitani kwa sababu za shughuli za hapa na pale zile watu wamesukumiliwa na muovu Shetani. Ngai aroguteithia. Mungu atuwezeshe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atiriri inywe andu aja aya nyie wa mama hawa mutari undu ona uriku muthinikagira nyie huwa hamsumbuliwi na lolote lile tainainai tetemekeni na munyaririke na mteseke inywe mutari undu mwitigagira nyinyi ambao hamwezi stuliwa na lolote lile. Thiku ici atumia matiramaka kwa mama siku hizi hawatishwi na lolote ona matiohanagira hata huwa hawasamehe yoyote tondu ni roho ria wikuo kwa sababu ni roho iliyoko. Thiku ici no mugitane na mutumia hanini saa hii mkakwaruzana na mkeo athiaga mathao na matari makinyu ma guthii anaondoka hata kama masaa ya kuondoka haijafika tondu guo niguo kuri thi kwa sababu dunia ipo hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwiyaure iguo cia mwitio toeni mavazi ya maringo mwiyaure iguo cia mathaga mwiyohe nguo cia mathaithana mavazi ya ulembo na kujipondoa hayo yote sasa tuvalie ya maombezi mwiyohe matama ma mathaithana ukavalie mavazi ambayo inaegemea maombi muririre ciana cianyu cianake aweze kulilia watoto wetu wa vijana muririre ciana cianyu cia iritu wasichana tondu ni kiro kwa sababu na Saitani arorete kuhukia kiro kiu maua ya matunda inaelekewa ndio iangamizwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Thiku ici ruo rwa mwana ni tarwathirire siku hizi uchungu wa mtoto ni kana kwamba uliondoka. Ngai aromucokeria ruo rwa ciana cianyu. Mungu aturejeshe uchungu ya watoto wetu nigetha mumathaithanirire nama ndivyo tuweze kuwaombea na mumaririkane muno na tuwakumbuke sana. Eni hari undu ndiroiga kuna kitu nasema ni igana maraigua uria ndiroiga ni wangapi wanaelewa nacho kisema toya imoko mere muge ivi nie ni ndiraigua inua mikono yote juu na Ngai uririkane kiro gitu gitikae goitangwo na Saitani. Bwana maua ya matunda yetu haiwezi angamia. Nawe wire Ngai aguteithie ndugakorwo wi ngurubu-ini ya atumia aria matamaka na wewe uombe Mungu akusaidie usiwe ni wamama ambao hawastuliwi na lolote. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai ni arenda atumia marama. Mungu anahitaji watu walio na mioyo inajua kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Na angikorwo ndumakaga umenye wina gathi. Ukiona mang'aa sana jua uko na tatizo. Tathikiriria uigwera-ini ya 12. Sikia mstari wake wa 12. Hindi iyo andu ni makehura ithuri makiririra migunda yao iria miega ona mithabibu iria iciaraga muno kou bururi wa andu akwa ni gukamera meigua na cong'e uguo noguo kundu guothe gugatuika kuria kwi nyumba ikenagirwo itura-ini riria riri ironja ria nduruhi. Mwathani arogocwo. Amen. Ni gukorwo nyumba ya uthamaki ni gathamwo na itura riria riyurite andu litigwo oro uguo litari ki ona kundu kuria gutugiru gwitagwo Ofeli ona muthiringo wa nyumba ndaya na iguru wa arangiri guture kwi ngurunga cia nyamu tene na tene ona gutuike gwa gutuhagwo ni njagi ona kurithagio nduru cia ki. Bwana asifiwe sana. O nginya hindi iria tugaikuru
tugaikũrũkĩrio roho ũtuĩke ta mũgũnda na mũgũnda ũrĩa Bwana asifiwe sana atĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tugaikũrũkĩrio roho umĩte mpaka wakati ambao tutazushiwa ama tutaletewa roho uliotoka mbinguni. Sarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwangalie jirani yako. Ũmũũrie atĩrĩrĩ. Muulize. Roho ũrĩa ũhũthĩraga nĩ ũrĩkũ? Hũthagĩra roho ũrĩkũ? Kaĩ ũhũthagĩra roho wa mũndũ? Tigai kunyuithio maroho nĩ ahunjia. Wacheni kunyweshwa maroho na wahubiri. Tigai kunyuithio maroho nĩ madiviners. Wacheni kunyweshwa maroho na madiviners. Harũrũkĩrio iroho umĩte igũrũ. Roho ishuke kutoka mbinguni. Ona niĩ ndikamũnyuithie roho wakwa. Hata mimi sipasi kuwanywesha roho yangu. No roho ũrĩa ingĩrirĩria mũharũrũkĩrio nĩ roho umĩte igũrũ. Ile roho ningependa mkapate kuipata ni ile imetoka mbinguni. Tondũ roho wakwa no ũtũre ũmuohete haha. Roho inaweza kuwa unawafunga hapa. Roho wakwa no ũtũre ũmwĩkĩrĩte kĩjini. Roho yangu inaweza wafunga kwenye cages. Ndigetha mũtigathame kanitha. Ndio usiondoke na usihame kanisa. No Ngai arorekereria roho umĩte igũrũ. Lakini Mungu aachilie roho iliyotoka juu. Nigetha mũhote gũtungata. Ndio muweze kumhudumia. Ũrũamũkĩra roho umĩte igũrũ. Pokea nguvu. Roho rekereirio nĩ Ngai. Roho iliyotoka mbinguni. Roho heanĩtwo nĩ Ngai. Uliopeanwa na roho tarĩ ũhinga. Ambayo haina roho wa wendo. Roho tarĩ rũmena. Usio na roho tarĩ wa gakundi gakundi. Isiwe ya vikundi. Roho heanĩirwo igũrũ. Roho tarĩ wa kwĩyũmbĩra gakundi gaku. Sio watu wa roho wa kwambararia Ngai ũrĩa kumuinua Mungu. Utacenjagia na ũtagarũrũkaga. Sio badilika. Roho tarĩ wa gũcokanĩrĩria andũ arĩa mangĩgũteithia. Sio kukusanya roho tarĩ wa gũcokanĩrĩria andũ arĩa mangĩkũigua. Harũrũkĩrio roho wa Ngai ũcio nĩguo gũgũteithia. Roho wa tũkundi tũkundi ũrĩa warĩtie ũhoro waguo nĩ Daudi thĩinĩ wa Thaburi 75 andũ tũrũndo. Roho ũcio nĩ roho wa andũ na roho wa andũ ndwĩteithia kĩgongona gĩkĩ. Roho wa andũ ndwĩkũgitĩra ũgitĩri ũrĩa ũrabatara. Roho ũrĩa ũrabatara nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mũrogĩa na roho mũtheru wa Ngai amũtongoragia mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũcio mũrowamũkĩra. Roho ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai. Roho ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia. Roho ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. Roho ũtarĩ hĩndĩ ũgũkũhenia. Roho ũyũ ũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha ũkũrane Ngai ũrĩa we. Ũyũ ti roho wa kwĩyamũrĩra andũ. Nĩ roho heanĩirwo igũrũ. Roho ũcio ũrogĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho ũyũ ũrogĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Roho ũtarĩ mũthutũkanio. Ngai ũroririkana athuri aya. Ngai ũroririkana atumia aya. Anake na airĩtu na ciana nyinyi. Roho ũtarĩ wa gũcokanĩrĩria gakundi karĩa kangĩgũteithia kwĩna thĩna. Ũretĩkia thĩna nĩkĩ? Wĩrekererie roho ũheanĩirwo igũrũ. Roho umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Roho ũtarĩ wa guoya. Roho ũtarĩ wa ũhinga. Roho ũtarĩ wa gwatũrania. Roho ũtarĩ wa mũthutũkanio. Roho ũyũ nĩ arahonania. Roho ũyũ nĩ arohorana. Na roho ũyũ nĩ mũtheru. Mũrogĩa na roho ũyũ ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũtarĩ wa gwatũra kanitha. Roho ũtarĩ wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Roho ũyũ mũrogĩa naguo. Roho ũyũ mũrowamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikae kũguoyohio nĩ andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Mwathani. Mũtikae kũmakio nĩ andũ arĩa mokagĩrĩra atungatĩri. Keniai-nĩ roho ũrĩa ũraikũrũka kuma igũrũ ũgoka igũrũ rĩaku. Ũyũ roho waikũrũkĩire atũmwo magĩtiga gwĩtigĩra thamaki makĩingĩra matũũra-inĩ magĩthiĩ kũhunjia. Roho ũyũ ũroka igũrũ rĩaku wage gwĩtigĩra itonga. Wage gwĩtigĩra arĩa marĩ igweta. Wage gwĩtigĩra thamaki tondũ nĩ roho mũtheru ũrowamũkĩra. Andũ mahonere moko-inĩ maku. Andũ mahonokere moko-inĩ maku. Andũ mohorerwo moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ciakuo na igakweherera tondũ roho ũrĩa warekererio
acio nä roho wa kuma gä-tä-inä gä a thamaki nä roho umä te igå rå. Roho imetoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe, hayo mambo yote, haleluya, haleluya, tureterera roho umite iguru. Tunangojea roho uliotoka mbinguni. Ndiye ndikumunyuithia roho wakwa. Mimi sitawanywesha roho. Ndigetagia thina mukanjaririria. Ndio mnanitetea. Ndikore roho undetagira. Na roho huwa inanitetea. Ndikore roho ri gutetagira. Na roho huwa inanitetea. Ndikore roho ri kwaragiriria. Na roho huwa inanitetea. Uheanirwo iguru. Ndio toka mbinguni. Roho wahe wandu wa Ngai. Nigukena makenaga na magacanjamuka. Roho uyu urogairwo ni Ngai. Wamukira roho mutheru. Andu mahonokere moko-ini macio maku. Andu mahonokio ni ciugo irio ngimahe thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa Ngai urogia iguru rianyu. Roho wa Mungu we juu yenu. Na ni roho umite iguru. Kana murenda roho uriku? Hiyo ndio tunahitaji. Bwana asifiwe sana. Amina. Tiga gwitikira kunyuithia roho wa muhunjia waku. Bali kunyweshwa roho ya bishop ya mtumishi wako. Akimenya nie nderetwo rungu rwa githiri. Sindwe. Kanjina. Githiri ni mundu. Ona akietereire roho heanirwo iguru. Anagojea roho imetoka. Haleluya. Amen. Na ria manyuite roho wakwa mautahike. Riu unyue roho mutheru nigetha uhote gutungata. Na nĩ nguohorete ũtungate. Umefunguriwa. Uheo roho. Kamtumikie. Roho heanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Haleluya. Roho nĩoigago mũno mũno matukũ maria magoka andũ amwe magatigana na ũhoro oi wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono ni tondũ woinga wa andũ arĩa maragia oi mathaga namo meciria magoro ciao aciothe ni theu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩiyũ mũno makĩria ni mathani marĩa Jehova aire Musa oi na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo atagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesu nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩtũragia mũndũ muoyo ni mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesu nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩtũragia mũndũ muoyo nina nĩaigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono ni tondũ woiga andũ arĩa maragia ni mathaga namo meciria ngoro ciao oi imetagwo rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera oi kĩrĩa kĩiyũ mũno makĩria ni acio nĩo makanagia oi oi kiugo kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera eni oi marĩa mathani marĩa Ngai aheire oi andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ eni mathani marĩa Jehova aire Musa eni na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩtũragia mũndũ muoyo. Haleluya. Amen. Kei tuikare thĩ. Tunaweza keti. Ũguo wamũkire roho umĩte. Pokea roho wa Mungu. Tukinyĩte raini ya kaigana. Kwa mstari wa gapi?
16 ketugithome 15 Tusome mstari wa 15. o nginya hindi iria tugaikũrũkĩrio roho umĩte nĩ aigana mekwamũkĩra roho ũyũ Ngapi watapokea huyu roho? andũ aingĩ mwaneterera roho wa bishop wanyu, mwaneterera roho wa pastor wanyu, Ngojea roho kutoka kwa askofu, waneterera roho wa mũndũ, na mtu. na roho wa mũndũ nĩ gũthario tharagia, Na roho wa mtu huwa roho wa mũndũ nĩ kuoha wohaga, unafunga. no roho wa Ngai nĩ kũruta na ũrutana. Roho wa Mungu huwa unaleta mafundisho. Roho wa Ngai nĩ kuohora wohoraga. Roho wa Mungu unafungua. Niĩ ndigweterera roho wa mũndũ, Mimi sitagojea roho wa mtu. gweterera roho wa Ngai. Tamgojea roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Naguo werũ ũtarĩ kĩndũ ũtuĩke ta mũgũnda ũciaraga maciaro maingĩ, na mũgũnda ũrĩa ũciaraga irio mũno ũikare ta kĩrĩti. Ugai ameni. Ta thikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 16 to tũrorete kũrĩkia ibuku rĩu. Mstari wa 8, wa 18. Hĩndĩ ĩyo cira ũgatũũra ũtuagĩrwo kũu. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwĩrĩ ũcio waku nĩguo mũgũnda wa Ngai. Hiyo mwili yako ndio shamba la Bwana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩguo mũgũnda wa Ngai. Hiyo mwili yako ũgũtuĩrwo cira, ũgũtuĩrwo cira, na nĩ ũrĩciaraga maciaro tazama zao mega. Bwana asifiwe sana. Na maciaro maingĩ. Ugai ameni. Amen. Uga mwĩrĩ wakwa nĩguo mũgũnda wa Ngai. Hii mwili yangu ndio shamba la Bwana. No rĩtuagĩrwo cira na kĩhoto. Na utaambuliwa. Ndathiĩ werũ-inĩ ngatuĩrwo cira na ũthingu wa werũ. Kienda kwa jangwa unaamuliwa. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuma Ngai nĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ. Hauwezi toka kwa Bwana kwa sababu uko kwa wathiĩ ruo-inĩ ũgatuĩrwo cira ruo-inĩ rũu tondũ ũraikara wega-inĩ wa Ngai. Na hukumiwa. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũgũnda ũcio waku nĩ ũgũciara maciaro maingĩ, andũ makĩendaga na matekwe. Hiyo shamba lako itazama na we nĩwe maciaro ma wĩra wa Ngai. Wapende wasipende. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Nĩ wetĩkĩra gũtuĩka mũgũnda wa Ngai. Mekubali kuwa shamba la Bwana. Na rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkoimana na ũthingu ũcio nĩ thayũ, ona mo maũndũ marĩa makoneka moimanĩte naguo nĩ atĩ andũ matũũre mahoreire gũtarĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkanĩra ũndũ ũcio. Mungu akumbukie hilo jambo. Mwathani arogocwo. Amina. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mstari wa 18, ti-itherũ andũ akwa. Ugai ameni. Amen. Na haha wanĩrĩre mũno. Uga ameni. Amen. Andũ arĩa marĩ online muge ameni. Arĩa mũrĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai muge ameni. Ti-itherũ andũ akwa marĩtũũraga cikaro-inĩ cia thayũ. Nĩ twarega gũikara cikaro-inĩ cia ciagago. Tumekataa kukaa mahali ambapo tũra gũikara handũ tũrĩnyariragwo. Mahali pa kuteswa. Nĩ twamena na nĩ twanyarara gũikara kũndũ tũraikara tekũĩrwo. Tunadhalau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu. Ndetia thayũ biacara-inĩ cianyu. Ndetia thayũ mawĩra-inĩ manyu. Mwaka-inĩ wa 2026 ndamwĩtĩria thayũ. Tũtigũikara tekũĩrwo. Tũtigũikara ta ciana itarĩ aciari. Mũrogĩa na thayũ mwaka-inĩ wa 2026. Cikaro cianyu irogĩa na thayũ. Mawĩra-inĩ manyu marogĩa na thayũ. Ũtũũro wanyu ũrogĩa na thayũ. Kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩ nĩ mũraigua? Andũ akwa marĩtũũraga na kĩ? Cikaro ciĩ na kĩ? Na thayũ. Na matũũre matarĩ na mahurũkage kũndũ gũtarĩ mugio. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũhurũka ũkahurũka kabirici-inĩ na kĩnyatha na gĩciripasi. Ugai ameni. Tondũ ũrarĩa indo ciaku ũhore. Ũtarĩ mũndũ ũgũkũgia na ũtekwĩhũgũra mwena wa motho na mwena wa kĩ. Ngai arorekereria thayũ ũcio na Ngai arekereria ũtonga wa kũrĩa. Mũikarĩte kũndũ gũtarĩ na mugio, kũndũ gũtarĩ na stress. Mahali hakuna ma stress. Bwana, kana mũkwambĩrĩria December ĩno?
na nä tå rä thiä auti na inyuä må thenya å mwe kanitha wothe tå bange thabarä tå thiä tå ikare thä kå ndå gå tarä na kä kä ndå må takanjä ra njä kä re nä kä nyatha tondå magå rå makwa mahana ma thitobu niä thakaragio nä må buto no må ndå wa gwä kä ra kä nyatha kä re kä tå ikare kå ndå gå tarä kå ndå gå tarä na kä gio tå rä a indo citå Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria stress ciringi-inä ä rä a wä nayo ikũmi-inä rä rä a wä narĩo Ngai aroreka rä hå thä rwo nä ciana na thayå Ngai ndakareke ciringi yaku ũmĩingĩrie mũrimũ-inĩ nĩ ruo ũkĩgũra mbeca cia ruo nĩ twarega twetie thayũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa Ngai twetie thayũ gĩkeno-inĩ twetie thayũ uge-inĩ wa Ngai twetie thayũ mũgũnda-inĩ wa Ngai twetie kwaga kũnyarirĩka mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa Ngai mwaka-inĩ wa 2026 Bwana asifiwe sana nĩ tũrĩrĩte kũigana nĩ tũthiĩte tũkĩhũgũraga mũno rĩu tũgũthiĩ ta andũ matarĩ na mugio na andũ matarĩ kĩndũ maretigĩra nĩ tondũ wa kuohorwo na kũrekererio roho umĩte igũrũ ũkarekererio nĩ Ngai witũ ugai ameni Bwana asifiwe sana hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ ugenie kanyamå karĩa ndĩ nako kanini ngũkarĩa na kĩ takura kwa amani na arĩa matarĩ mũgĩe amina na mwamũkĩre haleluya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai arorekererio tonga mũnene mũgĩe na thayũ na ũtonga ũyũ mũgĩe na thayũ na mbeca ici na mũgĩe na gĩkeno ona ũkĩhumba ũkĩhumbaga we hata ukivaa unavaa vizuri kwa sababu uko na Bwana asifiwe sana haleluya Ngai aramũgarũrĩra nguo cia magarũrĩro Mungu awapatie mavazi ya kubadilisha Bwana asifiwe sana amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno haleluya nĩ tũraigua hĩndĩ ĩyo ciira ũgatũũra ũtuagĩrwo na kĩhoto werũ-inĩ na ũthingu ũrũmio kũu mũgũnda ũcio ũciaraga maciaro na rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkoimana na ũthingu ũcio nĩ thayũ onamo maũndũ marĩa makoneka moimanĩte naguo nĩ atĩ andũ matũũre gũtarĩ ũgwati ũguo na gũtirĩ kũhũrwo ngeta ũkiuma wĩra kuna kupigwa Bwana asifiwe sana tondũ wĩ mũikũrũkĩrie roho umĩte roho ũgitĩrie ũrogĩa igũrũ rĩakwa roho ũgitĩrie ũrogĩa igũrũ rĩaku ũrogĩa igũrũ rĩa ciana ciaku roho ũgitĩri ũrĩa ũrarekererio kuma igũrũ ũrotigithũkania ciana citũ na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũguo gũtirĩ ũgwati mekuona haleluya laini ya kaigana 19 no rĩrĩ kĩrĩti gĩkoinwo na mũrurumo na itũũra rĩhomio o kũhomio gũkenarĩ ugai gũkenarĩ anĩrĩrai gũkenarĩ nĩ inyuĩ tondũ mũkahanda ngiki-inĩ cia maĩ kũndũ guothe na mũgeragĩrie ndegwa na ndigiri cianyu Bwana asifiwe sana amen Mwathani arogocwo amen ona mwahanda ruo-inĩ maciaro manyu mũkũmagereria ngiki-inĩ ndegwa cianyu mbũri cianyu ndigiri cianyu ithiaga imumĩte thutha na itikamũhutatĩra tene na tene nginya Jesũ akagĩra kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtonga witũ ti wa kũhutata indo citũ ti cia gũthira nĩ cia gũtuma thutha na itwaranaga na ithuĩ o nginya rĩrĩa tũhurũkĩte tũkarathimagwo na rĩrĩa twĩ toro tondũ nĩ uge wanga ni neno la Mungu haleluya amen Bwana asifiwe sana amen tũtagwo gĩthirĩ na ndĩ mũhonoku naitangwa mũrĩega ng'ondu cia Ngai mũrĩega rĩngĩ ona rĩngĩ mũrĩ arathime na mũrĩ andũ aririkane haleluya na mũrĩ andũ atĩĩkanu amen
Ngai nĩ ekũmũrathima na ũrĩa mũndũ erirĩirie no tonga wanyu ndũkũhurunjwo rĩngĩ nĩ ndamathia indo cianyu icoke moko-inĩ manyu iria ihurunjũkĩte icoke moko-inĩ manyu mĩgũnda yanyu yũke moko-inĩ manyu nyũmba yanyu ciũke moko-inĩ manyu haleluya no tonga ũcio mume thutha tegwa cianyu imume thutha tigiri cianyu imume thutha na ndigiri cianyu imume thutha na kũrĩa mwathiĩ kũhurũka mũkarikaga hamwe nacio mũkiugaga Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũmeka waiga ũguo haleluya ugakunda kajuici mwena ũrĩkũ ugai ameni haleluya tondũ nĩ kũrĩa indo iria Ngai atũrathimeire kũgerera roho-inĩ ũrĩa umĩte waiga Jesu nĩ tũgũkũgoca ugakunda kajuici mwena ũrĩkũ warora mwena ũyũ ũngĩ ugakunda kayogati gĩtũmi kĩa tũkũrathimwo nĩ Ngai na tũtikuma ũtugi-inĩ wa Ngai tũtikuma wega-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no tonga ũrĩa Ngai egũtũhe ndũgũtũinainia ũtũme tũgarũrũkĩre Ngai nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai na gũtũũgĩria Ngai na tũkagoca Ngai ugai amen ũguo maruo ma mwaka wa 2026 nĩtwetigithũkania namo mathĩna ma mwaka wa 2026 nĩtwetigithũkania namo gũtahwo ugai gũtahwo ugai gũtahwo ithuĩ tũtigatahwo mĩgũnda itũ ndĩgatahwo nyũmba citũ itigatahwo ngari citũ itigatahwo ciana citũ itigatahwo mwaka wa 2026 nĩ mwaka wa Ngai egocithie na andũ ake arĩa maigua mũgambo atĩ nĩ megweterera roho umĩte igũrũ na nĩ megũtuĩka gũthaitha Ngai na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai atĩ athuri mwatũrĩra Mwathani mũrĩthiaga na mũtino mũrĩũmbũkaga na magaguta nderi mũrĩthiaga na mũtino athuri mwatũrĩra Mwathani na mũtino mũrĩũmbũkaga na magaguta nderi mũrĩthiaga na mũtino andũ othe mwatũrĩra Mwathani mũrĩthiaga na mũtino mũrĩũmbũkaga na magaguta nderi mũrĩthiaga na mũtino haleluya Bwana asifiwe ũguo nĩguo tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtũrĩre Mwathani rĩ ugai rĩu twĩ mwaka-inĩ wa 2020 tũraingĩra na Isaia 100 rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ twakinya nĩ twakinya no mũgeithie high five mwĩre nĩ twakinya na nĩ hĩndĩ twakinya Bwana asifiwe sana na ndũgaikare thĩ nĩ kũrĩkia ndĩreka atĩa maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 60 atĩrĩrĩ we Jerusalemu ugai ũkĩra ũikare ũcangararĩte ĩra ũcio mũriganĩtie tũtigũikara tũrĩ ahunyũku hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũkuga na hinya tũtigũikara tũkiunagwo thimo hĩndĩ ĩngĩ nĩ ihinda rĩa gũcangarara nĩ ihinda rĩa gũcangarara amũkĩrai ũcangararu wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 nĩ ihinda rĩa gũcangara nĩ mũraigua nĩ mũraigua nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ kũrathĩra mwaka wa 2026 atĩ ũkĩra ũikare ũcangararĩte nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre tondũ rĩrĩ ugai nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ
nayo nduma ndumanu ehumbĩre ndũrĩrĩ ũguo ndĩkũhumbĩra andũ a Ngai ĩrahumbĩra hoi mĩhianano nduma ndumanu ĩrahumbĩra akaridei nduma ndumanu ĩrahumbĩra ahumenayo we ndũrĩ ndũrĩrĩ ndũkũhumbĩrwo nĩkĩ nĩ nduma nduma nĩ ũraigua haleluya haleluya ndumere ndumanu ĩharĩirie gũtumanĩra ciana ithuĩ ciana citũ itigũtumanĩrwo nĩ nduma anake aitũ matigũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ twaratha na twoiga atĩrĩrĩ mwaka wa 2026 tũgũcakarara hamwe na ciana citũ na tũtigũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ twarega mubatie kurega na hinya ndume ehumbĩre kĩ ehumbĩre kĩ no weri Jehova nĩ kwara agakwarĩra onaguo riri wake wonagwo kwarĩire Ngai confirm kiugo gĩkĩ Ngai confirm kiugo gĩkĩ confirm rĩa andũ aya kiugo gĩkĩ atĩ ũthingu waku nĩ ũgũtwarĩra ũnene waku nĩ ũkũnjarĩra nĩ ũkwarĩra athuri aya na kĩgongona gĩkĩ na atumia aya na anake na iretu na ciana vijana wasichana pia na watoto wadogo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ene muranyita na rĩtu mwaka-inĩ wa 26 ndenda gũcokerera atĩrĩrĩ we Jerusalemu ũkĩra ũikare ũcangararĩte nĩ mũgwĩtĩkia wega nĩkĩ mũretĩkia ta andũ ahũtu githĩ maũndũ ma 2025 tũtiamoigĩra bye bye ona niĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngũrutĩrwo ndirica nĩ chairman wa kanitha kĩndwara airport haleluya ugai ameni ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngũtungata na guoya tondũ roho wa Ngai ũrĩa ũrekereirio kuma igũrũ na riri wa Ngai nĩ ũnjangararĩire nĩ ũgũcangararĩire nĩ ũkinyĩrĩire onawe nĩ ũgũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ene mũraigua twĩ hamwe kwa pamoja na mũririkane twĩ 2026 Bwana asifiwe sana atĩ naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre amina tukufu wa Bwana umezuka juu yako nginya ona mũkaramani nĩ agegire arigirwo nĩ kwaria ikaratia Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo riri ũyũ wa Ngai utukufu warĩre kĩgongona gĩkĩ warĩre athuri a kĩgongona gĩkĩ warĩre atumia a kĩgongona gĩkĩ anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ marĩrwo nĩ riri wa Ngai marĩrwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũkagarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria wega na ũigue sikiza vizuri na uelewe tageithio cio mũriganĩtie high five mũre tathikĩrĩria wega salimia jirani yako na mwambie sikiza tathikĩrĩria wega na ũigue sikiza vizuri ũrĩa gũgũikara mwaka wa 2026 vile kutakaa mwaka wa 2026 tondũ rĩrĩ ugai nduma nĩĩkũiyũra thĩ na tũtirege haleluya to kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge ĩno nduma no nginya yarĩre thĩ nduma no nginya yarĩre thĩ nayo nduma ndumanu ehumbĩre itawafunika mataifa ehumbĩre kĩ ehumbĩre kĩ ehumbĩre kĩ ehumbĩre kĩ na ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai haleluya we nĩ ũĩ Ngai ndũkũhumbĩrwo nĩ nduma ya thĩ ndũkũhumbĩrwo nĩ nduma ya thĩ ndũkũhumbĩrwo nĩ nduma ya thĩ amũkĩrai hinya mwerũ ũrĩa ũkũgiria mahumbĩrwo nĩ nduma ĩno ya thĩ mwaka wa 2026 ugai ameni Bwana asifiwe sana ta wĩthuki ũguo niĩ
nduma ndikuhobaneria. Mimi sitafunikwa na giza. Bwana asifiwe sana. Amen. Nduma ya mĩrimũ ndĩkũhumbĩranie. Giza ya magonjwa haitafunika. Nduma ya gĩkuũ ndĩkũhumbĩranie. Giza ya kifo haitafunika mimi. Na uge na hinya nduma ya wonje ndĩkũhumbĩranie. Ulemavu hautanifunika. Nduma ya gũthika ciana ndĩkũhumbĩranie. Sitazika watoto. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ mũraigua? Nĩ ihinda rĩa kwĩrathĩra. Nduma ya maũndũ moru ndĩkũhumbĩranie. Ubaya hautanipata. Nduma ya mathĩna ndĩkũhumbĩranie. Shida haitanifunika. Rĩu nĩ wĩrathĩre nĩ ha? Kiugo kĩrekereirio kĩgongona-inĩ. Wamũkĩre ũndũ ũrĩa ũrenda. Pokea kile unataka. Nduma ya mĩrimũ ndĩkũhumbĩranie. Magonjwa haitakufunika. Nduma ya gũtunywo ndĩkũhumbĩranie. Magonjwa ya kunyang'anya. Nduma ya gũtahwo ndĩkũhumbĩranie. Magonjwa ya kuchotwa Nduma ya mĩrimũ ndĩkũhumbĩranie. Magonjwa ya mashida. Nduma ya gĩkuũ Kifo haitanifunika. ndĩkũhumbĩranie. Na nduma ndumanu ndĩkũhumbĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Jina la Yesu. Nduma ndumanu ndĩkũhumbĩra rũciaro rwaku. Giza totoro haitafunika Thĩinĩ wa uzao rĩĩtwa rĩa wako. Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩ twarega kũhumbĩrwo nĩ nduma ya ndũrĩrĩ na nduma ya thĩ. Kufunikwa na giza totoro. Haleluya. Amen. Ĩno mũraigua andũ a Ngai. Mnanielewa? Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthioma. Ni wakati Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩthiome. Mũtu Nĩ ihinda rĩa ajiombe mũndũ kwĩrathĩra. Mũtu Nĩ ajitabirie. ndarega kũhumbĩrwo nĩ nduma ĩno Ta kufunikwa. mwaka wa 2026. Haleluya. Ta kufunikwa. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtũhe ũũgĩ tũrĩaga mbere Rush. na tũkinyaga tene. Mwaka ũyũ nĩ twahĩnja mũno. Pastor Lucy Mesifi nĩ ĩragwo. Hii mwaka tumekonda sana mpaka mishipi ina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Amen. Maũndũ macio werathĩra nĩ mekũhingana nĩ megũkinyanĩra. Haya mambo umejitabilia yatafikia na yatakuja. Nĩ mũthenya mwega wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ni nafasi nzuri ambayo imetengwa na imetiwa wakfu na Bwana. Nĩ mũthenya mwega twamũrĩirwo nĩ Ngai. Ni wakati mzuri sana wa kwĩrathĩra nduma ĩrĩa ĩkuo mwaka wa 2026 ithuĩ ndĩgũtũhumbĩra. wa kujitabilia giza ambayo inaelekea nduma mwaka ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ ndĩgũtũhumbĩra ithuĩ. haitatufunika sisi. nduma ĩrĩa ĩ East Africa ndĩgũtũhumbĩra ithuĩ. Giza ya Kenya na East nduma ĩrĩa ĩ Afrika yothe ndĩgũtũhumbĩra. Afrika itatufunika. nduma ĩrĩa ĩ thĩ yothe ndĩgũtũhumbĩra. Giza iliyoko duniani tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Sisi ni wa Mungu mkubwa. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja hata wale nduma ĩno ndĩkũmahumbĩra. hamtafunikwa. Arĩa mendete Ngai. Wanaompenda Bwana. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ aitũ nduma ĩno ndumanu ndĩkũmũhumbĩra. Mũigue na mũnyite nduma ĩno ndĩkũmũhumbĩra. Mũtikae gwĩtigĩra. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kiugo kĩa Ngai. Sikia sauti ya Bwana. Tathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Sikia sauti na ndio neno la Bwana. Tondũ rĩrĩ nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ. Kwa sababu giza nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. nayo giza totoro no ifunike werĩ. mataifa. Haleluya. Amen. Uga no werĩ. Lakini wewe Jehova nĩ kwara agakwarĩra. Bwana atazuka juu yako. Onaguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Na utukufu wake utaonekana juu yako. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pigana na Yesu. Atĩ onaguo riri wa Ngai wonagwo. Utukufu wa Bwana uonekane. Ũguo rĩthiaga ũgerete gatagatĩ-inĩ ka andũ. Katikati ya watu. Me nduma-inĩ. Walio kwa giza. Nduma-inĩ ndumanu. Giza totoro. Nowe ũrathiĩ warĩirwo. Lakini wewe mwangaza nĩ ũtugi wa Ngai. Utukufu nĩ riri wa Ngai. Neema ya Bwana. nĩ hinya wa Ngai. Nguvu za Bwana. Ngai ũrĩa twendete. Mungu tunampenda. Ũguo gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka nduma ndumanu. Kwa hivyo utapenya. Andũ marũthĩrĩria ũguo makona no riri wa Ngai ũkwarĩire. Naona utukufu wa no hinya wa Ngai ũkwarĩire. no ũtugi wa Ngai ũkwarĩire. Rĩrĩa me nduma-inĩ ya ruo we no kũgoca ũragoca. Rĩrĩa me nduma-inĩ ya ng'aragu we wĩ mũhũnu na maĩ ma kũharũrũkia. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nduma ĩno ĩkũrekereria thĩ. Ndekũreka ĩhumbĩre mũndũ mwĩtigĩrĩte. Ndekũreka ĩhumbĩre mũndũ mwendete. Ndekũreka ĩhumbĩre mũndũ ũramũthaitha. Mũtuge ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina.
tathikiriria uigue Sikiza vizuri. na urugame wega riu ta muthigari Na usimame vyema kama muthigari askari. uria mwega ni urio uthamaki kinyia hau ni ndaigua ni ui nie ndorete kurikia Karibu kutamatishia. Bwana asifiwe sana nie ndaigua ni haria harangenia ni ha verse 3 ate nacio nduriri mataifa ugai ni igokokaga hari utheri waku watakuja haleluya ugai ameni amen ne tondu wa utheri uria ukwaririo ni Ngai sababu ya mwangaza nduriri ni igokokaga hari we mataifa nigetha ucimurikire Ngai uroreka utheri ucio unjarire aria mananyarara na mananyururia mokoke utheri-ini uyu nigetha ndimamurikire ona aria manakunyururia utheri wa Ngai urokwarira nacio nduriri ciukokage hari we nigetha umamurikagire tho ciaku iria ciana guthinikania utheri wa Ngai urokwarira nigetha ciukokage hari we umamurikagire uamurikie nginya thitima ciurite kwao mpaka stima zikipotea kwao. Bwana asifiwe sana. Ati nacio nduriri nao niki kamuhutaga naru atia umai muinuke no mundu atige hotha ambai mutige sorry mutihothete nacio nduriri ndikamuringa itherũ rĩngĩ mũtahothete nĩ ndona ũrĩa mũkwĩharĩria Bwana asifiwe sana. Nacio nduriri nĩ igokokaga nĩ ũraigua ti harĩ ũtheri wa mũndũ ũngĩ nĩ harĩ ũtheri waku nĩ harĩ ũtheri wakwa ugai ameni ndũrĩrĩ nĩ igokokaga harĩ ũtheri wakwa ũguo ndĩna ũtheri wa Ngai ndĩna riri wa Ngai ndĩna ũtugi wa Ngai ndĩna hinya wa Ngai ũkũgucĩrĩria ndũrĩ utakaovutia maadui. Bwana asifiwe sana. Ati nĩ igokokaga watakaribia karibia uguo nĩ gwĩtua itirenda no nĩ ire wanajifanya hawapendi nĩ gwĩtua matirakumenya no nĩ marakome wanajifanya hakuelewi hakujui na makoigaga na harĩa nĩ tũrona ta hena keneni lakini pale ni kana kwamba kuna nulu kaya gũkorwo nĩ gagĩthire mũrũ wa Waithĩra inaweza kuwa ni mũrũ wa Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Magoko wanakaribia ni ndona magĩokoka ngakĩmetere nami nikiona tondũ roho wa Ngai ti wa kwĩrĩhanĩria kũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ atĩ nacio ndũrĩrĩ nĩ igokokaga harĩ ũtheri waku ta thikĩrĩria ũigue buhũtu Bwana asifiwe sana. Ate onao hata wao athamaki wafalme mokokage wakaribia makinye kuria usangararite wafike kwa mwanga ti utheri usangararite niwe kuria urakinyia utheri uguo kuria ngukinyia hinya ona athamaki akuo nimeguokoka mone uria njangararite itonga ciakuo niiguokoka atheni akuo nimeguokoka ona aria arwaru nimeguokoka na mamukire kuhona mone uria njangararite wakiona vile nimeng'aa ndwe kiendaga nete kwe nia ipende isipende. Bwana asifiwe sana. Ate mokokage makinye kuria wakaribie usangararite tariua uguo to gusangarara tu ugai ameni kinya guthakara ndi muthaka haleluya kinya gucenjia walking style. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kugarurirwo nginya turatu kugarurirwo tukuo haleluya nie ngethakare turona kindu githaka tario arekeratha Ngai oroto tuario arekeratha thakareria kirindi giki
na uthakarerie kigongona giki ona nie uthakarie okorwo turetagĩrĩrwo tuhunyuke tuthakarie ta riũa rĩkĩratha na tufanye kama jua likitua. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Tero cio muriganitie we. Ndio wewe. Tainamura maitho. Wirorere uria Ngai eka. Tizama macho uone vile Bwana uria Ngai eka. Vile Bwana. Hora Jesu wituruhirwo wega. Pigia Bwana Yesu makofi. No tigio guta. Akauzembe. Tigo guta. Akauzembe. Uga Jesu ni mwathani. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Amina. Uga Jesu ni mwathani. Yesu ni Bwana. Tone we ureka maundu maya. Ni yeye anatenda mwaka-ini wa 2020. Tarora raini ya kana gutha guthi ucio mwire atiriri. Galia mstari wa 4. Mwiteritwa ria kibande gatagati. Atiriri githire. Atiriri Njoki. Wero kagwita atumia haha kigongona-ini. Ndio mami tu. Riu ni ngukirie turi gwita nao. No njitane nake waithira ndie mwite kaburi-ini. Na tutikierahuraga ngomi. Bwana asifiwe sana. Tagutha mundu ucio mwite tamurie witagwo atirite uria kibande gatagati. Tawo Njoki. Bwana asifiwe sana. Akwire tagwo atia? Njoki. Njoki. Tamwite ritwa atiriri. Atiriri Njoki. Inamura maitho maku. Inamura maitho maku. Wihugura na miena yothe. Wionere uria andu mecokaniriirie. Magoka hariwe. Ario aku makoima kundu kuraya muno. Onao airetu aku moke makuitwo na ngoi. Kigo kia Ngai. Ni neno la Mungu. No mage guka ukuona ngoi. Wanaweza moke na ndege cia riera-ini. Wanaweza kuja kwa aria itu na iretu aitu. Wanaweza kuja makuo na ndege cia riera-ini. Wanaweza kuwa. Haleluya. Na tume haha kigongona-ini. Na tutoke hapa toine ruru. Egukue kukue. Ngai ni kugwa mwagwa na niguo turutite wira muritu. Mwathani arogocwo. Megoka makuitwo na ki? Na ngoi. No ngoi ino ni twamigarura. Twamitue ndege cia riera-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Airetu aitu kuria muri moke mukuitwo na ndege. Anake aitu kuria muri moke mukuitwo na ndege. Moke mukinyio haria turi. Mwani uria tucakararite. Mwani uria tuhana riũa rĩkĩratha. Tondu guo nĩguo Ngai eroiga. Ndivyo Bwana asema. Hallelujah. Nĩ Ngai ũro. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ Ngai ũreka atĩa? Moke makuĩtwo na kĩ? Amebebwa na ndege. Amen. Na nĩguo mũranegena mũranĩrĩra na mũndũ gĩtĩre kuongerera. Ũrĩa ũkagarũra. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutikariganwo nĩ maandĩko. No nĩ gũtaũra tũreka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondu mangĩũka makuĩtwo kwanja na ngoi cia mahinda maya mahota kũgũithio ta Mephibosethu. Tũtikwenda ciana nyunĩkangu. Tũtikwenda iretu inĩkangu. Nĩ kũgũithio na ngoi. Nĩ moke makuĩtwo na ndege cia rĩera-inĩ. Anake aitũ nĩ moke makuĩtwo na ndege cia rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ugai amen. Tweko. Tathikĩrĩria raini ya gatano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega warĩrio ũtheri. Onayo ngoro yaku ugai ameni. Amen. Nĩgacanjamũka na ĩigue wega. Andũ a Ngai mũkwamũkĩrio ũguo. Tapokea hivyo. Bwana asifiwe sana. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega. Ũguo kuona wega. Kati huo utaona vizuri. Warĩrio ũtheri. Ugai amen. Nuru yako ikamulikiwa. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena. Ngoro yakwa ĩgatuma
ngoro yakwa ikaigua ati nĩ tondũ wa mũhonokia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Onayo ngoro yaku Hata moyo wako nĩgacanjamũka ona igue kũigua wega kũigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. tathikĩrĩria ũigue. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩgacanjamũka ona ũigue wega nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte. Ngai nĩ atwehereria kĩmako. Ngai nĩ atwehereria itua nda. Ngai nĩ atwehereria maruo mothe. Haleluya. Nĩkĩ gĩgũtũma ũmakũke? Tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagerio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene o ta ũrĩa cingĩhĩte nĩ ikerekerio. Nĩikerekerio. Ũguo tonga wa ndũrĩrĩ, ũtonga wa thamaki ũroka ũgwethe o harĩa ũrĩ. Ũtonga wa ndũrĩrĩ ũnjethe o harĩa ngũkorwo njikarĩte. Indo ciume iria-inĩ ikĩigererio rĩera-inĩ ciũke cinjethe na cinjĩte gĩthirĩ mũrũ wa Ithĩra cinjĩre nĩ tuoka. Haleluya. Na ti kwĩringĩrĩria tũreringĩrĩria, tũtũmĩtwo nĩ igũrũ tũgerere maĩ-inĩ tũke tũgwethe. Tũtũmĩtwo tũgerere rĩera-inĩ tũke tũgũcarie na nĩ twakuona. Ngoro yako ĩmakũke. Tũtige gũtindaga tũgĩikaraga na ngari ĩmwe ndune. Bwana asifiwe sana. Tugarũrĩrwo nginya mĩthiĩ. Haleluya. Nginya mĩthiĩre twĩke atĩa? Ĩ nĩ ũraigua? Ngai mogwĩtĩkia ũguo kamũtaretĩkia mũtigetĩkie tarĩ rĩrĩ tarĩ ũgwĩtĩkia. Ndikwenda kuga tarĩ gĩtiro, no sorry, ngwenda kuga mwĩtĩkie no wĩte mwĩtĩkie na kĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega warĩrio ũtheri. Nayo ngoro yaku nĩĩgacanjamũka ona ĩigue nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte. Tondũ ugai tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagerio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene o ta ũrĩa cingĩhĩte nĩ ikerekerio harĩwe. Onaguo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo harĩwe. Ngamĩra cia ndũrĩrĩ irehwo harĩ niĩ. Ndege cia ndũrĩrĩ irehwo harĩ niĩ. Ngari cia ndũrĩrĩ irehwo harĩ niĩ na ikũgerio rĩera-inĩ. Ĩkai Ngai ũyũ mũnene atĩ Huyu Mungu ni mkubwa na ti tene na ti te si mbali sana na ti tene si mbali sana. Haleluya. Haleluya. Na rĩkorwo wataũkwo Si upate roho ya kuelewa. Na nĩ wamenya tigona mũngenege na muge nĩ tũhothire mũno gĩkĩ kiugo hatie kũhandĩra mbegũ. Isipokuwa ni kelele useme tumeitishwa sana, unapaswa kutoa dhabihu kwa hili. Ati nĩ harambe kuma. Bwana asifiwe sana. Ndagira gĩtwĩrĩte nĩ harambe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ thĩna waku. Nĩ thĩna waku. Shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai nĩ egũtũma ngoro citũ imakũke. Mungu atafanya mioyo yetu Ngai nĩ egũtũma ngoro citũ imakũke. Mungu atafariji mioyo yetu. Ũtonga wa ndũrĩrĩ nĩ ũgũtwetha. Tajiri wa mataifa utatutafuta. Na ũgitĩri wa matu-inĩ tũrĩ hamwe naguo. Ulinzi wa mbingu upo pamoja nasi. Mwaka wa 2026 tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ. 2026. Ngai arotũma ngoro citũ imakũke. Mungu akafanya moyo wako. Ngai arotũma ngoro yaku imakũke. Mungu akafanya ukae na amani. Tukamake nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo. Sitishwe na yale umepitia. Ambararia moko maku na igũrũ. Noa mikono yako juu. Ũguo twaiga nĩguo Ngai. Hivyo tumesema ndivyo hivyo Bwana. Ũguo twathoma nĩ kiugo gĩaku. Hivyo tumesoma neno lako. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene. Neno lako ni kubwa. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene ta. Neno lako ni kubwa kama wewe. Wĩ mũnene ta kiugo gĩaku. Wewe ni mkuu kama neno. Confirm kiugo gĩkĩ. Confirm neno hili. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mtakatifu. Tu confirmire kiugo gĩkĩ. Confirm hili neno. Ũtũũro-inĩ witũ. Kwa maisha yetu.
ndege nĩ ikũgerera rĩera-inĩ Ndege zitapita kwenye cigĩtwetha anga. kũrĩa tũrĩ. Kitutafuta mahali Airĩtu tulipo. aitũ na anake aitũ megũka makuĩtwo na ngoi, Wasichana na vijana wetu no wakabebwa. nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Uheshimu Bwana. Ũguo nĩ watũhithĩra rũciaro, Wewe nĩ utatufichia watũhithĩra anake, Utatufichia ũguo vijana. anake aitũ matigũkua, Vijana nĩ wetu watũkonfamĩra, Umeconfirm. anake aitũ matiethira, airĩtu aitũ matiethira, tondũ matingĩkuo na ngoi makuĩte. Watabebwa na- Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Lako mũno. litukuzwe Bwana. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, Twainua mikono tunasema twoiga ni wĩ Bwana. mũtheru Wewe Ngai, ndiye Bwana. twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha. Takatifu wewe uliye na Nyita huruma. sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi Shika sadaka na yako igongona na ũrĩa othe wĩ narĩo 10% nyita na guoko gwaku na kuo dhabihu rĩo, na matoleo yote nĩgetha ulikuwa tũrĩkĩrĩrie umeandaa. Ndivyo tũkĩingĩra tumalizie. ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ wa igongona rĩu rĩngĩ. Ndivyo tuingie kwenye Nyita dhabihu igongona lingine. rĩaku ũguo, Shika ũnyite dhabihu gĩcunjĩ yako. gĩaku gĩa ikũmi, Shika hata ũnyite 10% yako. kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo kĩnyite na guoko Matoleo kuo yote rĩo. ulikuwa umepanga leo sasa. Ngai nĩ iweka. tondũ wa ũtungata ũyũ, Mungu kwa sababu ya nĩ huduma tondũ hii. wa ũtugi ũyũ, Kwa sababu ya neema. nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩrĩra ũtonga wa Kwa ndũrĩrĩ, maana umetuelekeza. atĩ nĩ ũkwerekerio harĩ ithuĩ, Tutaelekezwa kwetu. atĩ ũkũgerio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene, Pitishwa hata kwenye na maziwa indo yale icio no makubwa. igũkorwo irĩ indo nyingĩ. Na hizo mali itakuwa Nĩ mali thengio nzito. nĩ gũtwĩrĩra maũndũ manene mwaka wa 2026. Asante umetuelekeza. Nĩ twamamũkĩra mambo makubwa Ngai. yetu. Twapokea. Nĩ wa confirm airĩtu aitũ na anake aitũ nĩ megũka makuĩtwo na ngoi, Confirm watoto wetu wataja wakiwa wamebebwa. ũguo nĩ watwehereria gĩkuũ gĩa 2026. Umetuondolea kifo ya 2026. Nĩ thengio Ngai, Asante Bwana. moko-inĩ maitũ morĩo, Mikononi yetu ya nyita iruta mkono wa rĩrĩa kulia. ũraruta na guoko kuorĩo, moko-inĩ maitũ morĩo Mikononi yetu ya nĩ manyitĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ameshika our nĩ 10%. manyitĩte sadaka Ameshika pia matoleo yetu na magongona ma mĩthemba yothe. na dhabihu zetu zote. Tũrenda gũkũrutĩra, Nataka kukutolea. nĩ kũhanda twahanda, Ni vizuri kwa tũma sababu tũgethe tunapanda. nĩ tondũ wa tha ciaku, Tutaomba kwa sababu thĩinĩ wa rĩtwa Mfalme rĩa utavuka Ngai kwa the sababu Ngai ya neno lako. mũriũ na Ngai roho Kwa mũtheru. jina la Mungu Baba, Mwana Rehe na indo Mtakatifu. cianyu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na Arua, Tukatoe matoleo yetu na gĩathĩ kĩa Mwathani kĩbangwo haha andũ pia makĩrutaga. tuweze kuandaa Holy Communion. Rehe sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, Leta matoleo Pay yako bill namba yote, ĩ hau. sadaka yako namba cia thimũ ciĩ hau, 10%, na mafungu ya mũrathimwo nĩ 10. Ngai. Ambarikiwe na Inyuĩ Bwana. mũheanaga na ngoro theru, Nyie ambaye huwa mnatoa kwa moyo ulio sawa. arĩa marĩ thimũ-inĩ, Wale walioko kwenye mitandao na simu ona arĩa marĩ paybill namba-inĩ, na wale pia wanatoa kupitia paybill namba. Ngai amũrathime. Mungu atende mema. Igongona rĩothe ũraruta rĩtikũra mũthenya wa ũmũthĩ, Dhabihu yoyote unatoa haiwezi potelea, rĩkũririkanwo nĩ Ngai takumbukwa na Bwana. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩyo magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩyo magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩyo magegania. oi Ngai wakwa, Ngai wakwa, oi Ngai wakwa ĩyo magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario ĩyo magegania. Oi wambarario, wambarario, oi wambarario ĩyo magegania. Nĩguo Ngai witũ. Ndimũtigaciria Jehova ndaiguaga, na ndamũciria ndangĩhota kũmũteithia. Aingĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku. Naweza kajigua ningĩ ũndeithagia. Na ndaimane na Baba ũkae muoyo, gũtũũrania nawe tene ona tene.
ndeithagie na ndoima thĩna baba ũkae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ndio yale kwa baba ni dole de bothigu na thigu ni guona ora moyo thigu ni baba motolera wakwa ere ndiri no ninge na ndino haleluya ndeithia ndura njĩra-inĩ ciaku nawe toka njigua ninge ũndeithagie na ndoima thĩna baba ũkae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Yedi Jehova reiga mũkĩigua tha wake na mwathĩka mũrĩa thamaki wĩthino na maima thĩna mũhatha makarĩngĩ na makinde wake tene na tene. Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku toka njigua ninge ũndeithagie na ndoima thĩna baba ũkae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete ũbiri gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, nĩ twagũthikĩrĩria kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Mfalme Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tumesikiza sauti lako na nĩ kupitia neno. twagũtaũkwo mũno. Tumekuelewa na tumejua. Nitwacokia ngatho nĩ mwaka ũyũ wa 2025 Washukuru kwa sababu ya mwaka huu wa 2025 na nikio turenda kurianira mwiri na thakame ya Yesu Kristo. Ndiyo maana tungependa kumega mkate iwe ishara ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Tondu mwaka ũyũ nĩtwaukinyia haha, kwa sababu huu mwaka tumeufikisha mahala hapa. twauhinga gĩathĩ kĩa Mwathani, tutafunga kwa meza yako Bwana, na twambĩrĩrie mwaka wa 2026 ona gĩathĩ kĩa Mwathani. Tuanze mwaka mpya pia kwa meza yako. Ũyũ nĩ mwĩrĩ waku, hii ni miili yako, ĩno nĩ thakame yaku, hii ni damu yako, ĩitĩirwo na ĩgaitwo ĩitĩirwo andũ arĩa atheru na ĩgaitwo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ndio mwagika kwa ajili ya watakatifu pia kwa sababu ya agano jipya. Ngai witũ nĩ thengio. Mungu wetu tunasema asante. Nĩ thengio nĩ hau twakinyia ihinda rĩrĩ. Asante kwa sababu ya mahali tumefikisha hivi sasa. Niwe watũma tũkinyie hau. Wewe umetuwezesha. Leo tugithie kuingira mwaka-inĩ wa 2026. Kienda kuingia mwaka wa 2026 ama 2026. Turagia kiriko na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twaingia katika maagano na wazee, wa mama, wasichana, vijana pia na watoto. Ati nĩ twaingira mwaka-inĩ wa mathaithana. Kweli tumeingia mwaka wa maombi na kukutafuta. Na tutikuhana atumia arĩa mataiguaga. Tutakuwa kama wamama wenye hawana masikio. Nĩ tũgũkũigua Ngai. Tutakuhisi na tutasikia sauti yako. Nĩ tũkwĩyaũra nguo iria thaka. Tutavua mapambo yote. Tuyohe nguo cia mathaithana. Tuvalie mavazi ya maombezi. Na nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Asante mfalme mwema. Tondũ nĩ waigua mahoya maitũ. Mesikia maombi yetu. Kugerera kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 60. Kupitia neno lako kutoka kwa Isaya 60. Ati nĩ watũtigithũkania na ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Umetuondolea na umetuachanisha na uovu ulioko hapa duniani. Nĩ watũtigithũkania na nduma ĩrĩa ĩharĩirie kũiyũra thĩ. Umetutenganisha pamoja na giza totoro iliyo karibu kufunika dunia. Na watũconfirmĩra na kiugo gĩaku. Na ukapata kutia chapa kwa neno. Tondũ watwĩra ciana citũ nĩ igũtũcokerera cikuĩtwo na ngoi. Maana umesema watoto wetu wataturejea wakiwa wamebebwa. Ũguo nĩ wathengia gĩkuũ kĩa anake aitũ na airĩtu aitũ. Hivyo ni kusema umeondoa laana ya watoto wetu. Nĩ weheria gĩkuũ gĩa athuri na atumia na ciana nyinyi. Umeondoa kifo ya wasichana, vijana pia wazee na wamama. Mwaka-inĩ wa 2026. Mwaka ambao tunaingia. Nĩ weheria mĩrimũ yothe.
Umeondoa magonjwa yote. Niweheria wonje wothe. Umeondoa ulemavu wote. Niweheria gikuo. Umeondoa kifo. Twambararia moko maitu na iguru twakwira ni thengio ni tondu wa gutuigua Ngai. Twainua mikono twasema asante umetusikia. Ni thengio ni gutuigua. Asante kwa maana umetusikia. Kiamukire igongona riri ndirakurutira. Pokea dhabihu hili ninakutolea. Ria kwamura mwiri wa Yesu Kristo. Ya kutia wakfu mwili wa Kristo. Ria kwamura thakame ya Yesu Kristo. Ya kutia wakfu damu ya mwanao Yesu Kristo. Ni rugendo twambiriria. Ni safari tumeanza. Na nikio turarianira mugate uyu. Ndio maana tunamega mkate huu. Nigetha twambiririe twigwataniro. Ndio tukamege tukiwa ushirika. Tutwarane twigwataniro. Tuandamane tukiwa ushirika. Tusayanire mundu na uria ungi twigwataniro. Tukatunze mwingine na mmoja na mwingine tukiwa ushirika. Ndaria wendo thiini wa mwiri-ini uyu wa Mwathani. Na nena baraka upendo kwa mwili wa Kristo. Tondu guo ni wendo. Kwa sababu hii ni upendo. Theria ngwataniro thakame-ini ino ya Mwathani witu Yesu Kristo. Hata natangaza uwiano mwema. Tondu yo ni ngwataniro na ni ya kirikaniro kieru. Kwa sababu ni uhusiano mwema na ni wa agano jipya. Ngai ni twagutia. Twakushukuru Bwana. Twambararia moko maitu na iguru twakwira reke turianire mwiri na thakame. Twainua mikono yetu twasema uturuhusu tupe ruhusa tukamega pamoja. Nigetha mugate uyu tugitire na uturuirire. Yo hii mkate itulinde na ikatupiganie vita. Thakame ino ituthambie na itutherie. Itutakase na ituoshe na itusafishe. Kugerera mugate-ini uyu twetigithukania na uru wothe. Kupitia mkate huu tunajiondolea na tunajitenga pamoja na uovu wote. Na twetigithukania na nduma yothe ya 2026. Tunajiachanisha na kila aina ya giza. Thiini wa ritwa ria Yesu. Kwa jina la Yesu. We niwe ugutwarana hamwe na ithuĩ. We ndiye utaandamana pamoja nasi. Na toria warĩire mugate wa mũico mũkĩrĩanĩra na atũmwo aku. Na kama vile ulikula mkate ya mwisho mkamega pamoja na wanafunzi wako. Nĩ matũrire me ngwatanĩro. Waliishi kwa uwiano na ushirika moja. No kiugo gĩaku kĩa mũthia wamerire. Lakini neno lako la mwisho uliwaambia. Mekage ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha makũririkanage. Tendeni hivyo kama ishara ya ukumbusho. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Ndio neno lako lidumu na likapate kuwa mahala pale padia mwisho. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Acha jina lako likadumu hudumani huu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũre thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Acha hata jina lako likajulikane kwa umati huu. Kũrĩ athuri na kũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nini. Kwa mama pia watoto wadogo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ la Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Arĩkia kwaria na arutwo ake akĩoya mũgate wake. Alipomaliza kunena na kuongea na wanafunzi akachukua mkate. Akioya mugate akiwambararia na iguru. Akachukua mkate na ukauinua juu. Akinengera arutwo ake. Akapea wanafunzi wake. Akimera kei murie. Kaambia chukueni mkamege. Ni tondu uyu niguo mwiri wakwa. Sababu hii ndio mwili yangu. Agicoka oho akiambararia gikombe na iguru. Mahala hiyo hiyo akachukua kikombe juu. Akimera ino niyo thakame yakwa. Kaambia hii ndio damu yangu. Iria guitwo ni tondu wanyu. Takayomwagika kwa ajili yenu. Ikagayo hĩndĩ ciothe nigetha mukandirikanaga. Tendeni hivi kama ishara ya kunikumbuka. Kugerera mugate-ini uyu na thakame ĩno. Kupitia mkate huu na damu hii. Twahoya kuiguĩrĩrwo tha mwaka wa 2026. Twaomba huruma zako mwaka tunaoingia 2026. Twahoya utungata mweru mwaka-inĩ wa 2026. Twaomba huduma mpya katika mwaka tunaoanza. Twahoya wohorere andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2026. Twaomba ufungue watu mwaka huu. Twahoya Ngai kĩgongona kĩama kĩgongona gĩkĩ kĩrirĩrio nĩ ndũrĩrĩ. Mfalme, tunaomba maadui na hata watu wa mataifa wakatamanio madhabahu haya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Tukĩrĩa mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo. Tunapomega damu pia na mwili wa Kristo. Ũyũ mwĩrĩ ũramũkĩra twautua mũgũnda waku. Mwili tunaopokea tumeufanya ikawa shamba lako. Twautua mũgũnda waku. Twaifanya shamba lako. Reke ume matunda mega. Acha ukazae matunda yaliyo sawa. Na ndukareke uitange kĩro. Na usikubali maua ya matunda yetu yakamwagika. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Twamũrĩre mwĩrĩ na thakame. Teua na utie wakfu damu pia na mkate. Ya gũtũingĩria 2026. Ndio ituingize mwaka wa 2026. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu.
Kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana Jale amugate wa muoyo Niwe mugai warigoneirwe Ukoinũko utie na ndone yetima Niniete mugate Ngai ngũka maitho Ũrĩa ire arutwo makinya Emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Na marĩa mugate makĩmũmenya Ngai tũma tũkũmenye nĩ tondũ wa mwĩrĩ na thakame yaku. Mungu ni vizuri utusaidie tukujue kwa mwili na damu yako. Na rugendo rũrĩa twambĩrĩria rwa 2026. Na ile safari tumeanza ya 2026. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kubali kuandamana pamoja nasi. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Kubali kuwa Mungu wetu. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tha na ithuĩ. Kubali kuwa na huruma nasi. Tondũ tũrĩ andũ aku. Kwa sababu sisi ni wako. Tũrĩ wĩra wa moko maku. Sisi ni kazi ya mikono yako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Atungatĩri othe moke mamũkĩre. Watumishi tuanze na watumishi waje ndivyo wapokee. Moke mwamũkĩre nĩgetha mũhote kũbanga andũ a Ngai. Ndivyo pia tukaweze kuelekeza wengine. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndio tuendelee. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũtie ĩni nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho rĩĩtwa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nao agarũrũki othe na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ iwe wĩna muoyo tene na tene nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ ĩni nĩaete mũgate ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni agarũrũki othe na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ iwe wĩna muoyo tene na tene ĩni nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nake nĩaete
kainguka maitho Rĩrĩa irĩrutwo makinya Emau, hĩndĩ marĩrwo rũgendo-inĩ makĩmũmenya, o marĩa mũrathe makĩmũmenya. wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inagera Ngai wakwa
bata aiya Lazima igongona riri Ngai wa iguru. Bariki madhabahu haya Bwana. Lazima kile andũ aya mamũkĩra arĩ mwĩrĩ na thakame ya gaturume. Bariki kile watu wako wamepokea kama mwili pia ishara ya damu ya mwana Yesu Kristo. Reke ciagĩrĩre mũgũnda-inĩ ũyũ waku. Wacha zikawe za kustahimidi kwa hii miili yetu. Thengio Shamba Ngai. yako. Asante Bwana. Nĩ thengio Ngai. Asante Bwana. Twetĩkanĩria nĩ twaingĩra mwaka-inĩ wa 2026 na ũhotani. Tumeaminiana kwa umoja na tukaja kwamba tumeingia mwaka mpya na ushindi. Na roho ũrĩa watũikũrũkĩra nĩ roho wa igũrũ. Na ile roho ambayo imeshuka juu ya kila mmoja wetu ni roho ya bingu kutokana kiti cha enzi. Nayo nduma ndumanu ĩrĩa yerekeire thĩ tũtirĩ ngwatanĩro nayo. Nayo giza totoro ambayo inaenda kufunika dunia hatuko ushirikiano nayo. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Sisi tupo mikononi mwako Bwana. Nduma ĩno ĩgũtumanĩra Akalidei. Hii giza itakuwa kwa makafiri. Nduma ĩno ĩgũtumanĩra Ahumenayo. Giza ambayo inaelekea kwa Ahumenao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ĩgũtumanĩra ndũrĩrĩ. Takuwa kwa wakataa na watu wa mataifa. Na ithuĩ tũrĩ andũ aku amũre. Sisi ni watu wako wateule. Na kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũragũtungata twĩ thĩinĩ wakĩo. Ile madhabahu ambao tunakuhudumia tukiwa ndani mwake. Ũkĩneanĩte moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Umepatiana mikononi mwa kuhani aina ama ukoo wa Lawi. Ũrĩa wendete na ngoro yaku. Na mpenda kwa moyo wako. Alawi arĩa managũthaitha na ũkaigua. Alawi wanakusihi kukulilia na pia ukapatia na jibu. Athĩnjĩri Ngai alawi arĩa wamũkagĩra magongona mao. Kuhani ambao huwa unapokea dhabihu zao. Nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa Ngai. Ndiyo Bwana twakuheshimu. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa irathimo. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa mathaithana. Mwaka wa kukusihi na kuomba. Ni mwaka wa kuhotanĩrwo nĩ Ngai. Pia ni mwaka wa ushindi wa mkono wa Bwana. Nĩtwĩtĩkĩtie tũtirĩ nduma-inĩ ĩno ndumanu. Tunaamini ya kwamba hatuko gizani totoro. Tondũ ũtheri waku nĩ ũgũtwarĩra. Kwa sababu mwangaza wako umeachiliwa juu yako. Na ndũrĩrĩ nĩ ikwĩrirĩria ũtheri ũrĩa ũtwarĩire. Mataifa makafili wakejelio wa ufalme huu watatumainia
mwangaza huu. Mecokanĩrĩrie hamwe moke kũrĩ ithuĩ. Watarejea, watakaribia kwetu. Na magĩũka kũrĩ ithuĩ matigũka moko matheri. Wakifika kwetu hawataja mikono mitupu. Megũka makuĩte ũtonga wa thĩ. Watakuja wakiwa wamebeba utajiri wa ulimwengu. Ũgereirio igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Ukiwa umepitizwa juu ya bahari. Ũgereirio rĩera-inĩ. Ukiwa umepitishwa hata kwenye anga. No cokanĩrĩirio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ukiwa umekusanywa ukakusanyika kwa sababu ya kazi yako kibinafsi. Nĩkĩo twagwĩta Ngai witũ. Ndio maana twakuita Mungu wetu. Nĩ twakwambararia mũno Ngai. Twakutukuza Baba. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai. Twasema ni twakuinua sana Bwana. Ciugo iria ndaria he andũ aya ũũgĩ na ũtaũku wacio. Yale matamshi neno nilionena patia watu wako hekima wa kufafanua na kuelewa. Na igongona rĩrĩ ndaruta ũrĩa mũkĩre. Na hili dhabihu ambalo nimetoa likubarike kwako. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku na biashara ciao. Bariki kazi ya mikono ya watu wako pia na kila mahala mtu anapata fedha za kwake. Na nĩ twagũcokeria ngatho. Twakuheshimu na twasema ni asante Bwana. Nĩ tondũ wa kũhonokia rũciaro rwitũ. Kwa sababu ya kuokoa na kufariji uzao. Tũtigwĩcirĩtie nĩ ũgũtũigua na ruo guo. Hatukutumai, hatukujua utatusikiza kwa haraka hivyo. Nĩ thengio nĩ kũigua mahoya maitũ na gũtũcokeria. Asante, umehisi, umesikia maombi yetu na ukatupa jibu. Ti-itherũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku. Asante kwa sababu madhabahu haya ni yako. Thengio Ngai. Asante Bwana. Thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Asante mfalme mwema. Ndeiga moko-inĩ maku. Najitia wakfu mikononi mwako. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha. Nikiomba unirehemu, unifariji. Ũtwarane hamwe nani. Waandamane pamoja na nyie. Na ũhithe mũno. Pia unifiche zaidi. Ũndigithũkanie na maũndũ ma ndume ĩrĩa ndumanu. Niachanishe pia na ukoo na mambo yote ya giza ile totoro. Ndigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Niachanishe hata na mikono ya watu watendao uovu. Arĩa mendaga kũnũha wĩra waku Ngai. Wale huwa haja kubwa yao ni kuharibu kazi yako. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na sina uhusiano na wale hujifanya ndugu na dada, la sivi. Na ndirĩ ngwatanĩro na arĩa mokaga gwetha ũnene kĩgongona-inĩ. Sina hata uhusiano na wenye huwa wanakuja kutafuta ukubwa na ukuu kwenye madhabahu. Ndĩna ngwatanĩro na arĩa metagĩrĩra roho umĩte igũrũ. Huwa nina uhusiano na wale ambao wanatazamia mtizamo wako ni kwako kutoka kiti cha enzi. Ndĩna ngwatanĩro na arĩa makwĩnyihagĩria. Niko na uhusiano mfalme na wale ambao wanajua kunyenyekea. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Meomba kuamini pia na kushukuru. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Na ithuothe tuge. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Na muge amen. Seme amina. Tondũ ndakĩria hau ngwambia kũmwĩra kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa itarĩ. Tondũ kĩa roho nĩ gĩeka atĩa? Kipitisha hapo roho wa thenga nĩ gĩakwa gĩeka atĩa? Ni yangu ime. Nĩgetha tũcokerie pastor witũ. Ndio tuweze kurejesha. Tondũ mathaa nĩ mathiĩ mũno. Kwa pastor wetu atamatishie kwa sababu masaa yameenda sana. Introduction kuri atungatĩri. Na pia afanye introduction kwa watumishi. Dakika ĩmwe ĩmwe. Dakika moja moja. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mungu ni mwaminifu. Na nyite ũgeni arĩa matũcereire. Nami nikaribishe yeyote ambaye ametutembelea. Gũkũ nĩkuo kwa Mũrata wa Ngai TV. Hapa ndipo Mũrata wa Ngai TV. Na ũcio nĩwe Mũrata wa Ngai ũcio mũriganĩtie. Na huyu rafiki ni huyu ambaye umeketika pamoja naye. Nĩwe mwene TV ĩyo, ta mũrore wega ũmenye gĩtonga gĩaku. Angalia jirani yako vizuri uone huo ndiye tajiri. Mũrie, you mean Mũrata wa Ngai nĩ yaku? Muulize Mũrata wa Ngai ni yako. Tondũ ithuothe tũrĩ arata Ngai. Kwa sababu sisi ni mwire nĩ yakwa tondũ Mũrata wa Ngai. Nĩ yakwa tondũ Mũrata wa Ngai. Waigue gĩtwo Mũrata wa Ngai ũkanyona tondũ ndĩ Mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Nĩ ngatho kũrĩ mũkaramani wakwa. Asante kwa mkarimani wangu. Etagwo Reverend Joe. Naitwa Reverend Joe. Na no mũrata. Na ni rafiki. Amen. Mũrata wako.
Kiaitukire na iguru getha turathime ndungata ya Ngai. Ni aturathimite ni arekererio rathi uria anengererio ni Ngai umite iguru na tuhe mwihoko na kirigiriro tweterere kuma iguru. Bishop John Gethire Faro kurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ringi. John Gethire Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwendithirie miaka mingi ya kirathimo, twakwendithiria miaka mingi ya kirathimo eiyuritwo ni thayo. Ngai akurathime. Amen. Ni wega ihinda riri tugwika undu tutekaga, tutingiendithiria ndungata ya Ngai moko matheri. Twina brother yake ogwitwo Njuguna, nio kiongoro kwenda kumwendithiria miaka mingi moko matheri. Haleluya. Na uria ungienda kwendithiria ndungata ya Ngai miaka mingi ya kirathimo, ni muraririkana ni kurari na birthday no tutiamekire. Tikumenya tutamenyire ni twamenyire. Turari mahoya-ini ni undu wa uhoro uyu, kuoguo nawe keki yaku ni ukumunengera akegurire. Hiuhia ikeki iyo akegurire. Amen. Isiokage. Isiokage. Amen. Hallelujah. Riu na githe na tutierirwo horo wa thimo na ithe ndikiambagio ni ihe nyene. Njuguna ngiaga gutuonereria ri ni atia tungihota. Ndugirireirio ndukainuke na keki yaku ya birthday ria ungiamuheire hindi ria korwo ni turamikire, ndukainukie igongona ria ngatho. Haha Ngai akurathime, Ngai agwike maundu mega. Ihinda riri ndirenda gutambura ndungata cia Ngai moke mageithie kanitha ndagika imwe tu ritwa na kuria mundu atungataga kwa haraka. Thank you Jesus. Yes, Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe.
Kwa majina ni Pastor Joseph Irungo kutoka Thika pande ya Kalifarifi. Mungu awabariki na watende mema na wapenda. Amen. Mwathani arogocwo. Ngethi ugo nĩ tondũ wa Ngai. Rĩtwa Ngai rohe ogoci. Njĩtagwo mũtungatĩri Kariuki. Ndungataga na kanitha wa House of Prayer Mountain tũitũra rĩa Dandora. Mwathani arogocwo. Rĩtwa Ngai rohe ogoci. Nĩngwenda kuoya kanya gaka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũrano gĩakwa ndĩna kĩo. Saturday ĩrĩa ĩroka tiga ĩno ya rũciũ ĩrĩa ĩroka ya mweri 15 thĩinĩ wa itũra rĩa Dandora. Kanitha ũrĩa tũtungataga na ũrĩa wĩ rungu rwa mũthikabu witũ John Gĩthĩri. Na wona ndamuona ndigagĩkena mwĩ karibu inyuothe. Nĩ tondũ wa andũ arĩa matoĩ wĩ Kariũbangi andũ aingĩ nĩ moĩ, Kariũbangi roundabout andũ aingĩ nĩ moĩ. Ũngĩhota gũkinya Kariũbangi roundabout no ngari cia forward travelers ũkuoya bathi icio ithiaga Kaole Junction. Waingĩra bathi icio cia Kaole Junction ũmere makũiya handũ hetagwo Tononoka. Waigua handũ hetagwo Tononoka, kanitha witũ ũrĩ hau tondũ nĩ ũkona hema cirũgamĩte o hau, ũkaigwo haha kanitha wĩ haha. Ngai aromũrathima. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Hamaretwa ni Pastor Gladys Blessed Kumadu Berry. Ngai wamũrathime. Yesu apewe sifa. Hamaretwa ni Nabii Pastor Alice na makiria macio mothe ni kugoca Kristo na kumwambararia na kumwikirira nyumite Kenyatta Road. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Josephine Duta Bogwa. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, ndungataga Nduberi. Ngai wamũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor David Mwai na ndungataga kũrĩa kanitha wa Njiro wa Theophilus. Ngai witũ amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa marĩtwa njĩtagwo Pastor Margaret Wangui wa Nathani. Bwana asifiwe. Ndungataga rungu rwa Pastor Lucy gũkũ Mother Church. Rungu rwa maguta ma Bishop John Gĩthiri. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Ann. Ndungataga rungu rwa Pastor Lucy maguta-inĩ ma Archbishop. Mwathani aromũrathima. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Njoki wa Kamau. Kamau nĩwe Pastor John Kamau. Ndarĩ hakuhĩ nĩ niĩ ndĩkuo ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũkoragwo na kĩgongona twĩ rungu rwa Bishop John Gĩthiri kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩcĩria, na Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana apewe sifa. Kwanza niambie Mungu ni asanti kwa maana amenitoa mbali. Bwana apewe sifa. Ngoragwo ngĩthoma gũkũ, njĩtagwo Pastor Ruthu na nĩ ndĩrenda kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ kahinda ka mweri mũgima ndungata Ngai akũrathime tondũ ndiakoretwo ngĩgerera hatĩka-inĩ nditũ ya thibitarĩ. Ũguo ndiakoretwo ndĩ thibitarĩ ihinda inene na ihinda iraihu, na gatagatĩ kwa mau mothe Ngai nĩ ahonetie na akahotania. Agocwo Mwathani. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa wĩkĩirwo wega nĩ ine rwĩmbo. Ũguo no nyine ibungo igĩrĩ tu tondũ nĩma nĩ njĩkĩirwo wega mweri mũgima itarĩ kĩgongona-inĩ, no ũmũthĩ ndĩkuo ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Agocwo Mwathani. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũhoti waku wĩ ima Noeli amũkĩra ici ngatho cia gwaku mũnini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesu ndwambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu nĩ ndĩrĩũkaga tondũ Ngai nĩ ahete ũgima wa mwĩrĩ na arĩa mandirikanire Ngai aromũrathima na inyuĩ mũngĩgakorwo mwĩ hatĩka-inĩ igũrũ rĩrogota gũkamũririkana. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Na ningetwo Christine Kagweria, mũteithĩrĩria wa Pastor Joseph Irungo, tũtungataga mwena wa Theophilus Church Kalifarifi. Na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na niĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ.
thiini wa maguta ma Archbishop John Githire. Ngai amurathime muno. Ni tuli na angi twinao no mena haha, Pastor wa Njiro Regina, Pastor wa mutumia wa Pastor wa Inaina mena haha no wira mararuta. Ngai amurathime na mwike maundu mega na mautugi. Ihinda-ini riri no ndihoe ngiuria ni kana kwina mugeni utari watucerera hindi ingi. Ni rita riake ria mbere guka mandiri prayer, ni rita riake ria mbere guka kanitha-ini wa Ngai. Oe guoko na iguru. Haleluya, haleluya. Karibuni sana letwa tu na kuria mundu aimite. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Yagoshwa mwenda asifiwe. Njitagwo Esther Nyokabi na ndi muhonoku nyumite Gacie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka amen iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor David Gedhuka, nimeokoka. Namshukuru Bwana kwa sababu nimesikia kuna uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika utoto wetu ninaona waliokuwa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Archbishop, acha nipe story kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Archbishop tunajuana na yeye kwa sababu walikuwa wakubwa wangu nikiwa katoto. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata Juguna ndiye tulikuwa tumepatana na yeye, akaweza kunialika niweze kuja kushiriki na nyinyi katika maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka, niko na historia kidogo. Niliokoka 2021 the month of August nikiwa katika mazingara iliyo duni sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo harakati nikaweza kupatana na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ukiwa na matarajio yanapopatana na huyu Yesu lazima kukuwe na transformation. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa mtu muasi sana. Nilikuwa mtu ambaye hapendeki. Mtu ambaye alikuwa chukizo sana. Lakini huyu Yesu akanibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimebadilika na ninampenda huyu Yesu, na pia ningetamani sana Archbishop. Nimetoka Gong. Si hata Gong kukuwe na Pastor wa Theophilus. Barikiwa. Mwathani agocwo. Amaritwa makwa njĩtagwo Beatrice Gathoni. Na ndakenera na gũka thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Ndũrĩte ndĩrirĩirie gũka mũno na ndakenio nĩ inyuĩ mũno. Ngai amũrathime. Nyumĩte banga-inĩ tondũ na nĩ ngũrĩte ihinda inene mũno, no mũico Ngai nĩ ahotire ndahota gũkinya. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Naitwa Samuel Kimani na nimetoka Kayole. Na nimeletwa na my mom leo tu. Nimeokoka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Agocwo ringi. Hamaritwa njĩtagwo Veronica Macharia. Makiria mogo ndi muhonoku. Mwathani agocwo. I was invited by some of my friends. Tunashiriki hapa CFF Zimmerman. God bless you. Bwana asifiwe. Naitwa Mary Dubai kutoka Zima. Nimealikwa na rafiki yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Pamela Maero kutoka Matasia Ngong. Na niko na rafiki huwa anasoma online. Anaishi Saika. Kwa hivyo nilikuwa nimemwambia kuna church katikati ya Tononoka na Dandora phase 2. Kwa hivyo Mungu ni mwema, nitamwambia ni Tononoka. Amen. Ngai amrathime. Wewe umetoka Matasia, tuko na kanisa Kiserian. Mungu akubariki. Ngai amwike maundu mega na mautugi. Muri andu agoro, muri andu abata. Ndio ingiuga ate handu-ini ha kanitha kumucokeria ngatho ni kunyitirira utungata uyu, kunyitirira TV ya murata wa Ngai
na itanariganirwo andu aria marutaga wira kwa Murata wa Ngai TV ndagika imwe. Karibuni sana. Na andu a Ngai muigue muri agoro na muri abata. Tiganiwe na tiganenie tutingikinyite ha tukinyite. Tungiuka nyumba ikorwo ndiri na mundu muthikabu akorwo e wiki. No akihoe na no arie na Ngai wake tondu araika makiyurite guku no gitingikorwo gigikeno tondu araika mena uhoti wao matikurathirwo maundu. Andu a Murata mutiuke mucemanio ucio ngi tugacemania mweri 5 December tugiuka kurikiriria mwaka wa 2025 na urathi ucio ugikindirwo wega ugitwarithagio na mbere ugoka na ugoka na Murata nigetha twionere mawiko ma Ngai. Ngai amurathime na iguru ria uguo na ngitaga Murata ndigiriganirwo twina chairman twina chair lady ni matutwarithitie wega na inyuothe gutire mundu utari wa bata muturire-ini uyu ukiuma guku uigue wi haria hagiriire na ni ukenetie kigongona kia Ngai wi Murata mwega. Ngai akurathime. Hallelujah. Geto Julia kana Mama Maureen, Mama Daniel, Mrs. Kahora tisemanagia na inyuĩ kĩgoco Murata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega ngoragwo ndĩ backup. Mathani agoco rĩngĩ ngetwo Nancy ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngoragwo mwena wa kĩgoco nĩkuo tũcemanagia na Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na niĩ ngetwo Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai na niĩ tucemanagia na inyuĩ kũrĩa mwena wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Murata wa Ngai TV tucemanagia na inyuĩ mũthenya wa Wednesday kũrĩa tukiinĩra Ngai witũ na tukimuhe kiria aria Theophilus TV na tugacemania kũrĩa mũthenya wa Friday na Saturday na tumwiraga inyuĩ no inyuĩ mungituma gakenge gaka gakure na nigetha undu uria ungika tu wona wathie wahingurira TV yaku kana thimu-ini yaku kindu kiria ungika kia goro no gushare nigetha mundu ucio ungi nake akerorera na tumwiraga inyuĩ tungishare kuma ha mundu wothe uria wina smartphone tungikorwo tuthikitie gakenge gaka gaitu kuraihu muno uguo tigagai kwirorera oro uguo tu itikagira igushare nigetha tukurie gakenge gaitu. Ngai witu amurathime. Mwathani agocwo ithie uguo ni undu wa Jesu. Ngai amurathime. Ni njitagwo DVK na ni ngoragwo ndi mwena-ini wa kigoco. Ngai amwike wega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ringi. Ni na ni njitagwo Njatha ngoragwo mwena-ini wa kigoco na ngakurehera tabarĩra ya kerĩ ka wĩyũkĩrĩrie muthenya wa kerĩ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thinacara. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ũranyona okorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo njĩtagwo Kĩgoci cemanagia nawe mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV kuga na gwĩka ngũrehagĩra gĩbindi gĩtagwo Mwĩhang'ĩri mũthenya wa Tuesday. Njatha auma nini njokaga na ngacoka on Monday ngakũrehera tugakorwo na gĩbindi gĩtagwo Matirũka. Nĩ mũtikĩroragĩra ngũkwĩhoya we ũteroragĩra TV yaku thiĩ wethe Murata wa Ngai TV nĩguo tũkũre hamwe na twambarĩrie kĩoneki gĩkĩ tũkĩiga handũ igũrũ ĩtiguo. Mũkĩrathimwo na Ngai amwende mũno. Njĩtagwo nani Susan Wainaina na tũkoragwo na inyuĩ harĩa mohoro-inĩ ma thaa 7 thaa 1 na thaa 3 na no ngũ request hĩndĩ ciothe ũkĩingĩra kũrĩa online ugakoragwo ukisubscribe no share kuri arata aku nigetha gakenge gaka o torĩa tũrakiuga gakorwo gagĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai aromũrathima.
Ngai amũrathime na niĩ ngoragwo ndĩ mwena-inĩ wa kanitha Sunday mahoya ma rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 2. Koguo wĩtĩkĩre tũkanyitanagĩra hamwe, no ngoragwo thĩinĩ wa kĩgoco ngĩheana kiugo na ngĩ dance. Koguo na ngakena nĩ tondũ waku. Ndona Jane Wacege gũkũ, ndiũka nĩ agĩtigire gũtuĩka wa mũrata tondũ ndanaimĩra. Edwin ndanaimĩra. Kana matigire gũtuĩka mũrata. Praise Jesus. Praise Jesus once more. Kwa majina ni Dingori wa Githire na na kwa murata wa Ngai I'm their chef ya. Mimi ndo nashughulikia tumbo yao washibe ndo waweze kufanya kazi vizuri, si ndio? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jane Wacege. Pastor Lucy nĩ matha nĩkĩo arahanda. Ndiumĩte mwena wa mũrata no tũmaũndũ but tũrĩ okuo, gĩbindi kĩrĩ okuo, no githĩ thutha wa nduma nĩ ũtheri, githĩ tiguo? Koguo nĩ tũgũcokereria na mũrurumo mũnene na nguga o ta ũrĩa my colleagues maiga, kĩndũ kĩega kana kĩheo kĩa goro ũngĩhe TV yaku kana ũngĩhe TV ĩno nĩ kũ like, gũ share na gũ subscribe. Ndeke nyone na guoko nĩ igana ma subscribe te Mũrata wa Ngai TV YouTube. Nyonia iwega ndĩndie tuona nĩ ngũhorerete. Okay, nĩ igana ma subscribe te Archbishop John Githire YouTube. Oh, thank you. Tujipigie makofi. Wewe uta subscribe te, please enda usubscribe na ũndũ wothe ũgĩthiĩ na mbere, you share, you like and you comment. Ona nĩ kũrĩ emojis. Just put an emoji. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na kĩ? Na mbere. Niĩ ndikũmwĩra mũni subscribe ngamwĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Ngai. I'm a counseling psychologist and I thank God. Na I love you. Thank you so much. Ngai akũrathime. Twĩna ũngĩ ithano na haha ũcio ehera mĩtambo nĩ kũhagũka, etagwo Ibrahimu Mũciri. Twĩna Reverend Joe nake no wa mũrata. Kaya inũkire. Ngai amũrathime mũno makĩria. Nĩ twerana rĩrĩa tũgacemania na nĩ ndamũkaribisha inyuothe Sunday. Kwĩna kaũndũ itekuga nĩ karĩkũ kega. Mũgoka inyuĩ mwĩ gũkũ na arĩa mũtarĩ gũkũ. O ũguo ũkire na ũguo ũgoka ũkinye kanitha-inĩ. Hallelujah. Karibuni sana Sunday. Tũgĩta Archbishop ahoere kĩndũ tũngĩnyua na tũngĩrĩa nĩgetha tũinũkie kĩrathimo mũciĩ. Ngai amũrathime. Hallelujah. Nĩtũthiĩte wega. Mwena-inĩ wa tungatĩri nĩ tũrĩ na Pastor Dan ena apology na nĩ arokĩte ira mũcemanio wa tungatĩri na tũramũhe rũtha acoke tondũ ararĩ na bata arakĩrĩ naguo. Ũguo o harĩa ũrĩ Pastor Dan, God bless you, na kũririkane hamwe na mũtumia waku na ciana ciaku ona kĩrathimo kĩu twetereire Ngai age kĩrathime. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ me wabici, head of production witũ kũu Efatha kana Kapoa. Amen au nau kũu na Muthoni nĩ ũrĩa wa kĩrathimo gĩa cũcũ na Sara. Muthoni wa kĩrathimo gĩa cũcũ na nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmwĩre ena graduation na nĩ ara graduate na nĩ wega ciana citũ ithomete kana tiguo. Ona gega kĩrathimo gĩa cũcũ no kũhĩngĩcwo nĩ ara graduate na degree ya journalism. Bwana asifiwe sana.
na nĩ wega gwĩkĩrĩra andũ arĩa marĩ aitũ kana tiguo. Ũguo nĩo tũtigire kũrĩa wabici mena Father na Esther nĩ ndaririkana na Muthoni Sara etoro tondũ nĩwe ũraire wĩra. Joe nĩ ehithire gũkũ maũndũ marĩa makoragwo kuo mũndũ na no ehi. Gĩthuka nĩ ndakuona, Ngai akũrathime ũkaũngeithia. Ici nĩ ciana iria nderetio na wone mũraihu. Ngai akũrathime. Noguo werirĩria itũũra rĩa Ngong'u, ndagwĩtĩria kĩgongona itũũra rĩa Ngong'u na ndagĩta Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania ũgereire kũ, gũtiramakania ruo rũrĩa ũrĩte, no Ngai nĩ akũhotanĩire. Gũtiramakania ũhonokeire mĩigua-inĩ ĩtariĩ atĩa, nyũmba-inĩ ĩrĩa ũhonokeire Ngai nĩ akũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ othe arĩa matũcereire, o kũrĩa mũndũ oimĩte okĩte tu nĩ tondũ wa wendo. Ageni aitũ othe twaria kĩrathimo igũrũ rĩao na twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndũkĩrũgame nĩgetha ũrathime mũndũ ũcio ũngĩ, ũmwĩre we wĩ mũrata wa Ngai na Ngai nĩ akwendete. Ta mũgeithie high five, ũmwĩre mũrata wa Ngai wĩ mwega. Mwĩre rĩngĩ mũrata wa Ngai wĩ mwega. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ mũgeithie high five, ũmwĩre mũrata wa Ngai ũramakio nĩkĩ na maũndũ mothe nĩ mega 2026 na mweri 5 tũgĩũka gĩgakorwo arĩ monthly prayers ya kĩgoco. Twambararie Ngai witũ, tũgoce Ngai hamwe, tũinĩre Ngai hamwe nĩgetha tũkindĩre maũndũ marĩa tweka mũthenya wa kĩ. Mũrata wa Ngai Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, mwĩre nĩ niĩ ndoka ndĩnyihĩtie na njĩtagwo mũrata wa Ngai na niĩ ndĩ mũrathimĩku, na ũndũ ũrĩa wangenia nĩ kũigua ciana citũ igũkuo na ngoi. Ũguo nĩ ciatigithũkanio na gĩkuũ, ona niĩ itarĩ no ngũgĩa na ngũgĩa nyingĩ ngire bishop witũ. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre we nĩwe namba ya 4 na nĩwe mũrata wa Ngai. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa 4 na nĩwe namba 4. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Ũguo Sunday tũtũngane gũkũ na monthly prayers tũgoka mweri 5 December na ĩgakorwo ĩ ya kĩgoco. Jehova arokũrathima. Ambararia moko manyu na igũrũ mũrathime andũ arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai, mũmere arata a Ngai nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtwĩrorera. Na rĩu twĩ itũũra-inĩ rĩa Nyĩrĩ, twĩ itũũra-inĩ rĩa Nanyuki, twĩ itũũra-inĩ rĩa Naikuru, twĩ Kenya nuthu, twĩ Kenya 75% na tũrĩ thĩinĩ wa Nairobi na mũrata wa Ngai
mitambo-inĩ ya pang inyuothe Jehova ro mũrathima marathimei rĩngĩ arata aitũ a Ngai mwena-inĩ wa TV Jehova ro mũrathima ugai amen amen amen. Ndirenda twambararĩrie moko andũ aitũ a online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja bũrũri ũrĩa ũgũteithio kũgweta wĩke atĩa kũrĩ mekũrũgama ithenya-inĩ na ũgweta bũrũri ũrĩa wĩriragĩria gũthiĩ uga ameni. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩriragĩria Amerika ũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũgeithia andũ arĩa me Amerika, arĩa me London, arĩa marĩ Qatar, arĩa marĩ Saudi Arabia, arĩa marĩ Bahrain. No tũrĩ na kanitha thĩinĩ wa Isiraeli, twĩ na andũ aingĩ mũno a Israel. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũtũmaga njigue o kũgoca Ngai. Haleluya. Na kwambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo makanitha maitũ mothe marĩa marĩ mabũrũri ma nanja ma Theophilus Church na arata a Ngai arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twamwambararĩria moko na igũrũ twamwĩra nĩ tũmwendete na mũrĩ arata magegania nĩ tũmwendete na mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai Ithe kuma siro yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ro mũrathima marathimei rĩngĩ mũmere arata aitũ arĩa mũrĩ mabũrũri matiganĩte ma nanja nĩ tũmwendete. Jehova ro mũrathima mambararĩrie moko wega mũmere mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrogitĩrwo nĩ Ngai. Igongona rĩrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo igongona rĩrĩ ona rĩanyu nĩ rĩetĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mweri 5 December tũgakorwo gũkũ na tũgakinya tene. Ngai atũhotithia na atwĩtĩkĩrie tũgoce Ngai hamwe na tũrute igongona rĩrĩa rĩngĩ Ngai athĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona kũrĩ atungatĩri arĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aro mũrathima na mwĩke wega. Mũthenya wa Saturday ya mweri 15 mũtigakĩndwara tũthiĩ tũgaitĩrĩrie Pastor Kariuki maguta na mũtikae gũkĩnjonora sawa, tondũ nĩ ũru gũthiĩ ndĩ nyiki. Ĩ nĩkĩ kĩgiragia niĩ mũnjarĩre kapeti kagũtikoragwo? Anga nĩ ngwendaga kapeti mũthenya ũcio. Ngai aro mũrathima na mwĩke wega. Ũguo mweri 15 nĩ tũgathiĩ kwamũra Pastor Kariuki tũmũitĩrĩrie maguta, na ndingĩgĩa na hinya toguo Pastor Lucy oiga mũtarĩ ho, kana tiguo nĩ igana makandwara. Wai moko wega, tiga kuoya guoko ũguo, oya guoko wega, onawe maku no tũgatĩra.
magacucu gaku kana makaguka tutigoka wira uria urutagwo ni mundu we muoyo ni uria mundu endaga kurutirwo uguo ungienda guthie kiamuro kia mundu onawe gwaku no ukona gukiamuranwo utakurite uri ona miaka yo nyinyi Jehova ro murathima na mumenyagirire Jehova ro tuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova ro mutirira githithi giake na tume mugiage na thayo ndaria kirathimo iguru ria cai uria tukunywa ona mugate uria tukuria leke icio tuhete cia kuria cia mwiri citwagirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukigeithie cio high five no muhagi angikorwo ni hagabo umwire ni gia kuguru mugeithie wega no muhagi angikorwo ni hagabo na ni mugutiga hagabo cia wana riu urahagi mundu ikarite uguo atia nduhagi mundu wega wihandite umwire tondu wi hagabo reke nguhagi wega andu a Ngai mwathani arogocwo tigagai kuhagania atiriri tathikiririai andu a Ngai angikorwo mundu ni hagabu umuhagagi we no ti kumuhagi kifua mbere nene ukahagi mundu ki Ngai amurathime murathimwo ni Ngai na muthie na thayo ndakena karanja ni gukuona Ngai akurathime na inyuothe muri agoro na muri abata Ngai amuike wega tuoe kindu gia kuria na gia kunyua andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara nimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
amenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani
mbere